ciĩko cia ũnyamarania wa kĩmwĩrĩ harĩ ciana no ũrathi na mbere gũkũ nayo njohi njũragani ĩkĩongerereka na macũngĩrĩrio nĩ ũmaramari kuongerereka. Mwana wa kahĩrĩ thĩinĩ wa nati gĩtaro kĩa Mount Kenya kana county niĩ ndĩrona tarĩ bũrũri mũgima arĩ hatĩka-inĩ na maũndũ merĩ. Wa mbere rĩ nĩ kwaga arũme aingĩ, ciana iria ingĩ nini cia kahĩrĩ ingĩrirĩria gũtũkia kana gũtuĩka tao. Atĩ kĩrĩa arĩa monaga arĩa aingĩ rĩ nĩ andũ maranyua njohi, nĩ andũ marahũthĩra bangi matũra-inĩ. Andũ arĩa aũigĩrĩrĩki na mĩtugo mĩega na wendi mwega rĩ mwena-inĩ wa arũme rĩ nĩ tũnyihĩte, na koguo nĩ tũcoke matũra-inĩ. Mathenge akiuga mwana wa kahĩ angĩrorwo wega na akorwo no akũmũnyite guoko, maũndũ maingĩ marĩa marahanĩka no kũhuka mangĩhuka. Na nginya ona irua rĩrĩa atiri no matũire, tondũ niĩ ndĩ mũthuri watwarire akĩndira na agĩtuĩka baba, na maũndũ marĩa itangĩahotire kwaria kana kwĩrwo kana gũtarwo nĩ baba rĩ agĩtuĩka mũndari. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũthiĩ kũrĩa rĩu mwena wa gĩcũa-inĩ na tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ wandĩkithia wa ngari njerũ kũrĩa onjoria arĩa mendagia ngari kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ marateti ikinya rĩa rũhonge rwa NTSA kũhotomia ũhũthĩri wa namba cia KD kũrĩ ngari njerũ. Moigĩte rũhonge rũu rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ nĩ rũhingĩire kĩrĩro kĩao matũ na gũcũngĩrĩra mawĩra mao kwandĩkithia hathara ya mbeca itangĩtarĩka. Namba icio cia KDA igatithagio ngari njerũ kwa ihinda cietereirie kũrutĩrwo namba iria ciagĩrĩire torĩa tũramenyithio nĩ Francis Madikuma gĩcũa-inĩ. Onjoria ya arĩa meriga gũtabania mĩrũrũngano kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Mombatha mathiĩte na mbere na gũkaya makiuga biacara ciao nĩ ithararĩte nĩ ũndũ wa rũhonge rwa NTSA gwĩkĩrĩra namba cia KD mũkana wa kũhũthĩka. NTSA nĩ tũgirĩtie kũhũthĩra KD ici, tũrakoretwo tũkĩcihũthĩra tũgakomborithia arĩa magũra ngari njerũ magĩthiĩ gũcitwara Nairobi. Nĩ tondũ wagũra ngari njerũ ũtanamba kũheo namba plate nĩ ũkĩambaga gũikara ihinda rĩigana ũna wetere namba plate ciaku cikiume. Rĩu kũringana na system ũrĩa cenjetio rĩ it's affect everybody, nginya matereba marĩa matwaraga ngari kuma Mombatha to different places in Kenya. Harĩ group itũ yathire kũrĩa kwa NTSA tũgĩcemania na 5 top managers na tũkĩaria nao matwĩrire tũthiĩ tũthondeke organization already twathondekire na magĩtwa twandĩke maũndũ ũrĩa twĩrutagĩra na tũkĩandĩka ona mũthĩ magĩtwĩra tweterera. Maroiga rũhonge rũrũ rũtiamaheire itũmi njiganu cia mĩkana ĩno, makiuga namba ici cikoretwo ikĩhũthĩka gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ, makiuga marekũa kwaga gũkorwo na njama hithanie ya kũnina biacara ciao. Nĩ twaheirwo itũmi cia misuse tũgakĩrigwo atĩrĩ rĩu misuse rĩ woka wandĩkĩra mũndũ KD rĩ kuma hau ũguo ũrĩa gũthiĩ gwĩka na ndũngĩhota kũmenya andũ arĩa magĩrĩire kũbuata misuse nĩ borithi, tondũ mũndũ oka wabici yaku nĩ wamwandĩkĩra KD agakwĩra rĩrĩa gũthima Machakos thikũ ithatũ ũkamwandĩkĩra. From there no mwarie na thimũ mũrie thikũ nĩ ciathira cokia KD yakwa agatũma na bathi. Ũguo nĩguo tũoparĩtaga. Rĩu ngĩrahoya NTSA macokie ũrĩa ciarĩta tene na nĩ magakorwo magĩ-create some employment. Rothe ciara tũrĩ hatu biũ na tũrarigwo tũkwanjia na kũra tũkũrĩkĩrĩria naku. Na nĩ mbeca tũrategemeaga Mombatha ku upkeep our families. Maroiga rũhonge rwa NTSA rũkoretwo rũkĩmahe ciĩranĩro itarahinga rĩrĩ biacara ciao ithiĩte na mbere na kwandĩkithia hathara. Ũguo rĩu tũramahoya matũcokerie system-inĩ o ũrĩa ĩrarĩ tene, nĩ tondũ system-inĩ nĩ ĩratwĩtia maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtakoretwo twĩnamo tũngĩhota gwĩkĩra nĩgetha tũkomborithie KD ici torĩa tũrakomborithagia hau kabere. Tũrĩ arĩmi anini he twambagiria kũrĩma wega, twahoya thirikari tũcokerie wĩra ũcio. Atĩ tũrekĩte no mũndũ ũreciririe gũtũnina o ũguo tũhũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Gũtarĩ nganja mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, nĩ ihinda rĩa kũguthũka kũrĩa ndũnyũ-inĩ tũmenye ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maroima na tũgũkorwo tũkĩmenyithio makĩria nĩ Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Lazima
Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Tukujiriria na kurora mathogora maido thiini wa thoko ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga, tugiterefwo ni mwandiki witu Johnson Mureithi. Wa thiini wa thoko ya Kagio ithanduku ria nyanya riumaga kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 2,700. Thiini wa thoko ino ya Kagio na thoko ya Kutus, irigu rimwe no rio ni kuma na ciringi 200 nginyagia ciringi 1,000, irigu ria muraru kana irigu ria kiganda. Na ku thiini wa thito itiganite mwena wa Makutano, Kagio, Kutus yo mwena mwena wa Ngurufani, ngunia imwe ya mbembe riuma kuma ciringi 4,500 guku kilo imwe kiuma ciringi 43 nginyagia 45. Naguo mucere wa Mbicuri wa mabuti uria original kilo imwe ragoro na ciringi 45 guku mucere ukiendio ri muthie kilo imwe kuma ciringi 160. Na kio ni mwendi wa meloni ya gitariria uria meloni rendio kwa ifinda rindi. Tago Mwangi Soja ndagiria meloni thoko-ini ya Kagio. Meloni riu turadia na thogora 35 per kilo tondu ndironekana aria ironekana na kundu kuraihu muno tana kuri Uganda na ni kundu kurenda mbeca nyingi muno ta transport ni undu wa maguta uria mbeca ihete iguru. Inoro FM kuma ndonyi-ini citu kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Tuhingire thoko-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria onjoria mataririe uria marendia indo ciao. Miji ni nyingi muno ni ari igutari wholesale mashiringi 60 na retail kama mashiringi 80. Kuna irio ni nyingi, kabici ni afadhali tondu kabici mo ni ragurwo shiringi 40 mugunda ngithate ya nene. Irio ni nyingi idariri rugutina thina wa mbura na ici nikiona na irio ci nyingi uguo ari ni o magutari ndu matire na mbia. Waru nayo ni regete thogora, waru iraregera shiringi kuma shiringi 3,000 iregeire shiringi 2,200. Waru ni nyingi muno na itire na ari. Ni ripoti ya mwandiki Salome Murugi. Na macini mutukotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini gikwendithiria wonjoria mwega nie njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Mali aliona hamsini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, Maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni gemisia Inoro FM. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro.
Nethina Shara na ndagika 16 ucio tumwitaga Hezendongo ruboro akerwega arwetagwo Athene rwatukinyeria wega Thinashara ehitukitie ndagika 17 Michael Jogu wa Kiveregwe good morning Mwatha Bob wa Makobo Kimwa ni Kifudi Babanjao mwalimu Muigai wa Mwagi Mama Ken Sister Jamuma na muthurio gwetwo mwalimu Jagon Diragwa Famcom Mary na mudogo gwetwo Tony wa Tukutuku mwalimu Kimiti wa Mureu na Goge wa Kihigo Mattress KCH 205 Energy Sakunedera Fathagia wa Kiajoya Mwanikigiga kumanya hururu Steven Gamba Bosami kama wairaya nyire twekone Boromotigari na mwalimu Kimani wa Mayoyo Gathaga Geithia wa Duta Emushorwe Molo Mr and Mrs Okajira ne ureketie kumara hora rushine hari mundu we haha uretwo Happy ithe wa Mureithine it's Hagaria Monday Jogoi Shagashiro Jadhiman Kumarubis Flyover thank you George Kariro MC Olmoran na mudogo wetu MC Gathi wa Eliza Kuma Ihedu mukurima wa Murugaro thank you arahora andu agithongosho Nyahururu Dora wa Jogu Washira wa Kirathimo William Kafugi Karuki Mushombo Gathambi Kirinyaga good morning na kuhora wa Moya Ngai ni mwega hindi cio the pastor Muruga kuma kure mwena wa Warazo Jet mogo wa Bidani Hi Jeff Nigeta wal Magogo Dejuja Farm Gethire mashabiki mothe Washira wa Sarvid Sun City wa Muthoni wa Uji MC Maina wa Magoro wa Mweki Kabore Daniel Kanyoro wa Timboro wa Panel wa Inaina muthenya mwega wena irathimo cia Ngai Mwangi Exhauster acio nio mareketie kwarahuka rushine
Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash, na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gukura, ureri, gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira, mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina mũruna wina mbeca na ũrĩa ũretikania na iroto ciaku na kwa ũguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwĩkũria kugerera nenda cia ũkinyanĩria, urutani wa wonjoria na kuheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Bas, nitwacokereria na twathie kuria gugwitwo kwa Nice Digital. Na Nice Digital makoragwo mari ni mukawa ukiuma Nairobi uthiete Meru ukwamba urugame hare hegwitwo Nice Digital City. Ugenda kuria irio, ugenda gukoma, hari uria maundu mane mothe ugenda gwika muthikiriria, wewe fange wigira hare hegwitwo Nice Digital City. Ukiuma Meru uthiete Nairobi, ukiuma Nairobi uthiete Meru, we mundu ukurumbuyo na njira njega. Hihi ni ukwenda kuria ni ukwenda gukorwo kiria mucere uria tugaga ni Nice Pure Pishori. Uyu ni wa Nice Rice Millers Mwea. Arimi othe a Mwea nio makoragwo magitwara haria ugathirwo kiganda-ini kiu, na riu ningi wenda kuria ngima njega, ngima ukuria hone na ithondeketwo na mutu kana mutu bebe ciake, bebe iria theru muno. Turaria horo wigie mutu wa Nice Extra Premium. Ucio ni mutu wa bebe, mena mutu wa Nice Extra Premium. Ugenda kuruga keki na indo icio ingi muthikiriria, mena Nice Extra Premium mutu wa ngano. Rekeru twarie horo wigie murimi murithia wa mahiyo. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiyo kuma kambuni ya Nice Mwea. Murimi wothe endaga korwo ari na faita, na faita ni iria yumanite na irio iria arahe ng'ombe ciake kana ngũrwe ciake kana ngũkũ ciake muthikiriria kana mori ciake. Riu twina irio cia mahiyo mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na ire na standard ya igũrũ, igatiga mahiyo maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na faita kuma kwĩ mahiyo maku. Irio citu cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiyo iria hakuhĩ na hakwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nyandarua na Naikuru. Nice Choice Animal Feeds tugaga hingo ciothe nĩ thiri yaku we mũrĩmi. No harĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ muthikiriria, thiĩ ũkĩhunjagia ndũmĩrĩri ĩno ya irio cia kuma kwa Nice Choice Animal Feeds. Wathiĩ mũgĩthiĩ kũrĩa tugaga nĩ ndĩri o rũcinĩ, thiĩ ũkĩraga mũrĩmi mwenzako niĩ nĩ nymenyete thiri na thiri yakwa nĩ kana siri ni Nice. Nĩ thina shara na ndagĩka 22 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana rere neitha riahagaria. Nice. Turathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mũrĩmi endaga faita, mũrĩmi akorwo nĩ ng'ombe ararĩithia endaga agakorwo ena iria rĩingĩ, akorwo nĩ ng'ombe cia nyama ararĩithia endaga ona thĩnji moka marora ng'ombe ĩyo makona nĩ njega. No mũhere wa irio nĩguo ũkoragwo na mathĩna maingĩ, na nĩkĩo ũngĩenda maũndũ maku magĩre wĩ ta mũrĩmi, thiĩ kũrĩa Nice Choice Animal Feeds. Nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twĩna irio cia mahiũ mothe nĩcio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ire na standard ya igũrũ, na igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na faita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ iria irĩ hakuhĩ na hakwanyu twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri,
Ebu, Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi, na ningine ithu tukwendagiria mutu wa kuruga ngima. Mafundi family kumora munene nginya uria munini wathie we kurirwo Nice Extra Premium mutu wa ngima, Nice Extra Premium shavashi na keki, na ningine toguo tu Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, na tugaga maundu mothe siri ni Nice. Riu ningi wenda gutembea, wenda kuthie supermarket ugure mitio ndakwira, wenda horo wigie gutuma besha, wenda ma petrol station, we murobuye ni andu metagwo Nice Digital Conference, mena kindu gitwa accommodation na maundu mothe motungata mothe ungienda ona service ya ngari muthikiriria we murobuye na njira njega. Reke nyambe nguthomere kiugo kia muthenya umuthi kiri thiini wa ibuku ria Isaia 35 muhari wa 3 ikugo uu atiriri, andu aria magite hinya moko-ri mekire hinya, ona aria maregerete maru mutume mehande o wega, aria mari na guoya ngoro merei atiri wiyumiririe mutige gwitigira atiriri Ngai wanyu agoka na uhoro wa kurihaniria, we Ngai agerane ngero eringaine na uria gwikitwo niwe ugoka kumuhonokia. Kiu nikio kiugo kia muthenya wa umuthi guku ni kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe, tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo we hamwe na ithu rucini. Riri ni ithaa ria hagaria Bereda ya muthikiriria, reke nyambethi horo wigie ucenjania wa besha. No ucenjania wa besha ni horo wigie gutuma besha. Eno igwite ciegie Sendwave Wallet. Sendwave Wallet ni mutambo uri kuria thiini wa thimu yaku wewe na smartphone. Riu Kenya mari na smartphone cigukinya o milioni 36 na smartphone ici no ikorege kuhuthiria wira wakinya ni horo wigie gutuma besha, gutumira andu aku besha, we utumirwo besha, we andu me Uganda, Tanzania, Orodomo na kurugo gwetwo Rwanda. Riu ningi ni hari mabũrũri mangi igana ria gukinya oria kindu muthikiriria tathikiriria no download application ya Sendwave Wallet, na ku download application ya Sendwave Wallet no guririkania ati ukumi download maita meri, either me download kwa Google Play Store kana kwa App Store. Ucio ni undu wa mbere. Number 2, wikire account yaku $10 na dora ici 10 gwikira muthikiriria, ungihota kuhuthira promo code ya INOROWAV ni ugohota gukorwo kinegererio $3 nginya $5 iria gukorwo kihuthira na maundu makorwo makiagira na njira njega. Muthikiriria agikorwo ndumenyete cia Sendwave Wallet, reke nguririkania o wega ikinya ni ihuthu muno, ukome download kura kwa Google Play Store na kwa App Store. Wame download hatiri undu tanganja gutumira mundu wina Sendwave, na wewe na Sendwave ni free. Nige wa download application kwa Google Play Store na kwa App Store, wikire $10 hatiri undu tanganja, huthira promo code ya INOROWAV hatiri undu ungi we muthikiriria ugukorwo wikaire wega. Taririkana atiriri Sendwave Wallet ni huthitie maundu we Uganda, we Tanzania, we Rwanda na mabũrũri mangi megukinya igana ria kindu we muthikiriria we murobuye na njira njega. Na nikio turakwira hatiri undu ungi wona warahuka rucini ni kuguthuka ukorwo kihuthia mwikire wa maundu. Ni muciari wi guku ni ukwenda kumuikiria kanyamu akorwo agibanga mara moja toguo tu ni mwana waku urenda gwikiria kindu nena Sendwave Wallet mundu ucio ni muhuthirie muturira wake na njira njega. Na nikio turakuririkania Sendwave Wallet ikoragwo iri mwika maundu na ihenya nega kuhuthiria maundu na ni huthu nginya gukorwo ukihuthira. Uguo niguo kuri muthikiriria, uguo niguo tungienda wifange wega. Na reke nyambe thie kura kwa Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea, na twari horo wigie murimi gukorwo agithondeka faita, murimi gukorwo akiendia iria ringi, murimi gukorwo akiendia ngũrwe cina nyama njega na inyitite wega, athie gathimirwo kaigwa wega. Nguku cia kienyeji mundu oya gicogo ugu athima kiro akaigwa ni kiega. Na nikio twathie kwa Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra ni quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiu maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiu maku. Irio cito cia Agrovet na kana nduka irio cia mahiu irĩ hakuhĩ na hakwanyu, twĩka
kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi. No ririkana nĩ tukwendagiria mutu wa Nice Extra Premium wa ngano, wa Shavashi, wa indo ciothe cia ngano. No tukwendagiria mutu wa bebe wa Nice Extra Premium, na ningĩ twina Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers, uhote gukorwo ukiria mucere wega. Nice tugaga mena Nice Digital City, petrol station, supermarkets, kundu gwa gucenjeria besha, ma services na motungata maria mangi mothe ungienda. Nice ni makuruboite na tugaga hingo ciothe siri ni Nice na hatiri undu ungi muthikiriria. Ni rucini rwega tukiambiriria muthenya. Ihinda ria kinya Ngai no agatuma maundu magire. Ndagika imwe kifungo na chorus. Ikagia ciĩranĩro iria eranĩire na gakĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Muno kinyo gatuo maritwa na ndo itura ryanyu no kiria Ngai akuigĩire andũ ona makumena we no agakune. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thinashara na nuthu kahinda ga guthomerwo kana ga guthoma maria tuharĩrĩirie kĩhanda wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President William Ruto kwambika icera rĩa kĩwĩra mwena wa kaunti ya Kirinyaga, mbeũ njĩthĩ gũthiĩ gũkinyĩrĩria atĩ nĩ magatabania mũrũrũngano mũthenya wa kana thengia ya mũkana wa thirikari, na atongoria mwena wa Nakuru gũkũmithia ngahĩha iria ciagũmĩire mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Kuresoi. Macio mangĩ maingĩ wona cihanda wega thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wamũira mũhĩa wa Maina kinyĩte mũthikĩrĩria, maũndũ nĩ maingĩ. Rĩu mwaki kũrĩa Gĩkomba nĩ ũramundirie thoko ĩyo yothe kuma ira thaa 10 cia rũcinĩ, na ahũria biacara marathiĩ hathara ĩtarĩ yonekana. One thutha wa gũkorwo thirikari yugĩte nĩ kwambĩrĩria gwaka thoko werũ, nĩ kwambĩrĩria gwakĩra andũ acio thoko njerũ ya ngoroba nĩgetha mahote gũkorwo makĩruta wĩra wega matarĩ na mathĩna. Na ningĩ ũndũ ũrĩa wĩkuo mũnene nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ maya ma mĩaki gũthira kũrĩa mwena wa Gĩkomba matigũthiraga matĩra. Ũmũthĩ rĩu ningĩ andũ megũkĩra mambĩrĩrie gwaka, mambie gũcokia stoko andũ matararĩ na kĩndũ. Andũ 50,000 megũkinya hau, kana andũ 55,000 megũkinya kũu mararutaga wĩra. Rĩu ũmũthĩ nĩ hathara. O rĩrĩ turauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ pages 6 cia ngathĩti irauga ũrĩa andũ megũkorwo magĩtahwo mbeca ciringi, kana megũkorwo magĩtahwo indo ciao, nyũmba ciao, ngari ciao, biacara ciao, mĩako ya riri nĩ tondũ wa gũkorwo matarĩ na mbeca. Mũndũ ũroete mbeca kũrĩa bengi, nĩgetha aige kabiacara gake, rĩu egũkora handũ haceke mũno. Andũ acio mekũrora kũ? Na nĩ wĩra wa thirikari kũgitĩra mĩoyo, kũgitĩra indo cia mũingĩ na gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja indo cia mũingĩ nĩ ciagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ guns nacio kũrĩa Gĩthumo, Kuresoi, kũrĩa Nairobi na kũrĩa kũngĩ Kakamega nĩ makoretwo makĩagagia mũingĩ, na gacĩra kau tũgerete o rĩngĩ nĩ gacĩra gatarĩ kega. Na thirikari once again ĩrĩ na wĩra mũnene mũno wa gũkorwo ĩkĩgitĩra andũ, mĩoyo na indo cia andũ.
ucio ni undu wa bata na njira njega na ningi undu uria ungi wina bata ni gutigirira ati ciana ni ithiaga mathukuru angikorwo guns ni gutharikira ciana thukuru ri gugucoka guikare atia uguo niguo kuri muthikiriria na reke twambe tunyite ugeni muhea wa Maina. Karibu sana Jama. Asante sana. Ndithayo muno Jeff. Yes. Good to see you. Ni wakiro atia gwithayo no gugieterera maundu tukione uria maragithie magiikaraga no riutirire kwiragwo gwithayo tondu maundu ni maingi muno andu 50,000 matari kwa kuroka matikuroka haria mararokaga matiri na stoko miako yao ni miheu riu mundu ekwambiriria kutwina mathina ma nyumba irarihwo mweri 5 ciana ni guthie mid term ona ni nyingi ni thiu wina maundu maku wina muciari murwaru kana wewe murwaru maundu macio mothe waga gukorwo marumbuitie ri ungikiuga gwithayo atia ona nie undu uria umakagia ni atiriri gikomba tiria mbere na tiria keri mwaka nogi mweri nogi ciumia na ingi guturaga kuhiaga na ni mwaki uria huri biacara moigaga marekwira ni andu makoragwo magicina gutirimenyekanaga aria macinaga thoko ya gikomba thina wao kana makoragwo makienda ki tariu thoko ino ya gikomba ri haria raheire ri ni hari na giceceni gia kuhoria mwaki kiambiriirio hau fire station thirikari ya Sakaja aingira tariki mweri-ini wa kenda mwaka wa 2022 ni miaka ene rathie guthira akiuga kindu kia mbere eranĩire ni gwaka fire station kungikomba ni gukumira mwaki ngari cia thima mwaki iraimira hau na ihenya miaka ena riu ni guthira irathira hatire fire station ni aruteirwo ciringi milioni 60 na auditor muthurimu wa mathabu eka ithabu ria keri arona nie mwene kandarathi uria aka fire station ya gikomba ri milioni 30 ni arihirwo icinge thate balance ituikaine na wira nduronekana uria warutirwo riu kiuria ni riri aya macinaga ri mendaga huri fish andu 50 you can imagine fururi uria andu mara struggle guthondeka mawira ri niguo turathukiria aria mararuta biacara mundu ucio ti muhoi tijara rohe mundu thia handu gutunyana ni mwirimiria ni mundu uri orokaga hau na thoko ya gikomba riu andu acio ni 50 aria marahereirwo no kwina andu angi makiri maingi aria marokaga hau akagira kamwariro gake agoka tauni ageka ka biacara karia kage akendia kiria rendi akainukiria ciana gia kuria riu ni kihagia kwa riu no ki ati tuturaga ni twatuire tari undu wa kawaida thoko ya gikomba kuhia na ni ahuri biacara na andu aingi aria marahereirwo no andu a nyumba itu shuari ginyari na riu president thidari arari guku Nairobi kana ai na andu akiria St John mtoko St John ni akiria responders metino aramahe kemwe niguo apa hili ni manasarenda mugunda wa wihare ja bunge woyo ni bunge na omaheo eka apa hili ni itoi okay dikiwe maundu mamwe no Alice Wahome na nitwageragia kumwetha na ndokaga mweshimiwa Alice Wahome akatwire ho riri acha nitureke gutumanire na nijui ni ukone aratuigua Nyandarua mweshimiwa kuma riria thire Nyandarua Friday ndari acoka arathomire Nyandarua ira ona umuthi ri eko niki marathie gwika kuruguria ofisi ingi wabici ni mararuguririe ingi mariona ka function yo kure Nyandarua andu akati kodwa Nyandarua kana ari si ario karau tinya actually ni karau ni mathina maya makiri ari kana gwake aga PS agioke yes Nixon ndoyaga generali busy kidogo is busy haya katuthie ngatheti-ini citu turore ngatheti ya Taifa Leo irauga fichueni orodha ya fidia hithuriai maritwa mandu aria magakorwo makirihwo mbeca aria merikanaga ni mahutirio hindi iria kwari na mirurungano ya mbeu njithi uhoro uyu utariirio karatathi-ini ga keri andu aria mahutirio ni mutino uyu kana andu mahutirio ni giko giki marauga matire thiini wa maritwa mandu aria 2,000 mamukirirwo ni President William Ruto kuma kuria kamiti-ini ya kurua na ihoto kana kurira ihoto cia omundu niyo twitaga Kenya National Human Rights Commission na madeto ici cire haha karatathi-ini ga keri ka ngatheti ya
Taifa Leo watonya ni ugukora andu acio ore manegenete hari mutumia uretwo Khadija Riami arauga ni mutumia wa ukuru miaka 24 arauga ni orirwo ni mwana wake na mwana wake ri ari hau na ni aiguaga uru muno mutumia uyu orirwo ni ciana igiri orirwo ni ciana mundu wa miaka 24 na mwana kiongi wa miaka 28 mahurirwo rithathi kuria mwena wa Gitengera na makiuragwo magicoka kuma mucii thutha ucio mathiko make ni makorirwo magithara na njira nene muno thutha wa gukorwo we aingatitwo kuria raikaraga tondu ndahota gukorwo akiriha mbeca. Peter Kamau nake ari na arama haha kana ari na kirema haha ngingo-ini augaga ati ni kuhonoka ahonokire ciarira kuhurwo rithathi na ahurwo rithathi gioka igerete haha ethiete ogwe kimuhutia hanini ena rekodi cia thibitari kuria thire Gitengera na ri gatagati wa arwaru aria 24 makomete thibitari ucio mari na nguraro cia rithathi na arauga ati niki hakinene muno na ni ruo runene muno kuona ati maisha make erutagira wira mathire ogwo o mathukanite. Page 1 ya gatheti ya Taifa Leo wathoma rugano riu ndeuria atiriri riu gugathie atia muthenya wa kana tondu aria mara banga uhoro wigie anniversary kana kiririkano gia keri kia mirurungano yo ya Gen Z ri iria thirikari irutite bilioni 2 kuriha ngarama ri maroiga ne makaumira bara kuririkana na borithi ni maroigite ne makamaheo gitiri ona kanua kao gatana hwa mata muthenya uyu ngiri mutongoria wa bururi aroiga uhoro wa mirurungano yo muroiga ri muriganirwo na maroiga no makoimira muki muthenya wa kana niguo tariki 25 ri mundu uri na biashara Nairobi ri ithui turokaga ri na kuria kungi ri ni kurarika gwakorwo guikaire ati muthenya wa kana. Aya mufango twathie riu page 9 ati mutumia ti aikaria ke gicigo gigwitwo Kilifi ni maronire thenema ya tuhu thutha wa mutumia umwe kuoha murume muteini aramuhire muteini u ni mpango wa kando aramuhire muteini handu arahura mutumia wake thimu aramwira toka wone muthuri uria waku ni atwikire kimara mari muthuri akoru hau arakoru hau kwa Father's Day ira kwaja ni ira ati aredu atire na surprise arero heberia muti ucio aya hinga maitho araiguire o arigicerio na mukanda kahora mutumia aretwo huyu arakoretwo na muhiki kundu kungi riu ena mutumia mubango wa kando na riu ena muhiki ungi aranyitwo kumbacwo no riu ri riu niki kigucagiriria mundu no waganu hatikoragwo ati mundu maingi no waganu kone gwa kero awa hibiri ndagitikira ati hingama no gutire surprise ta icio musi gutire ndiye ndingenda gura ati Kionja mke akisema kwenye wasia wake azikwe na mumewe mutumia umwe araugire atiriri ingigakwa nie ndikanathikwo ni andu aitu gathikwo ni muthuri wakwa na gathikwo kwa muthuri wakwa tondu kwa gucie ni kuri maundu mau ma kuga mundu athikwo mucie kwao no araugire ni ndakwa tondu andu aitu ni mathumburite muno zikwe kwetu nyumbani. Kotano na page 3 page 3 na he muthuri urandomire etagwo Mbogo wa Maina anjirire ona tukithroraga munari tumenye yakora ri iriagwo iguku ni aka ati Yvonne Nyambura tukwenda tusarie mutararia wa thibwe ni muna hau ni muna Yvonne Nyambura ni wakore kwa nyina Ikuru yes gatheti no yethe muthenya ungi igekagira boy child ma Etigo bogwa egekagira boy child yo nayo na riu na ri iyo itwikiragwo haria standard ini hau ritwikiragwo tuthi gatheti ni ya business gatheti ya Business Daily uhoro ri hetwo rito karatathi-ini ka mbere nicio ria kambuni na mafegi kuma kure bururi-ini wa South Africa maitikite guku bururi-ini witu wa Kenya makigura kambuni iria ikoragwo igithondeka faida nene kwambiriirie na kambuni ici cia South Africa irehete ciringi bilioni 413 mbeca iria maraigirira kugura kambuni iria iretwo Blue Chip Farms kambuni iria ithondekaga mafaida kambuni nene
nĩ tũkũrerĩkana wonjoria wa bũrũri wa Kenya mũno gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ũkoretwo ũgĩka wega. Bengi ya Absa nĩyo ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩragũrwo harĩ ihinda rĩa mĩeri 7 mĩthiru na ĩrarũmĩrĩra Vodacom ĩrĩa ĩragũra gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa share kambuni-inĩ ya Safaricom harĩ na kambuni ĩngĩ kana bengi ĩtagwo Nedbank ĩrĩa no ĩragũra NCBA o gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Kũrerĩkana gũkĩringithanio na kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro, bengi cia Kenya nĩ ũrĩa cikoretwo ikĩandĩkithia faida nene ya igũrũ rĩa kũheana marũni na ngombo hamwe na nginya gũkombithia thirikari. Tarũ nĩ ĩrakomba makĩria ma ciringi tiririoni 1 kuma kũrĩ bengi nĩguo kũgomania bajeti. Hii kĩa gũkorwo nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iratũcũngĩrĩra mabengi na kambuni cia South Africa gũka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na ndarokora rũgano rũngĩ rũthaka mũno rwĩ karatathi-inĩ gakana kũrerwo thutha wa ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ambunge mahĩtũkirie mũthenya wa kana ũtukũ gũkorwo yakorirwo ĩgĩkwo mogarũrũku thĩinĩ wa icunjĩ imwe hamwe na maũndũ marĩa ambunge makorirwo magĩtunyũkithia nĩ KRA kũimwo mahinya. KRA nĩ ĩrendaga nginyagia ta rĩu Jeff ũngĩkorwo ũrarĩ na kaũthoni nĩ andũ nĩ makoragwo na WhatsApp group ũgagĩcangĩrwo nĩ megũka magũkinyĩre makũrie mbia icio warutire kũ, makauga nĩ ũgũkĩndũ wathũkũmire. Mahinya macio KRA nĩ marendaga kũhingithagia akaunti ya mũndũ akorwo nĩ kũrĩa gwa Sacco, bengi nginyagia M-Pesa nĩguo makinyĩre mbeca iria ingĩkorwo cirĩ thimũ-inĩ yaku. No ambunge nĩ mareganire na ũhoro wĩgiĩ macio. Ũndũ ũngĩ rĩu ningĩ KRA marakorirwo makĩhũrwo igũtha nĩ atĩ mũndũ no ũreherwo mbirũ nĩ KRA makwĩre ũragĩirwo kũrĩha igoti rĩigana ũna no amend kana ũkorwo ũkĩregana na kĩrĩa KRA maragwĩtia ngarama ĩrĩa marakwenda ũrĩhe tarĩ igoti na macio mothe matirarĩho kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu no kĩũria kĩrariga atĩrĩrĩ, KRA gĩtunyũkithagio mahinya maya hihi nĩ gũkinyia ciringi tiririoni 3 na birioni 600 kĩgeri kĩrĩa ĩhetwo nĩ Treasury kana Ministry ya kĩgĩna harĩ bajeti ĩrĩa ĩragĩthomirwo ya ciringi tiririoni 4 na birioni 800. Kĩu nĩ kĩũria gĩa gweterera na kuona nĩ twaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily. Mũthikĩrĩria twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo na ũhetwo ritũ nĩ ciĩgiĩ ngucanio na thigithigi ũtongoria-inĩ wa mbũtũ ya borithi. Kũrerĩkana kũrĩa gwa borithi nĩ gũkoragwo na commissioners araya makoragwo kũrĩa kwa National Police Service Commission na nĩ gũkoragwo na maabitha a borithi arĩa makoretwo mategũtwarana wega na marokanĩrĩra nĩ tondũ wa promotions, ũhoro wĩgiĩ kwaga kana gũkorwo makĩaga wendo wa kũruta wĩra na ũhoro wĩgiĩ kwambatĩrio ngathĩ thĩinĩ wa NPS. Kũrerĩkana atĩ ndũgamano ĩno nĩ ĩtũmĩte atongoria a maabitha borithi makorwo magĩtana mũcemanio o rĩrĩ tũreharĩre nĩ tondũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ makoretwo magĩcemania na hĩndĩ maracemanirie gwa kahinda ka mathaa 5 na matinahota gũkorwo makĩiguithanĩria. Wa mbere marenda gũkorwo magĩtarĩria ũrĩa recruitment kana woyani wa maborithi kana makurutu ũgwĩkwo, ũrĩa andũ megũkorwo makĩambatĩrio ngathĩ na ũrĩa maabitha a borithi marĩkoragwo magĩbutwo wĩra. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ bajeti. Harĩ maabitha a borithi nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno kana National Police Service nĩ maheagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ maheagwo ciringi birioni 60. Rĩu mbeca ici rĩ kũrerĩkana atĩ nĩ gũkoragwo kũrĩ na ngucanio igũrũ rĩgiĩ mĩgaĩre ya mbeca. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ twerĩtwo atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa kĩratũma President William Ruto rĩmwe athiĩ kũndũ agakorwo agĩtharĩkĩrwo rĩ nĩ tondũ nĩ gũkoragwo na sabotage kuma kũrĩ andũ arĩa anini. Juniors maneo mbeca mekaga atĩa? Anene maneo mbia rĩ marĩaga ciothe makarĩa makanina. Nĩ kwĩrĩtwo nĩ maheo control kana autonomy atĩ budget iyo ri ya ciringi birioni 60 ri yanengerwo borithi meke ũrĩa mekwenda, matikeragwo ũrĩa megwĩka matikeragwo ũrĩa megwĩka nĩ mũndũ. Rĩu icio nĩcio iragucanĩrio nĩ rũhonge rwa andĩkani mbũtũ-inĩ ya borithi National Police Service Commission oro hamwe na Kanja wa Kĩroco. Igoti nĩ rĩahete Kanja wa Kĩroco control ya maũndũ ma andĩkani, promotion, ũhoro wĩgiĩ budget, no nayo kamĩtĩ ĩno ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa borithi ĩgĩthiĩ igoti-inĩ rĩa appeal marorania. Ngwĩciria ona kĩndũ
kindu kiria kinene ri ti promotion ni mbeca bilioni 60 ni nyingi ni mbeca marorania ici ungitonya karatathi-ini ga kana na ga gatano ni ugucikorerera hau ici cia ndugamano kuria kwa maabitha a borithi ati ni kurari na giikaro kia mathaa matano gia kuiguithania Kanja na muthuri uretwo Komora. Yes, kiraciarire ki hatire kindu maraciarire orona ki marikia kunegenania na gukanirira ri maracokire marauma marainuka tari kuria kwa GSU ri ni makoragwo na commandant mweru wetagwo Johana Tonui tamenya kuma riria aheirwo wira ndari a confirm orona thaici na nigukire na andu angi magikoretwo mahetwo wira na matiri ma confirm orona ni ndakora mundu retwo Ranso Lol Modoni ni akorirwo akiritaya na kiuma kuria gwa General Service Union kana GSU ari mundu ucio akoretwo akiruta wira mona ndari a confirm nginya thaici uhoro wigie maundu maingi mari kuria gwa borithi ni marehete githina na uhoro uyu ri ngwicira na utuithanirio meka mucemanio wiki ngima tuthie page 2 ya gatheti ya page 2 na 3 ri ni uhoro wigie kihiko na ni ndeto cia kihiko ndiciendete guciaria muno no riu ri ni nyandike gatheti-ini cia muthuri uretwo Peter Gathirimo ni mwitikia wa kanitha wa Gathoreki na ni ekire uhiki mutheru kanitha-ini na mutumia wake uretwo Mary Wanjiku mekire uhiki kuri mweri-ini wa kanana mwaka wa 2019 na gwikinya mwaka wa 2023 makihitania na makiuga kihiko kiao ni gia tharara. Wanjiku agithi igoti-ini agithitanga akienda makorwo magitigithukanio na Gathirimo no cira uyu wathi igoti-ini Gathirimo agithi akiuga uhiki wothe wohithanitio kuringana na dini ya Gathoreki ndungituithanirio igoti-ini aroigaga watho uria witagwo Marriage Act ni ukoragwo githutukania etikia kanitha wa Gathoreki na kenda bunge ya bururi ikorwo igithondeka watho wa gwitikiria kiria kiretwo Catholic Canon Law watho wa mawitikio ma kanitha wa Gathoreki ukahuthiragwo gutuithania ngucanio cia kihiko kuri etikia a kanitha ucio o turia gukoragwo etikia dini ya Ithiramu ni makoragwo mari na kiria gitagwo Catholic courts iria ituithanagia macira megie arumiriri a dini ya Githiramu riu muthuri uretwo Gathirimo ni aragitoririo thiini wa cira uyu na mucirithania ni aroigire atiriri ngucanio igie kihiko ona kigikorwo gekirwo handu hatheru atia haria kiungano-ini kia kanitha kia mahoya ti uhoro ungikorwo ukigiria mundu ona ari mwitikia wa kanitha oriku kana wa Gathoreki gukorwo akigia na kihoto gia guthie gwetha cira kana gwetha kihoto gia igoti-ini kuringana na Gathirimo aroigaga horo wigie ndigano yake na mutumia wake Mary Wanjiku wagireirwo gukorwo ugithioro na mbere guikara kanitha ugithie na mbere gutuithanirio kanitha-ini no igoti-ini rakorirwo rikiuga cira uyu no utuithanirio kuria igoti-ini na ni uhoro kirigie ngucanio gatagati ka endwa acio eri aria mahikanirie mwaka wa 2019 marathi kinya gutigana mwaka-ini wa 2023 cikaratathi-ini kau ga keri karatathi ga gatatu ni cia mwaki ucio wa kuria mwena wa Gikomba gatheti-ini yandikite koiga hari na andu eri marorirwo ni mioyo yao na wahuri biashara 50 matire na gwakoroka hena muhuri biashara umwe uroiga ni arakorirwo agithie hathara ya makiria ma ciringi 100 ya indo iria rakoretwo agurite kuria thoko-ini ya Gikomba kuringana na muthuri wetagwo Mogoke Fathi ni wokoragwo arugamirire onjorie thoko-ini ya Gikomba na roiga gicunje kia 75 hari igana gia thoko iyo ni kiraheire kirathira na mamilioni ma mbeca ni irakorirwo ikihea iratigara muhu aritie na gatheti ino akiuga huri biashara nginyagia umuthi rucini matire maramenya kiria kiracungirire mwaki ucio uri raheire muthenya wa ira na gucungirira wanangiki munene ni twakumenyithia ciigi giceceni gia thima mwaki ku thoko-ini ya Gikomba na Sakaja ni eranire ni gigwakwo na kirike thutha ihinda ria mieri 6 akiingira mwaka-ini wa 2022 no nginyagia umuthi kuringana na muthurimi wa Auditor General muthurimi wa mathabu Nancy wa Gathungu aroiga no ciringi milioni 30 irihetwo mbeca ici ingi ituikaine ikarihwo na giceceni gigakwo ri by the way ira rucini ndirokeririo ni he mutumia arahurire thimu na kiriro kiingi muno kuria Gikomba ohoro wigie mwaki ucio ndiragituma njathani kamundirokeririo ni thimu ya mwaki kuma kuria mwena wa Gikomba tukamera pole aria marahirirwo ni indo ciao Ngai athie na mbere o kumomereria ni kumacokeria kindu na kingi tuthie karatathi-ini ka mugwanja wone Ruto na Gachagua aria marang'eng'ana kambi ciao kuria mwena wa Karau githurano ni kia Julai cigana 16
no gukanirira marokanirira andu acio eri ati kambeni no ithiete na mbere na gukorwo inyitite thinga guku atongoria kana anene muno thiini wa thirikari magitwara tabarira cia uthi wa na mbere andu a DCP mario kou na andu a UDA mario kou na ni marenda othe gugakorwo magitindikana tariu miano koragwo eriwe minister wa maundu ma ugendi aturaga kuria mwena wa All Kala ona Moses ndakwira iye kou Alice Wahome waziri wa maundu megie migunda na PS wake Nick Korio mundu gwitwo Moses Kuria ni makoretwo meku ona gutuika Kindiki ndakoretwo akiaria cia campaign cia mwena ucio no kurakirikana ni uhoro wigie guthimana hinya tariu hindi ria kuraruguragio afici cia migunda ku mwena wa Karauri indu ni kwaruirwo hai ndonire hakirwo ni uhoro wa ite mubanganire wa ite ati governor na CS ri mabangirwo giti kironekana ni kiariri ayage maheo citagire watiti monanirwo andu mahurana makomoni hau we no horo watu ite cia guikarira na mundu eguikarira acokio kiririe ni ndakora mubunge wa kure gugwitwo Gatanga ugwitwo wakiri Edward Muriu nera githia kiene tabarira iria thirikari irarugurie kumwena wa Karau aroiga atiriri urari horo wigie uthii wa na mbere uriku andu a Karau maraheo mikondoro na mirengeti ya ciringi 500 macio ni maendeleo ma naku anakiuria what development are you talking about? Mattress, blanket and 500 maraheo mikondoro mirengeti na ciringi 500 kuringana na mheshimiwa Edward Muriu kwena huraneri kenda Sami Gotho wa DCP Abdullahi Hussein Kariuki wa Kamau wa na muduretwo Edward Mathenge na hena Rachel Njoroge PLP kia mheshimiwa Mathakarwa na mundu gwitwo Kigwa wake amakia Jubilee hamwe nage aria mari thiini wa githurano kiu matigetie rungu rwa mweri aikaria kuria Karau mamatuithanie na wakora kibu page 11 kuria andu barauga one term andu a DCP na kuria andu marauga two term andu a UDA na kibu giki kiathie kuria kirimaine Kariwa ni karite wega gutire na kibii no kimutwe gia kibu giki ni kia ngurwe kirathio gikiinaga one term ugekira mugambo wa Gachagua one term kana kibu giki nakio kirio na kimutwe kia ngurwe na kio gioka guku ni thingira na kio riu kiroka kina gikero gikiinaga two term aya katukijia hau kabisa mugambo wa murimi ukirehero ni Fanikisha na Equity. O mutumia ni ari kiroto gia gutwika kindu muturire-ini agie na muturire mwega ona gucokaniririo tonga kugerera Fanikisha ni ukwamukira ngombo cia nginyagia ciringi bilioni 1 na insurance ya family ya kwambiriria ciringi 5,800 o mwaka uheo kigina kia LPO na maundu mangi maingi. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 16 kuringana na verse Geo article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Machakos. Murimi ni gwenda wa mbere gucokia ngatho cia mwanya kuri atumia othe thiine wa Kenya tondu riu ni marikitie kumenya oro nao no mathie na mbere kugerera mutaratara wa Fanikisha uria ukoragwo ri thiini wa Equity. No ngikorwo wi mutumia nie ni ndiragutariria wega ati bengi ya Equity ni yugite no kinya ukorwo githerema na ni undu wa gitumi kiu ina mutaratara wa Fanikisha. Fanikisha ni kuga ungikorwo wi mutumia ona ukorwo renda nginya ciringi bilioni 4 kuringana na biacara iria ukoragwo ukiruta Equity meho ni undu waku ona ukorwo wina kabiacara kanini atia bengi ya Equity iriho ni undu waku. Na njira nguhi mutumia oro wothe hari ari urabatara okuoya thimo yaku utume kiugo Fanikisha gicoke kirumirirwo ni ibataro riaku ria mbeca tari ungikorwo ni mugunda urenda kugurirwo ukwandika Fanikisha lad no tume kuri 24990 ogoro renda ringi mbia andika kiugo Fanikisha kirumirirwo ni loan utumiro hau hari 24990 na bengi ya Equity igugutungatira hau ningi no uthie hari bengi ya Equity iria ihakuhi nawe na maundu maku mothe ni maingirana. Murimi umuthe twe guku Kithimani na Kithimani eyata
nayo Yata ĩ Machakos. Rĩna itũra rĩtonaga mbura ya kũigana, no njĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũrĩmi ũmwe. Ũyũ wa mbere nĩ mũrĩmi mũthomu, akagĩa degree ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ, na nĩ mũthuthuria woma, na kuoguo kiugo gĩothe angĩkorwo akĩgweta nĩ kiugo gĩkinyĩire. Akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi, reke ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. Monica Waiganjo. Nĩ ndutĩte wĩra na Kenya Agricultural and Livestock Research Organization KARO gwĩka research ya maũndũ ma horticulture. Niĩ gũkũ Kithimani Yata sub-county Machakos nĩ ngoragwo ngĩrĩma dragon fruit. Nĩ itunda rĩega. Itunda rĩu no nyende andũ aingĩ marĩrĩme tondũ kĩndũ ta mĩaka 5 mithiru nĩ gwĩtia twetagia kuma thĩ ingĩ ta South Africa na Vietnam, na rĩu tondũ nĩ tũmenyete bata warĩo, no nyende andũ aingĩ tũkorwo twĩna ũhoro ũcio wa gũkũria dragon fruit, nĩgetha tũtigatuĩke atĩ nĩ tũrĩtagia matunda na nja, no tũtuĩke andũ a gũtũmaga na nja. Dr. Waiganjo, itunda rĩrĩa dragon rĩ, tondũ nĩ tũrona wĩna rĩega mũno rĩ, ũngiuga rĩngĩkũra kũ na kũ thĩinĩ wa Kenya? Itunda rĩrĩ gũtirĩ handũ rĩtangĩkũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kũrĩa guothe tũrĩmaga, no ũndũ ũmwe wa bata nĩ kũmenya atĩ kũrĩa twĩtaga arid and semi-arid lands, kũu nĩ rĩagĩraga mũno tondũ nĩ itunda rĩendete ũrugarĩ. Tũrĩtaga cactus tondũ macio nĩ matunda marĩa makoragwo magĩkũra kũndũ werũ-inĩ, kũndũ kũrĩa gũtarĩ na mbura nyingĩ. Dr. Waiganjo, dragon rĩ, gũkũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wanyu rĩ, mwĩna mĩthemba ĩigana? Thĩinĩ wa ũkũria wa dragon fruit rĩ, tũkoragwo na mĩthemba 3 main. Nĩ tũrĩ mũthemba ũkoragwo wĩ mũtune igũrũ, na thĩinĩ wa tũraitunda nĩ ũgũkora rĩtune. No cio nĩguo mũthemba ũrĩa andũ aingĩ mamenyerete, na nĩguo mũno wĩna market nene mũno gũkũ Kenya. No nĩ tũrĩ na itunda rĩngĩ rĩkoragwo rĩ itune na igũrũ, no thĩinĩ warĩtinia nĩ rĩa white. Rĩhanaga rĩngĩ ta ndũma tondũ tũbegũ twarĩo nĩ tũirũ, no rĩo nĩ rĩa white thĩinĩ. Rĩu ningĩ nĩ harĩ rĩngĩ rĩtokire tene mũno rĩtagwo yellow, na itunda rĩu nĩ cama ona gũkĩra macio mangĩ merĩ ngwarĩtie ũhoro wamo. Reke njĩtĩkĩre ta rĩu rĩa yellow ti andũ aingĩ marĩ marĩona, no Dr. Waiganjo ena rĩo. Dr. Waiganjo, dragon rĩ ĩkũraga atĩa na nĩ hũthũ gũkũria? Nĩ itunda ihũthũ gũkũria, nĩ itunda rĩgũtũra mĩaka mĩingĩ ta nginyagio na mĩaka 50. Nĩ itunda rĩendaga kũnyitĩrĩrwo wega tondũ tuge tũrĩtaga climber kana rĩa gũtamba, koguo no mũhaka rĩtirĩrĩrwo na kĩndũ, ndũkarĩkũrie coke ũrĩtige hau tondũ rĩtikuma hau warĩtiga. Rĩendaga kĩndũ rĩkwĩnyitĩrĩra, rĩkũre, rĩthiĩ nginya harĩa igũrũ. Rĩakinya hau igũrũ mostly twĩkagĩra gĩtaĩri, rĩkambĩrĩria kũinama na gĩtaĩri kĩu, na hĩndĩ ĩyo rĩainama nĩguo rĩu rĩonaga tarĩ gũthira rĩrathira, nĩguo rĩambagĩrĩria gũciara. Dr. Waiganjo, koguo twatua kũhanda itunda rĩrĩ rĩa dragon rĩ, hasa we ũngiuga tũkũrĩhanda atĩa? Itunda rĩu rĩendaga ũkahanda gĩtugĩ-inĩ kũngĩhoteka gĩa concrete, ũgatigithania gĩtugĩ kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ ta mita 2.5, na kuma raini ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ ũgatigithania ta mita 3. Ona ũgĩkũria itunda rĩrĩ rĩa dragon rĩ, geria gũcaria kĩndũ kĩngĩ gĩtekũraiha mũno ta mbembe ũguo na indo ta icio, ũkũranĩrie kana wĩke kĩrĩa tugaga intercropping, nĩgetha ũkahota kũgĩaga na maciaro maingĩ thĩinĩ wa kamũgũnda gaku na gatarĩ kanene mũno. Nĩ ngũgũtũma rĩngĩ thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, na nĩ ũkuona itunda rĩrĩ rĩa dragon ũrĩa rĩhandagwo, na itunda rĩrĩ nĩ mbeca tondũ na Dr. Waiganjo nĩ aratwĩra ona tũngĩrĩkũria Kenya yothe tũtingĩhũnia thĩ tondũ nĩ mararĩenda mũno. Ũndũ ũmwe rĩrĩ nĩ itunda rĩega mũno harĩ mwĩrĩ, nĩ itunda rĩteithagia nginya gũtheria thakame, koguo nĩ ũndũ wa ũguo rĩna maũndũ macio mega ma mwĩrĩ, nĩ itunda biũ rĩtĩkĩrĩtwo mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ wega kuga atĩ gũkũ mena mĩngũrwa. Gũkũ gwitũ tũgwĩtaga Sun Green Harvest, na nĩ tũkoragwo na certified nursery nĩ KEPHIS, na twĩna mĩngũrwa ya icio tũroiga cia red, na twĩna cia white, na twĩna cia yellow. Ũngĩkorwo no wende nĩ tũkoragwo na very good quality kana mĩngũrwa mĩega mũno. Nĩ ũndũ waku we ũngĩenda kwaranĩria makĩria na Dr. Waiganjo, namba yake nĩ 0733595182. Ngĩamũkĩra
muthegi wa urimi kuma guku Kithimani ni Yata na Yata Machakos Jeta murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi wareherwo ni Fanikisha na Equity. Fanikisha ni rateithĩrĩria tumia ĩgakũria welfare kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, tugakuhe motaro megiĩ biacara ona tugakuhe ngombo. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya Fanikisha ũmũthĩ watũma kiugo Fanikisha na ibata rĩaku rĩa kĩmbeca na rũhonge rwaku rwa bengi kũrĩ 24990. Fanikisha na Equity, empower your business, empower your life. Nĩ thaa ĩmwe ĩtũkĩtie ndagĩka 2 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto kwambĩka icera rĩa kĩwĩra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ makinyĩrĩirie no magatabania mĩrũrũngano mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ thengia mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari na watongoria kũrĩa mwena wa Naikuru marĩ gũkũmithia ngahĩha iria ciagomeire mũcemanio wa mũingĩ wa atongoria thirikari kũrĩa Kuresoi ya rũgongo. Mwena wa Kahĩrĩ na ti gĩtaro kĩa Mount Kenya kana kaunti niĩ ndĩrona tarĩ bũrũri mũngĩ arĩ hatĩka-inĩ. Akĩarĩria arĩmi makawa kĩrĩa tũyenda kwĩgua kĩndũ kĩa mbere nĩ society citũ ininĩrwo mathirĩ na nĩgetha society ikũre. Kĩndũ gĩa kerĩ tũyenda kwĩgua nĩ ũboro wa guaranteed minimum return. Na nĩ tũrauga na kiugo gĩaku nĩ tũgĩtĩkĩtie. Wauga ministries nĩ ikũgũra mũcere within 2 weeks matiokire. Minister wa Ngirigaca all the while when a presidential decree has been made ararega kũmĩbuata ekĩona rais arauga acio nĩo maragũithia thirikari. Korwo no metĩkĩre mũthenya ũcio tũkanyitana tũhande mĩtĩ o ũrĩa mũtĩ ũcio ũrakũra ũkaririkanaga hena mwanake werutĩire gũkua akĩenda kana agĩciria nĩ agũthiĩ kũgĩra kĩhoto gĩake ũrĩa magĩkuire na maitire thakame mũthenya ũcio. Rũcinĩ rwega gĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugina na Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Athagania a mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ makinyĩrĩirie atĩ matiracoka na thutha thengia mũkana ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ thirikari. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa thugundĩtwo nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa makũmi ma andũ ethĩ arĩa moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri magĩtetia ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo no maroria arĩa makeyumĩria gũthingata thayũ hamwe na gwĩthema na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na ahũri biacara. Na waini-inĩ wa Kamũkora twambĩrĩria na ũhoro ũyũ. And we are saying we shall not relent on this journey to achieving justice that we've been fighting for the longest time. We shall continue. Viva comrades, viva. Viva. Power comrades, power. Rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ithiĩte na mbere na gũthingĩrĩria mĩrũrũngano ya kũririkana ngero cia mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Atongoria a matũũra gũkũ Nairobi nĩ morĩtie bata wa mĩrũrũngano ya thayũ. Rose Wanja akĩenda thirikari kũhe mbeũ njĩthĩ mũthenya ũcio kũririkana runao gũkũ agĩtindĩkĩrĩria bata wa mĩrũrũngano ya thayũ. Na niĩ ona ingĩahoya president witũ korwo nĩ etĩkĩra tondũ nĩ makũrĩ andũ magĩkuire o ũrĩa o njĩra ĩrĩa makuire nayo angĩahe tu anake acio mũthenya ũcio na acokie amere nĩgetha maririkanage endwa ao arĩa makuire mahande mĩtĩ. Na niĩ nĩ ngũria anake a Kangemi na akawa Ngware korwo no metĩkĩre mũthenya ũcio tũkanyitana tũhande mĩtĩ o ũrĩa mũtĩ ũcio ũrakũra ũkaririkanaga hena mwanake werutĩire gũkua akĩenda kana agĩciria nĩ agũthiĩ kũgĩra kĩhoto gĩake ũrĩa magĩkuire na maitire thakame mũthenya ũcio. Nĩ uge ũnyitetwo mbaru nĩ ahũri a biacara na arĩa maugĩtwo na thengia wa kũnyita mbaru mĩrũrũngano ĩyo marenda mbũtũ cia maabitha a borithi kũgitĩra mũingĩ hamwe na indo ciao na kũng'ethanĩra na arĩa mangĩgeria gũthũkangia indo cia mũingĩ ona kana cia andũ kĩũmbe makiuga matigwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo ciao. No wathi wa
wathukia biashara ya mundu uguthio nyitwo kana uthie mwene auge ni ekwenda gukuringa kimindo ukorwo we niwe worirwo koguo ndamuthaitha June 25 mutigetekera guthie kururungana mirurungano ya guthukia indo ciene kwa maritwa njitagwo Lawrence Mucero nie ndita ciamani wa boda Kangemi ndirauga mururungano ucio ndiko support tondu taru Kangemi ni gukorwo the worst tuthukangagirio indo citu tondu nake makorwo mumite kuraihu na angi magakorwo mokite guthukia indo citu nginya boda citu nginya rimwe ni ciagwo ingina cio igacino so ndingi support ati ciana citu ciumire barabara tondu ni gucokia bururi na thutha ndomereri no yokite riri ruhonge rwa borithi rurutire mukana ikundi cia imwana na iria ire na muoroto wa guthukangia indo makiuga ni makamatacokeria makinya mahio ma kiwatho arina mucio wotuginotana Inoro FM kuma Kangemi gicigo-ini bunge kia Westlands County ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa nĩ ngatho Kamukwa tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ hathara ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo nĩ atĩ na onjoria kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ manĩrĩire atĩ rĩu nĩ megũikara marĩ cemba nĩguo kũgitĩra indo ciao kumana na ũthũkangia ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria hĩndĩ ciothe gwetio mĩrũrũngano maheanĩte ũhoro ũyũ kũrũmĩrĩra hathara nene ĩrĩa matũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga ya kuregana na nyongerera ya thogora wa maguta makiuga kuri na nyanake ciarutĩtwo matũra mangĩ igĩthiĩ gũthũkangia biacara ciao ona gũtuĩka nĩ marĩhirwo kĩndũ kĩnini nĩ thirikari ya county. Victor Kinuthia arĩ na ũhoro ũyũ. Mirurungano iria iriga gutabanio guku bururi-ini ya kuria thirikari ikurukie thogora wa maguta na kaunti ya Murang'a ndĩericire no undu wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ na onjoria mũtũrĩre wao wacenjirie thutha wa gũtwarwo hathara nĩ nyanake iria ciahobanĩirie biacara ciao taũni-inĩ ya Murang'a. Na ta mũhũri wa biacara nĩ affectirwo tondũ usually ndirĩ ndahinga wĩra thinacara marambĩrĩria kĩndũ 6:30 no maandamano marambĩrĩria kĩndũ ta 1:30. Maũndũ marĩa mekĩkĩte Murang'a nĩ marĩa tũtarĩ tuona angĩkorwo nĩ gũkinyĩte handũ matunda ma atumia arĩa mendagia na maembe na marigo na andu makabunja makaruta makaria moki matũrehe hathara mũno tarũ mokire harĩa nduka-inĩ harĩa mbere na maraiya nduka icio maraiya thimũ harĩa kenda hamagu nĩ gĩko gĩa kũmithirio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria makiuga kũrĩ na nyanake ciehithanĩtie mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Andũ acio nĩ ageni aingĩ nĩ ageni tondũ ona ndinona wa gũkũ njũ nĩ andũ tũtoĩ mararekia kinya mataĩri harĩa rũgongo na marenda gwakia mwaki magirio maracokire maroka na boci nene marakia. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata yaheire onjoria arĩa mathũkĩirio biacara ciao kĩmanjĩka kĩa ciringi 500,000 o mwonjoria akĩamũkĩra mbeca ciganainie na hathara ĩrĩa atwarirwo. Twakiuga nake tũkĩmateithĩrĩrie na kanyamu o kanini nĩ njũĩ gatingĩigana hathara ĩrĩa yothe o mũndũ onetwo ngiuga ũguo atĩ tũhe mũndũ hathara yothe kũmaanisha kĩgĩna nĩ gĩathira mbeca nĩ ciathira na nĩ twaga mbeca iria tũrĩhũthĩra gwĩka maũndũ mangĩ kaunti ĩyothe koguo no kanyamu o kanini ga kũnyitĩrĩra uria andu moka mahuana ni undu ukoretwo kigathiririo na njira nene ni muingi ya muonjoria aya riu ni mahotete kwirugamia ringi. Media mwenye hii biashara Joycom kuna ushugu mingi kiongea juu tumeenda hasara kubwa. Kwa sasa hii mimi nilikuwa mtu mwenye alikuwa na kazi yake but for now sina nimeenda hasara kubwa sijui nitasimama aje tena no na kuona kurerikana kuri na mirurungano ingithaganitie aramithi twerekeire andu makiririkana Gen Z aria moragirwo hindi ya mirurungano ya gutetia watho wa kĩgĩna mwaka mũthiru mũingĩ Murang'a ugĩte nĩ ũkanyitanĩra kũgitĩra biacara ciao gũkũ makĩũria borithi magakorwo cemba. Ingĩũria andũ a gũkũ taũni nĩ wega rĩrĩa kwagĩa na maũndũ macio tũkorwo tũya brothers keeper tũgeragie kũrora ogo nĩ nduka yareherwo gĩthĩna tũkagerio na ithuĩ kũrora na tondũ hena gĩthomo tũrathomire no ũndũ ũcio tũkorwo twĩ vigilant. No wega njĩra andũ aitũ biacara rĩtirĩ rĩa kwĩragwo gwĩ thayũ tũkũmenya going forward tũgũikara atĩa na tũrĩikaranagia atĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ta ĩyo ĩngĩũka tũrĩkoragwo tũikarĩte atĩa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũmũrĩkie ũhoro ũngĩ rĩu na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ arambĩka icera rĩa kĩwĩra kũrĩa erĩgĩrĩirwo gũtuĩkania matũra ngũrani ma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na icera rĩrĩa aikari metereire na njĩra nene arĩmi a kahũa makĩra Inoro rũcinĩ atĩ marenda Ruto ateanĩrie mathirĩ marĩa thothaitĩ ciao ikoretwo ikĩrandũrwo nĩ honge cia gũkombithania mbeca. Arĩmi a mũcere nao harĩa marĩ na makĩria ma ngonia 35,000 cia mũcere thito-inĩ
marenda thirikari itigire ni magurirwo magetha mao mothe tanetekeria mucere kuma nja ya bururi urehwo. Johnson Muriithi ni ararumanirira na icera riu. Kira tuyenda kwigwa kindu kia mbere ni society cito ininirwe mathiri na nigetha society ikure. Mutongori wa bururi William Ruto ni atanyitwo thiini wa kivaro kia General Kasa mwena wa Kianya gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kuma mathaini ma thainya na kuria gukorwo akiaririria megi urimi wa kahua kuria mwingi wina matanya manene guku ukiuria mutongori wa bururi akorwo akirinda mathiri maria makoretwo makimagumira gwa kavinda kanene. Tukaninirwo mathiri ma society ni twanogokega na kwegana na tucoke twikire ciringi mubuko tondu kwa nginya tongoria maito ma society mang'ang'anaga muno kurwa na mathiri na kurwa na mathiri acu no bo matutinangia ciringi imwe iria ingitu benefit gwika maundu mangi. Oka factory ikoretwo na mathiri maingi biu na mathiri acu ndingienda atuninire ni undu ni twagambia ni undu wa gutwara tutinagua runi. Process ya gutinya runi rwa murimi wa kawa ikoragwa nje muno to no rirendia kawa agatinwa runi na riu runi rukoragwa ruciarite tita mundu wa mweri uria wa mundu wa mweri akoragwa ati o mweri na arabata kuriba akariba riria andu riria akanyita mbeca koguo mbeca icu igakumulate nginyagia murimi wa kawa agakorwo na mathina maingi. Mutongori wa bururi gukorwo akinyita ugeni munini wa mutongori wa bururi niwe Profesa Kithure Kindiki o vamwe na ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombi wa iguru guku mwingi ukiuga no wende ukorwo gitengerwo mbei ya kabua nigetha utigakoragwo githinika uria ukoragwo ugieterera mbei. Ikirenge na torori muno ona muno mwena wigi input ni tondu input inagoro muno mundu areka twa gurutanithia mathabu acio gwakwa gutikira mundu aratigirwa. Kindu gia keri tuyenda kuigwa ni uboro wa guarantee minimum return ati murimi wa kawa akingira mugunda na akigura bataraisa na ndawa na kira kingi akorwo akimenya na guarantee minimum yakora ni ciringi 150 itakaga na andu monde nginya ala turahacu tukura ku turahacu tauni-ini tucoke mugunda tunde ibinda riri turona ugu turaribirwe rita riri ni turegirwe sama wa ciringi na turamenya titheru kawa kena mbeca. Etha watu kunyita mbio kirima kawa gaku ugakoragwa urarima ukimenya kiri ukagia itegwikuruka na itekwambata ikoragwe ni minimum ati mundu akirima amenyage wakora ni kindu takawa urarima ukimenyaga ndunyibiru ciringi 150. Mheshimiwa Your Excellency ni woka ukiaria kawa ndukariganirwo ni mucere wauga ministries ni ikugura mucere within 2 weeks matiokire utuika mucere ni ugukinya thiringi igana kilo imwe yume thiringi igana of pound rice. Kiriboti ni FM kuma Kianya gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Shesheni hakuhe nawe. Atongori kirongurani kuria mwena wa Naikuru ni makomithitie ciiko cia ngahiha iria ciatuthurirwo ni ikundi cia nyanake iria iregiritia miaho iri ya atongoria athure kuu mwena wa Naikuru. Seneta Tabitha Karanja wa Kiroshe arenda thirikari itige muthutukanio na itigire atongoria othe aria makuruhanitio na mahitia macio magucokereria ikundi cia imwana iria ciaikanairie mahiga nyuguto na gucungirira andu atatu kuhurwo rithathi othe ni makorwo magitungana na guoko kwa watho. Ni riboti ya Mwandiki Robert Wamaina iria tugukorwo tukiamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Inoro rucini Muhea wa Maina. Tuthie gicua-ini na onjoria aria mendagia ngari kuria mwena wa Mombatha ni matetetie ikinya ria ruhonge rwa NTSA ria kuhotomia uhuthiri wa namba cia KD kuri ngari njeru. Moigite ruhonge ru rwa kuramata ukui ni ruhingiire kiriro kiao matu na gucungirira mawira mao kwandikithia hathara ya mbeca itangitarika. Namba cia KD igatithagio ngari njeru kwa ihinda cietereirio kurutirwo namba iria ciagiriire tore turamenyithio riu ni Francis Madi. Onjoria ya aria meriga gutabania mirurungano kiumia githiru kaunti-ini ya Mombatha mathiite na mbere na gukaya makiuga biacara ciao ni ithararite ni undu wa ruhonge rwa NTSA gwikirira namba cia KD mukana wa kuhuthika. NTSA ni tugiritie kuhuthira KD ici turakoretwo tukicihuthira tugakomborithia aria magura ngari njeru magithie gucitwara Nairobi ni tondu wagura ngari njeru utanamba kuheo namba plate ni ukiamba guikara ihinda rigana na wetere namba plate ciaku cikiume. Riu kuringana system ria cenjetio ri affect everybody nginya matereba maria matora
gũtwara ngari kuma Mombasa to different places in Kenya. Harĩ group itathire kũrĩa kwa NTSA tũgĩcemania na 5 top managers na tũkĩaria nao matwĩrire tũthiĩ tũthondeke organization already twathondekire na magĩtwa twandĩke maũndũ ũrĩa twĩrutaga na tũkĩandĩka ona mũthĩ magĩtwĩra tweterera. Maroiga rũhonge rũrũ rũtiamaheire itũmi njiganu cia mĩkana ĩno, makiuga namba ici cikoretwo ikĩhũthĩka gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ, makiuga marekwo kwaga gũkorwo na njama hithanie ya kũnina biacara ciao. Nĩ twaheirwo itũmi cia misuse tũgakĩrigwo atĩrĩ rĩu misuse rĩ woka wandĩkĩra mũndũ KD rĩ kuma hau ũguo ũrĩa gũthiĩ gwĩkana ndũngĩhota kũmenya andũ arĩa magĩrĩire kũbuata misuse nĩ borithi tondũ mũndũ oka wabici yaku nĩ wamwandĩkĩra KD agakwĩrĩra gũthiĩ Machakos thikũ ithatũ ũkamwandĩkĩra from there no mwarie na thimũ mũrie thikũ nĩ ciathira cokia KD yakwa agatũma namba ũguo nĩguo tũoparĩtaga. Rĩu ngĩrahoya NTSA macokie ũrĩa ciarĩta tene na nĩ magakorwo magĩ-create some employment tondũ ciara tũrĩ hatu biũ na tũrarĩ gũtũkwanjia na kũra tũkũrĩkĩrĩe naku na nĩ mbeca tũrategemeaga Mombasa ku upkeep our families. Maroiga rũhonge rwa NTSA rũkoretwo rũkĩmahe ciĩranĩro itarahinga rĩrĩ biacara ciao ithiĩte na mbere na kwandĩkithia hathara. Ũguo tũramahoya matũcokerie system-inĩ o ũrĩa ĩrarĩ tene tondũ system-inĩ nĩ ĩratwĩtia maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtakoretwo twĩnamo tũngĩhota gwĩkĩra nĩgetha tũkomborithie KD citora tũrakomborithagia hau kabere. Tũrĩ arĩmi anini he twambagĩria kũrĩma wega twahoya thirikari tũcokerie wĩra ũcio atĩ tũrekĩte no mũndũ ũreciririe gũtũnina o ũguo tũhũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Tũingĩre Rware na atongoria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ arĩa athure nĩ matarĩirie ũgwati ũrĩa ũkũrĩire maitho mwena wa Kahĩĩ matũũra-inĩ na mũno kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Maina Mathenge aroiga ũnyui wa njohi cia ndũgũgio na ũtheri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũtuĩkĩte kĩremithia kũnene kũrĩ rũciũ rwa ciana cia anake. Aheanĩte ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ na atongoria a matũũra mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrune wa Kĩeni Njoroge wa Wainaina akĩũrio nake mwana wa kairĩtu ndagatige kũnyitwo guoko. Riboti ya mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo hamwe na mohoro mangĩ tũkũmĩamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Na rĩu ndaikia maitho ndĩrona JK nĩarĩkĩtie kũingĩra na agaikara thĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtũtwara kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire makĩria harĩ mbĩtĩka cia World Cup. Rũcinĩ rwega JK. Ndĩ mwega mũno Mũhĩa Maina. Very good. Weekend yaku ĩrahana atĩa? Weekend yakwa ĩrarĩ horeru. Ndirĩ na gathĩna. Nĩguo. Yes, no kwĩrorera mũbira. Mũbira ũrawona atĩa so far? No wete kũheana rĩu okay tũgĩthakĩte ngucanio cia ikundi na gũtuĩka itikĩrĩ irakĩrĩka. No kũringana nawe harĩ ũndũ ũnetwo wa mwanya? Well, timu cia Africa nĩ ireka wega. Tarĩu nĩ tuona Egypt for the very first time nĩ yacinda ngucanio yao ya mbere thĩinĩ, matirĩ macinda World Cup mũbira ona ũmwe. Rĩu nĩ hĩndĩ marorete gũkorwo makĩiga history ya gũkorwo makĩhĩtũka ikinya rĩa ngurubu. Matirĩ meka ũguo. Nĩ mahũra New Zealand. Cape Verde nayo ndĩrahũrĩka. Cape Verde nayo nĩ gatimu na tiga nĩ harĩa ĩrahũmire rĩ. Otherwise ĩrarĩ na mweke timu yao ĩrĩa nĩ ĩrathirĩte hinya mũno. Uruguay rĩ. No menye Uruguay nĩ timu ya semi. Ikinyaga semi. Sikinyaga semi. Na rutha ici rĩ nĩ iratindĩkwo. Harĩ timu ĩngĩ ĩrarakaririe andũ mũno. Tunisia. Ivory Coast. Ino nĩ rageretie. Ivory Coast rĩ. Ivory Coast marĩ na mĩeke mĩega. Na marĩ mahote ngucanio ĩyo. Mangĩahũrire Jerumani. Nĩ marĩ mahũre Jerumani. Na in fact wakora atĩrĩrĩ mũbira warĩ o tu mũndũ ahutie mũbira Ivory Coast ĩinũkie ũhotani. Mũndũ agakĩambia ũgĩcengacenga mũbira magĩtunywo. No andũ aingĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ Ivory Coast ngucanio nĩ marĩ na mĩeke mĩingĩ. Jerumani harĩ ti Jerumani ĩrĩa mũĩ nĩ ndiratindĩkwo tiga no arĩa magĩcemania na kura. Na no mĩaka kura kaũrĩa karagire na point onako. Nĩ kwanja nĩ against karathakire na Ecuador na maruma 0-0 ya Caicedo ona Belgium ndĩrĩ racinda. Belgium nĩ golden generation nĩ thiru yo. Golden generation nĩrathira. Golden generation yothe ya Belgium ya Croatia cirathi ciehereire. Rĩu tũrathi tũkĩonaga rĩu tũtimu tũngĩ nĩ tũgĩeterera tũkĩona mũndũ megũgĩthiĩ magĩkĩhanĩkaga mbĩtĩka-inĩ ici. Yes. Timu cia Africa ndona ta nĩ iragerageria. Egypt nĩ yarĩa. Ivory Coast ona woguo wauga rĩ nĩ ĩrageretie mũno. No rĩu nayo Germany nĩ timu nene ĩgĩthaka World Cup. Germany yo ndĩrĩa yo kũringana na hana rĩ World Cup-inĩ rĩ it's unpredictable tondũ nayo yatuo gũkĩrĩa nĩ ĩrĩaga kũrĩa. Nĩramĩtarĩra kuota na kũu.
Ketuono ria guko kwerekera semi ni ketuono ria maundu makorwo mahana muthi ukira na ngucio ningi yari Tunisia ni nyino kwihuritwo kenda ihuritwo bao kenda iyo riu ni otothumite koji karehe oge akahurwo ikahurwo maracenjia coach mari iguru na no marathi na mbere na kwanurwo iyo iko sida iyo no timu ria ngwiciria thiini wa gitero kia Africa agiko Kipvada na timu itari ndiri yathiri ndiri yathaka thiini wa World Cup ri na thaici na ona DRC ndiri rainuka na thaici na nguru igiri ri ngucio tugeterire muthenya umuthi ya Faraja na Iraq itwakiona Faraja na maundu mathikane au hatire mubira au tidati ugetere mubira munene ni wa rucio gugikia wa Senegal na Norway ni Haaland versus Mane icio nĩ mũbira mwega nĩ wakenda rũcinĩ gũgĩkia ĩndĩ gũgakĩmakia tondũ gagĩkorwo gũkũ ngĩkũhe ũhoro wothe no kaĩ nawe akohonanga okĩrire wa mbere rorangĩre karĩa tuona haha na Jeffrey nĩ ka Egypt na New Zealand tũmoĩ na rugby thaa ici nginya mũbira-inĩ rĩ nĩ monekana wa magũrũ bado wako chini. Yes, karibu sana, asante. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako Nama nĩ mwĩhoko wakwa atĩ onarĩ na weekend poa itararĩ na bugutha yote na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũthiĩ 1-1 ho nginya ihaaro-inĩ citũ tũrĩ na ciana ciatumĩire garĩko ndũmwe na gwĩting'ũria ihaaro-inĩ mwanya mwanya na karibu. Tũrathiĩ mbĩtĩka-inĩ ici cia World Cup kũrĩa timu ya Kivande ĩrĩa ĩrathaka mbĩtĩka ici cia World Cup rita rĩa mbere kuma rĩrĩa yaciarirwo ĩrathiĩ na mbere na kũmakia andũ nĩ ũrĩa ĩrĩ na ũrũme wa gũkorwo ĩkĩng'athĩria timu iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ na rĩu nĩ marĩkĩtie kũmatha point igĩrĩ harĩ ngucanio igĩrĩ iria mathakĩte. Timu ĩno yaumire draw ya kwa kũingĩrania na timu ya Spain ngucanio ya mbere na guo hwaĩ marena njorua maita mere gĩkombe gĩkĩ nĩyo Uruguay ngũtha ngũgũthe na gũtiga mahũmĩte ta nyoni na mwako na mũthia maruma draw ya ngũrigĩrĩ kwa igĩrĩ ngucanio ya group H kĩharo-inĩ kĩa Hard Rock Miami bũrũri-inĩ wa Amerika. Kaĩndĩ kau timu ya Mohamed Salah nake nĩ ageretie na njĩra nene mũno makĩria gũtigĩrĩra nĩ amaingĩrĩria ngũru ĩmwe na ũndũ ũmwe kũheana mũbira mwega na kũingĩria ngũru ĩngĩ na gũtũma timu ĩno ya Misiri arũgamĩrĩri angĩ a gĩtero kĩa Afrika gũkorwo nao makiuma thutha na gũtũma macuhure timu ya New Zealand yagamba tano gũhĩtĩtie kĩhonge na ngũru 3-1 na gũtũma imwana cia Firauni rĩu itigie hanini mũno kũhĩtũka ikinya rĩa ngurubu arĩ ihinda rĩao rĩa mbere gũkorwo magĩka ũguo kuma rĩrĩa mambĩrĩria gũthaka mbĩtĩka ici cia World Cup. Mwandĩki witũ kuma mwena wa Naikuru the center forward Robert Wamaina nĩ arĩ na maumĩrĩra ma mbĩtĩka ici mũthia-inĩ wa kiumia. Mbere ya macambĩki 50,000 na 497 arĩa nĩ igana kwa igana aitĩiria irĩ kĩharo-inĩ kĩa BC Place Vancouver gũkũ nĩ British Columbia bũrũri-inĩ wa Canada. Nĩkuo wana Farao maromeirie mũtwe o rĩngĩ na kũrurumia timu ya bũrũri wa New Zealand na bao 3-1 kũrĩa mũthaki Mohamed Salah ũrĩa ũthakaga gabira ga kũrĩhwo kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool nĩwe ũrarĩ mũthaki wa ngucanio ĩno kana man of the match. Egypt rĩu ĩrũgamĩire gacũmbĩrĩ ga gĩkundi kĩa group G na points 4 harĩ ngucanio 2 cia mbere kũrĩa nakuo gĩkundi-inĩ kĩa group H. Ngucanio gatagatĩ-inĩ ka Uruguay na Cape Verde ĩraumire draw ya bao 2-2 na gũtiga timu ya bũrũri wa Spain ĩrĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga gĩkundi gĩkĩ na points 4 kũrĩa Spain ĩramathire point ici thutha wa kũrumia endi ya maguta Saudi Arabia na bao 4 gũtarĩ macokio. Japan na rita rĩrĩ matiraheka ũhoro gĩkundi-inĩ kĩa group F kũrĩa manyitanĩire points 4 na timu ya bũrũri wa Netherlands. Mũthenya wa ira Japan ĩkĩgariũra timu ya bũrũri
wa Tunisia na bao 4-0. Belgium gikundi-inĩ kĩao kĩa Group G ikiuma draw ya noti kwa noti na timu ya bũrũri wa Iran. Ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Los Angeles, California, bũrũri-inĩ wa United States of America. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, tufa wa mathako kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Na mbĩtĩka ici nĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere ũtukũ wa ũmũthĩ wana ciahanda thaa 2 cia ũtukũ. Ngucanio nĩ gũkorwo ĩrĩ ya Group J igĩcithakithio kana timu arĩa marĩ na gĩkombe gĩkĩ nĩyo timu ya Argentina makĩnyita ũgeni kana magĩthaka na timu ya Austria. Naguo rũcinĩ gũgĩkia thaa 9 nĩyo timu ya Faranja na magakorwo magĩthaka na timu ya Iraq, na wana ciahanda thaa 9 cia ũtukũ timu ya Norway na igakorwo igĩthaka na timu ya Senegal thĩinĩ wa ngucanio ya Group I. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana jite kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madhako na Noro FM. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Equity Afya. Thibitari cia Equity Afya ni iheanaga motungata mega na magĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, na nĩngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya, na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre ũndũ mũndũ wothe kũhota kũrorwo na kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140, na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marĩgĩtarĩ kana kũrorwo nĩ marĩgĩtarĩ, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa dawa, ũhoro wĩgiĩ kũrora magego, kũrora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marĩgĩtarĩ a kũrora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire. Tarĩu angĩkorwo nĩ general physician wa kũrora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kũrora ciana, gynecologist nĩ ndagĩtarĩ wa kũrora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kũrora mĩrimũ ya athuri, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma blada, oro ũndũ ũmwe na dermatologist nĩ marĩgĩtarĩ ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo gĩcerera Equity Afya Medical Center o yothe, ĩtĩkĩra gũthiĩ rũrenda-inĩ rwao rũrĩa nĩ equityafya.co.ke, ona kana ũmahũrĩre thimũ 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Muthenya wa ũmũthĩ twĩna Dr. Karanja George kuma thibitari wa Santa Mo kũrĩ mwena wa Kino, na ndĩrĩ tũrore ndeto we mutumia wiwe mwene ũndũmagĩra SMS 22989 ũkĩendera twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Jodis. Dr. Karanja, karibu. Nĩ wega mũno Wambui, nĩngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ Inoro. Dr. Karanja, Jodis nĩ kĩ? Jodis nĩ tuge tũraria ũhoro wa ciana, tondũ Jodis no ĩkorwo ĩna ciana na nginya kũrĩ andũ agima. Jodis ya rĩu mũthĩ twaria ũhoro wa ciana cia ciarwo. Jodis nĩ rĩrĩa mwana aciarwo tugaga magakorwo meyeru, maitho makoneka kaingĩ ũngĩrora maitho magĩrĩirwo megũkorwo white, no nĩ maikaraga ũkona nĩ macenjia manjia gũtuĩka yellow, kana wamũrora wako skin yake kana mucous membrane ũkona nĩ ciatuĩka yellow, na wahutia ũkona aroneka carelessness, na nginya athiĩ rĩngĩ gũthuguma ũkona mathuguma matuĩka maroneka me yellow, ona kĩoro nĩ ũkuona rĩmwe nĩ gĩatuĩka rangi watuĩka yellow. Ndariri cia Jodis nĩ mwana aciarwo, tugaga twambe tuge mwana wothe aciarwo rĩ, almost 60% ya ciana nĩ ikoragwo nĩ ũndũ wa break the process ya gũcenjia kawaida nĩ gĩa Jodis 60%. Koguo kũgĩa Jodis ti kuga atĩ mũndũ nĩ mũrwaru. No korwo tondũ nĩ ũndũ wa mũndũ tuga mũndũ enda nyina thakame akorwo na thakame level nene mũno nĩgetha ahote kuoya oxygen, na tondũ ara breathe through the mother. No aciarwo no ndekwenda oxygen yo kĩrĩa ndekwenda thakame yo nene nyingĩ ũguo, koguo ka break down, na breaking down ĩyo rĩ nĩyo ĩrehaga Jodis. Tondũ iga mwana wothe nĩ kaingĩ 60% magĩa Jodis, no rĩu thiaga nĩ level ĩrĩkũ kiasi kĩigana atĩa. Tondũ warora nĩkĩo tugaga mũndũ
taru warora maitho matuika yeru matuika no tuike tinch ruga ka o hanini tu na ringi ona ndari ona arora ringi ona skin deshajetie iyo riu ni kawaida na yuka thutha thiku 2-3 inya kuma mwana ciarwo iyo no kwiri ari gwiru ikoragwo riu ti igakorwo riu kona maitho ni matuikire yeru biu gothi ni twikire yeru ona kimurania twika yeru athio guthumo kona mathugumo mothe ni yeru biu wathi kioro ni kia yeru tondu nira jodi cio irutagwo thutho nginya maguthugumo-ini nginya kioro-ini riu ni tugaga ti kawaida nigetha muteithie mwanai njigua mukiuga jodis ti ta emergency no ti ta hau uguo na ciana ici ni muciroga na special attention mwikaga atia riu cio twana mwana na jodis twamba he githimo tuthimaga itagwo jodis itagwo bilirubin itagwo bilirubin levels igikorwo ithi normal no we nayo yo tugaga mwana jodis kaige breakable down kana treatment yayo ni UV light utheri wa kaige wa riua tuga mwana aga exposure kwi riua rucine na hwaini tondu ndungi expose mwana ningiriria riua ri hiu muno tondu ti hiu utidependaga na kuhiuha kwa riua ni utheri ucio wa UV light igikorwo deeper muno ikirite rwire rwire tugaga riu ni no ithukie mwana ni tumitaga riu atwaragwo utheri-ini itagwo phototherapy UV light ire riu icinagwo gingima ciaimo igari ngi ni ekirwo kindu kia buru ya red nigetha riu ri concentration iyo riu ahote breakdown ikorwo injaga na nigetha riu bilirubin iyo eherio mwiri ciana gia jodis kana ciari na jodis ri ni cigiaga mathina mangi cianeneha kana he mathina mangi macikoraga riu hau yes and no kaingi mwana gia jodis na ni thondekwo ndiri thina na ni agira no kwi igikorwo irevo iguru muno na rige guthonde na kuro ndarathondekwo agikorwo irevo ni thia affect hakiri mutwe na metagwo condition itagwo canicterus ni thiaga iginyona gakorwo ina issues ingi later in life cia kiria brain problems tho cia mwanya ni njitagwo Wambui wa Muturi no igwa ucio ni Dr. Karanja ni gynecologist na netuthomithio horo igi jodis koguo muciari no anyita agikorwo he kaundu ngenda kurumiririo makiria turi ro haha 22989 na page iria muginyagira nacio cia Wambui wa Muturi kundu rogo thini wa social media tote kunyitanira ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya ni tuheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari ria hakuhi nawe ya Equity Afya, cerera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 34 reke twambere tũguthũke kũrĩa Gĩkomba tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũrerĩkana atĩ kũrĩ na andũ erĩ marakuire thutha wa mwaki ũrĩa mũnene mũno ũratuthũkire na ũrakorwo ũkĩcina biacara nyingĩ mũno cia andũ harĩ mũthuri tũgũkorwo twĩ nake haha. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kĩmani wa Kang'ethe. Njĩtagwo Joyful Kĩmani wa Kang'ethe. Na gĩkoragwo Gĩkomba nĩ njikarĩte makĩria ya mĩaka 30. Mĩaka 30? Ĩtagwo ndahingĩrio 1989 rĩ. 1989? Ndĩ mwandĩkwo. Ngĩiga biacara yakwa. Rĩu biacara yakwa ndaigire hau 1996. Ndĩ kamwana kanini rĩu hĩndĩ ĩyo. Nĩguo? Rĩu nginyanagia rĩu. Nĩguo? Rĩu kuma ngĩheana karũgano ga Gĩkomba rĩ. Kuma mwaka ĩno yarĩ ya Kĩbakĩ rĩ. Kamwaki kanini gokire andũ makĩnegena mũno ta gũtirĩ kuonekana ũndũ ta ũcio. Yes. Tukiuma hau tũgĩũka mĩaka ĩno ya Mũgathe Uhuru. Rĩu gũkĩrĩ andũ makĩnegena makiuga Uhuru nĩaracina Gĩkomba gũkĩrehete maũndũ tũingĩ nĩ maũndũ ma thoko. Rĩu tũgĩkiuma hau rĩu nake mũthuri ũyũ twĩ nake president ũyũ twĩ nake akiuga aingĩra ndakenda kuuga kĩndũ ta kĩu. Na nĩ gwatuĩka mũico. Yona arũme marĩkĩnora nĩ gwĩkena. Na rĩu gũkĩambĩrĩria nĩ gĩkũrambĩrĩria mĩaki.
nä acerire kå rä a gä komba kanitha-inä å rä a wä harä a wa Kĩba agä cera gä komba akiuga nä gå thondeka gä komba gä tuä kä irorerwo na nä marä ambä rie ta å rä a kä ambä gwaka harä a majengo rä u tå ikaragä nä akä irugire ningä akiuga nä ekuga mbiri chini moja ijengo moja juu ĩmwe ya ngoroba mũgwanja rĩu gũkĩgĩa ikundi igĩrĩ gũkĩgĩa ngari nyingĩ mũno aca wagĩtharia nyũmba ĩkũnina mĩaka 20 gĩgakwo nĩ gũkũgĩa mathĩna na nĩ andũ magĩkiuga nĩ ambe arĩkie majengo na kũrĩa kũngĩ hĩndĩ ona majengo ndĩambĩrĩirie aca nĩ ndũ ĩngĩ yakagwo rĩu ũraigua rĩu kĩambia gũkĩa ikundi igĩrĩ cia kũgucania na arĩa mena kũrĩa mũhuro na kũrĩa twendagia nguo tene rĩ ici cia mĩtumba rĩu nao marenda kũheo marĩga matirĩ mona iga rĩtũrĩakĩtwo rĩu gũkũ gwa thoko ya Kanjũ haya rĩu kũrĩ ngarari-inĩ icio rĩu gũkĩgĩa nyũmba ici nguhĩ igĩrĩ iraheire ira rĩ rĩu andũ icio ciaragwo nĩ igũthario andũ magĩkĩambia gwĩkararania no ũcio ũkĩhata wathi na no nĩ kũhonorekera ona kũndũ andũ mathiĩ nginya magĩgĩthiĩ kwa PS hinga na iga ikiuga kwanyu gũtirĩ mĩako ĩrakwo mwena ũcio wanyu tũkwamba gwaka mwena ũrĩa wana kũrĩa kĩanda gwa Gĩkomba inyuĩ rutai wĩra gũtirĩ mũndũ ũramwarĩria ndagĩka ĩno na ũhoro ũgĩgĩthira rĩu mũthenya wa ira rĩu tuge Saturday ũtukũ reke tuge nĩ ira Sunday kuma thaa 4 cia ũtukũ rĩu nĩguo kũragĩire gathĩna tũraigua thimũ ikĩhũrwo nĩ kũraya Gĩkomba tũgakiuga na Gĩkomba thitima nĩ irambĩte kũrengwo rĩ tondũ nĩ ciarengetwo na andũ kũrarĩ nduma kuma na gũkũ kwa irio gũtirĩ thitima ici ikoragwo nja andũ makaiga gũtikũhĩa rĩu ndirakĩmenya nĩkĩ thutha wa ndagĩka nini rĩu andũ ta 4 tũkĩambĩrĩria kũhũrwo thimũ na kenda thirĩ Gĩkomba mwaki ũcio ndũngĩhoreka Kanjũ ndĩmĩcokerie ngatho nini tarĩ njega tondũ mararutire wĩra mũru matinarehe ngari cia maĩ wega ngari ĩroka ĩkanina maĩ rĩu ĩngĩ yandĩkĩtwo Nairobi Water ĩgoka ĩgagĩteithateithia AGK rĩu thĩno yatũronire ona Kanjũ na mũhecimua gavana Kanja nĩ akire haha Zimamoto ĩtarĩ yarĩka gũtirĩ maĩ mau nĩmo maratũmire Gĩkomba kũhĩe mũno tondũ korwo kũrarĩ maĩ gũtingĩraheire rĩu naguo thĩna ũrĩa ũngĩ ndĩrakĩonire thĩ kũu tũgĩkĩhoria mwaki ũcio mũthenya-inĩ kwĩna andũ mathondekete ikundi maraima Kariũmbangi makaima athuri acio ti cũkũra nĩ athuri biũ mararinga nyũmba kĩbũi ĩkagwa makambĩrĩria kũruta macuma ma andũ macini cia andũ carahani makĩruta carahani makaruta nguo cia ndĩrakĩmoria nĩ ndetire borithi ndĩramoria rĩu inyuĩ rĩ nĩ kĩrĩro na inyuĩ andũ me kĩrĩro-inĩ na inyuĩ mũka gũkena nĩ kũiya maraiya nĩ kũiya maraiya maraiya indo itanyihĩire milioni makĩria ya milioni 18 tondũ maroyaga mamacini nĩ macini ĩmwe ya stiprintaga mandĩko ma andũ ma uniform macini ĩmwe ĩkĩgũra gwakuhĩ 500,000 kũrĩ nginya ya milioni rĩu na ici ingĩ ciĩtagwo cia overall icio nĩcio maraiya makiumaga nacio rĩu rĩ cibũ twaria nake makĩhĩtũka hau ũguo rĩ cibũ anjarũga mahũrĩre gũcieci thimũ nĩ aragĩtũmire borithi nake mũthigari arĩa marokire rĩ maranjĩra rĩu bwana Kang'ethe rĩ tũtirĩ aingĩ tũtihota kũgiria mũno no tũkũgiria oro hanini ona nĩ arahũrirwo tia ngasi tondũ andũ aya mangĩtwo mũkĩra nĩ wa tũtikũhota twagũra mũndũ irathimũ kwambĩrĩria kũneng'era nĩtũraga rĩu marakĩũmbwo gũtheria tũnyũmba tũrĩa tũrarĩ hau tũratumĩrirwo gũkũ mĩena-inĩ tũcuma anake maranjĩra mzee si tunatakaga gũkura chuma mararuta cuma icio ciothe irigicĩire kanyũmba ĩyo ĩraheire angĩ me mabati igũrũ magĩtharia kũrĩa igũrũ niĩ nĩ kwĩte Gĩkomba ndĩ na mĩaka mĩingĩ ndona ũici ta ũcio wa imwana yani kũhĩte nyona ndonaga andũ tene tao nĩ gĩikarĩte Gĩkomba biũ ĩndĩ ũkamoikara ndakwĩra kambere gokĩte andũ aingĩ nĩ mokaga tarĩ kũrĩra ũkuona maroka gũgũteithia mena kĩha kĩingĩ mũno rĩu irata rĩu ũngĩrora kũrĩa Jua-Kari cuma athiĩ kũrĩa nĩ monete gwa kũiga ndĩ njingĩ nginya mamĩrango marĩa makoragwo nyũmba ĩyo
gutire mundu wothe araheirwo gikomba ici cia kagonja wina cuma yake acha na andu mekagira indo gutire ciothe iratwaragwo njua kanji ukona nginya angĩ marehete ngari kũu gĩkomba yes kũrarĩ na kanta igĩrĩ marathima kĩ marathima mabati marĩa ma andũ imwe na indo ya mabati igĩrĩ mũndũ aratarĩ make andaretigĩra we aro yakathiĩ gũthimithia na nginya ũratumia nĩ harĩ mbwĩra igirwo nĩ atumia rĩu hau nĩho thigari ciagĩũka twagĩũka maiga mbwĩro rĩu mũthigari ũrateithia mũndũ ama eheria irio na inyuĩ mekweheria matwarĩku rĩu thĩna ũrĩa tũronire mũnene mwaki nĩ sawa na ũici rĩu mwaki nĩ tũkiuge ngĩcoka mwaki-inĩ thĩna ũrĩa wĩkuo ũrarĩ na ngarari tondũ kũrĩ ngarari ikundi cikaranagia igĩrĩ nyũmba nĩ gwakwo ndĩgwakwo angĩ maraigaga nĩcio no rĩu tũtingĩamba kuga nĩ ũguo wega nĩ andũ maikare thĩ mambe mamenye tondũ gwĩkira kĩndũ thaa 8 kuma hadithi-inĩ kũratuĩkire andũ nĩ merwo nĩ metĩkĩrio gwaka kũu nja rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ andũ maimana kĩ attention rĩu attention ĩrahata ya hũthahũtha rĩu andũ ona kũrĩ amwe marakire harĩa ũtuku harĩ mũndũ ũrakire rĩu andũ marakenakena kuma umĩte na kwara ũyũ ikũrũkĩte kĩanda rĩu ĩrahata ya hũthahũtha no ĩta andũ marakiuga nĩ kũgirio maragirio no thirikari nĩ yeheretie hau rĩu ũmũthĩ nĩguo mũkwambĩrĩria gũcokereria gwakwa kana gwaka kana gũgũthiĩ atĩa ũmũthĩ guo tũkwambĩrĩria gũcokereria gwaka na rĩu nĩ kwambĩrĩria nginya ona thirikari yagĩrĩirwo kũiguĩra andũ aya ta nĩo mamĩthura nĩ ithuĩ tũmathuraga tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna nduru mũhuko ndiũĩ kana nĩ ũramenya ta niĩ mwenyewe ngĩaria ũguo nĩ ndagũrĩte indo cia makĩria 100 hau ngaiga hau nĩ ndagũrĩte indo iria nyendagia makũria kĩ ciothe ngaiga na handũ harĩa mbagi na kĩ ciothe na rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna kĩndũ aya kũrĩ angĩ kwanja magũrĩte nginya iratũ cia mũtumba mbĩrũ mwanake mũratagwo mbĩrũ yũrĩ akagũra na nĩ mbĩrũ icio nĩ nyamũ ciraũka nginya mirioni akaiga nĩ iraheire harĩa nyũmba ĩno ũraigua ĩno ĩraiyagwo macini icio nĩ ũndũ nĩ hĩndĩ maratuma uniform andũ acio nĩ mahĩte makĩria ya mirioni 5 tondũ o mũndũ nĩ agũrĩte indo ciake nyingĩ biũ akagũra akaheta kwa thukuru ya uniform yambagĩrĩria tondũ nĩngĩ mĩtumaga yambagĩrĩria kahora kwĩharĩria nĩguo rĩu mũkaharĩa ũgatumaga kahora ũgĩkaga atĩ rĩu ndagĩka ĩno andũ acio nĩ kĩrĩro gĩkũ matiragwo wa gũthiĩ tondũ already nyũmba nĩ ĩrakĩire yao arĩa megũkũ nja gũtirĩ mũndũ wĩna nduru ya gwaka itatĩ iria andũ maikaraga nacio mĩrĩngo raundi cia gwetha mbeca gũtikĩrĩ taũ nĩ ũkũririkana nĩ twahutĩtio oro rĩngĩ kaũndũ kanini oro kũu gĩkomba kĩu rĩu kwĩna mathĩna ma mbeca na uchumi nĩ ũrakĩwona ũrĩa ũkĩhana ndagĩka ĩno ũguo twĩna mathĩna korwo thirikari no ĩkĩigue gĩteithia andũ o mũndũ gĩkomba rĩ ĩmateithio kana ĩkĩmagũrĩre mabati mau ma gũgĩaka kũu nja rĩ na mĩtĩ rĩ ona matigakĩheo mbeca nĩ magũre mĩtĩ matemarie kunda mabati rĩ na mabati nĩ ũguo mũndũ nĩ ekũhota gũcokereria kabiacara gake mũndũ nĩ ũrĩa ekũhota gũcokereria kabiacara gake rĩu mangĩka ũguo no gũkorwo kũrĩ kwega mũno alright rĩu kũrahire nginya ngũkũ ikoragwo na magĩkomba nĩ irahire nĩ irahire icio nĩ kũndũ nĩ ũhoro mũhĩtanu mũno na marigũ ndũrarĩ horo mũhũthũ nĩ horo mũritũ nĩ kũrakuire andũ erĩ ndona ũhoro ũcio na andũ acio matũraga meikarĩire hau kwanja ta mũthuri ũcio ũmwe nĩ mũthuri ũkoragwo ehurũkĩire wega mũno rĩu nĩ aragĩthire nĩ ahurũkire pole sana nĩ gũikara ũgĩtwĩraga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũu gĩkomba na poleni sana tumepoa na nĩ gũgĩtwĩra hihi maũndũ marĩa megũgĩbangwo thutha ũcio na tũkĩhoke atĩ mĩaki ĩno ningĩ gũtigũgĩakwo ningĩ gũikara thikũ nini mwacokereria ningĩ gũkĩhĩa rĩngĩ rĩu no ũhoro mũnene ũcio tondũ gwaka ti ũhoro na nyũmba no yakwo ũmũthĩ na yakwo rũciũ ningĩ ĩgwe rũciũ tondũ ngĩtara mĩeri 6 ĩgĩthira gũkahĩa rĩ mĩeri 6 ĩgĩthira gũkahĩa rĩ nĩ ona mũndũ ũcio ona nginya tarĩu rĩu niĩ nyambe njuge ta niĩ hakwa rĩ ũkũremwo nĩ kwĩra ayu assist arĩa matarĩ wĩra-inĩ gĩkomba we kang'ethe nĩkĩ Kimanyo ndio rahĩrĩirwo ningĩ nĩ ũrahĩrĩirwo rĩu na nĩ tũconokaga ta rĩu harĩ mũirĩtu wĩho wa maici tandirikana wahũrĩte njeki hĩndĩ ĩyo ĩngĩ
mwili tuwetagwo Jeni leo ndio jonoka Jeni ka nyabura jonoka tando akanengere yes aligia kunengera kiwanyigire kwa yakaje liki yanku liu na ligi mudo na atale mahen tarutia gutangathirwo wire mundu ni ku ni uconokaga ni ndima andore ka atale kuyugithio re yugithia liu rithika ni gole ikioro cio maitho niguo gutigaitio gole icigo gia kuyukorwo mathino ro mau na tukona mathina maingi muno security ikiro ya gutosha na twere gitumi kiria gite solution iria ingitura miaka na miaka imenyekane kigituma iko baki. Okay, yeah, thank you very much. Thank you. Asante brother, thank you very much. Thank you. Asante. Kuni mwena wa Gikomba na ucio ni umwe wa andu aria marahirirwo muthenya wa ira na wakigwa gitutariria wega uria kurathire. Etagwo Bwana Kangethe wa kuria Gikomba, nigugeretie kwari na muthuri ungi witagwo Bogua Kibathi chairman, nigugeretie kuhurira ungi witagwo Mutiga wa kuria Marigiti, matino na gutuika ni makrepresentwa wega ni mundu ugwitwo Kangethe. Edere Kenyambe gwariria muthikiriria na ndeto ndenda gukwariria ni ciegie andu a nduthi. Kuma riria nduthi cia introducerwo hindi ya wathani wa Kibaki niciokire na igiteithia handu hanene muno. Nduthi ikoragwo igithondeka mbeca nyingi muno, ni ithondekaga bilioni igukinywo 290. ni tondu mundu wa boda boda niwe utumaga kanyamu wariganirwo ni laptop mucie, ungiriganirwo ni charger, ungenda mwana aguthukirio kindu, ungenda kuguthukirio guo, mundu wa boda boda niwe ukoragwo kiguthukirio. No ndiukane oya ati nduthi yo ni teithitie andu aingi muno, na ogwe teithagia andu aingi noguo ene mamekaga service maita maingi. Tamenya o wiki kana o wiki thutha wa wiki igiri mutwarithia wa boda boda ni akoragwo agika service nduthi yake. Niki tondu nduthi ino wonage gikuwa ng'ombe ya kilo hakuhi na ite, ukona igikuwa ite, ukona igikuwa indo nene, injini ya nduthi ni koragwo ina hinya muingi muno. No niki mundu wa nduthi afataraga nigetha nduthi yake hote gukorwo ikiumira wega? Mundu wa nduthi afataraga gukorwo ari na engine kana korwo ari na engine yake ejega, engine yake etheru, engine yake tegukorwo ina mathina orona hanini. Na nikio turakuririkania ati thini wa hinya kana maundu maria makoragwo magithii na mbere thini wa engine ya nduthi makoragwo me maundu maingi muno, na nikio mundu wa nduthi egufatara gukorwo akigura Shell Advance AX7 10W40. Turari horo wigie wiro wa mwanya, tumwitaga kana tumitaga upgrade ya power. Wathie wetia blue muthikiriria kuria gwa Shell ni ukoroboyo na njira iria njega. No tukuririkania ati negitagira engine yaku na njira njega, ikongongerera mileage na toguo tu igakora gikuhonokeria maguta na njira njega. Na nikio twarithia othe a boda boda marenda kuguthuka kuria gwa Shell, magekirwo service makira maguta ma Shell Advance kana wiro wa Shell Advance AX7 10W40. na maguta maya kana wiro uyu ni guteithiriria kana guteithiriria engine ya nduthi yaku ihote gukorwo kiguthuka. Wona waguthuka nduka-ini muthikiriria kana waguthuka hare hendagio wiro wa nduthi, thiomere urenda upgrade ya power niyo twitaga Shell Advance AX7 10W40. mutwarithia wothe wa nduthi taru mari hare makoragwo Nyahururu town, acio ni andu aratakwo twana cemania nao tugika maundu kuma hau twina boda boda ingi ciekuria Murang'a, guku Nairobi ciekuo, kundu guothe mari nginya kuria mwena wa Githii. Tathie wetie Shell Advance AX7 10W40 tumitaga upgrade ya power, na ni ukuona utiganu munene muno. Mahiũ makuru ni marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Umane ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru, riu ni ironeka Agrovet eri hau hanyu. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Waoro yoyo we mwega gathira nyina ndiye na uru niguo na nyina eruri ndajogothete ucio ni uira twararo tukumu na ngari ina maguta na friji kwina nyama wale tindikire empty ucio niguo uira riu niiri ndoka gukuririkania atiri Paulo we wa bata aya ndoka gukwira Paulo we mwega ndoka gukwira gutire Paulo ngitiga we ndoka gukwira Ngai agikumba ri nderi by mistake yari intentional botige ni ndaje ndoka gukwira atiriri Paulo we wi muthuri mwega
Faulu ndoka gukwira ni ngwendete ta murata Ngai akurathime wewe murata wakwa yukini niguo ndoka gukwira ndamenyire atiriri Faulu ingiaga gukwira wi mwega ri gacoka nganage wa uri wega waku thutha-ini ri we mwene ndire kindu ndiraguteithia ona andu ndira wega waku ri gutire kindu ukumateithia nakio aria ndira Faulu ndana kuurira ndina thina ukandeithia ri riu ndire undu ndiramateithia tondu mangigia thina riu matingi gukora ndungigua atiriri o riu wi ha Faulu ri ndeciria ngwire uhoro wa wega wako kayo urahonokire riria Faulu wi radio-ini ri ukirehe hutia mundu ri ningenaga ni mataro maku niguo maundu maria waragia Faulu macenjetie micii mingi muno reke ngwire Faulu mandiko mangi uri utauraga ri utauraga ngaigua wina ugurio riria urahunjia Faulu ni uhunjagia ngaigua mundu ucio ena ugurio ndoka gukwira we ti kwita we itire utungata-ini Ngai wagwitire ona konyina runda kwiraga ndoka gukwira Faulu wi muthuri mwega ikaitange ona andu atano ta ndoka gukwira Faulu wi ithe mwega wa ciana ariu anyukwa na aria anyukwa Faulu ri ndoka gukwira wi mwega kurio Faulu ndakwira maundu macio mothe tondu ndirakorire atiriri tungiaga kwiranaga mawega ma mundu Faulu mundu ndaka improve ndukamenya niki wi mwega nakio nigetha ugikirire kio hau tondu ndingitigwo gukwira mauru maku ri matikwiraga haria wi mwega nona mundu agitongoria rwimbo kanitha aine na thauti njega andu nimetikire kumwira uhoro wa ma na mamwire wewe mwinyitikira gutongoragiria kigoco no riu mundu agitongoria rwimbo age mundu aina ri ugaga ungiona andu matanaria ndinaina wega andu aingi ona makirite kanitha mena undu mangika no riria wikire ri ndari mundu wa mu appreciate ri mutumia uyu no athondeke mucii wake wagire piu no nerutaniria ri muthuri wake ndonaga uguo ndama appreciataga mutumia uyu ehumba wega thakara murume iguaga iru na ndamwiraga wi muthaka na niwe humba wega nikio riu eciragia atiriri eciragia we ni njungi nikiagera na hau erwo ni arume angi ni muthaka ri eciragia kwi maitho maita meri ma murume na maya angi maramuona na kuuria no koni akwiritwo muciri ona ri angi mamwira ngiuga atiriri somebody told me in the morning niki wagia no guurio munene ugu nigetha twirute o mundu gucokagiria uria ungi ngatho na kumwiraga haria wega wake wonekera wire karwimbo atiriri ajokagirie ngatho mwathani arogoco thengio andaro ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro nä ngatho må thikä rä ria nä tå renda gå thiä mwena å rä å ngä wa studio nä getha twarie cia ngorono ya wonjoria no mbere ndaya må thikä rä ria upgrade ya power turaria horo wigie kugitira engine yaku kugongerera mileage handu haguthiaga wiki igiri ugathiaga mweri na toguo tu ukahonokia maguta nigetha boda boda yaku ikahota gukorwo gigucokeria kindu na nikio tukwenda kwariria makanika ene boda boda na ndora makoragwo mari thiini wa biashara ino ya boda boda dwa boda boda ni wadora tugaga ni Jorua Shito wakinyere maundu megie economy na muno makiria aya aguko wina nduthi yaku tamenya andu acio ni makoragwo makiruta wira makareha school fees mageka deliveries makona mugata wa o muthenya no machine iria matwaraga ri ni koragwo igithukanga ni tondu wa wiro wa raithi na nduya ti ungihuthira One Blue kana hihi uhuthire uirocio wa One Blue no honokie ginya ciringi 11,000 o mwaka no hotage gukorwo uri barabara-ini mahinda mari mothe na nikio ndirakuririkania atiriri rwimbo ruria wagire ni gukorwo ukiina muthikiriria wagire ni gukorwo ukiina rwimbo rwa One Blue na One Blue niwe no muthikiriria etagwo Shell Advance AX710W40 upgrade ya power guthuka kuria Shell petrol station wikiro service kana ugure uiroyo wa Shell Advance AX10W40 na ni ukuhota gukorwo gika upgrade ya nduthi yaku engine yaku ni maundu mothe ni ho hanikagira maundu mangi maria mothe marathi na mbere na riu ni ugubatara wiro mwega wa engine yaku tumetaga Shell Advance AX710W40 tugaga ni upgrade ya power na muthikiriria wa guthuka kuria Shell petrol station ni ugukora wiro cio wa Shell Advance AX7 tumetaga 10W40 Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM
Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Atwarithia nduthi cia bodaboda cia gukomba ni matetete kuma na thogora wa iguru wa kuriha ngombo. Maguta urihi wa ngombo icio thiete na mbere kurituha kuma na kwambatira kwa thogora wa maguta, undu uria ucungiire kunyiha kwa mbeca iria mathukumaga. Riu ni undu igite wira o hatikaini ya gutahwo nduthi ciao. Kisa hiyo naweza weka mafuta ya 500, tengeneza kama 800, mwenyewe wanataka 400. Tunapata ujapata leo kuna familia. Sasa unaona umelipalipa, afisa zio enda kumalizia, wanatukujia pikipiki yako, inapata pesa yako mingi ni ile imepotea. Sasa kama umesalipa tuseme ni 300 ama tu wamekwambia ulipe 300, ulipe kitu kama 250 270 wakucha wachukue. Siona kama mimi nimeumia. Nimathigatite kambuni cia gukombithania nduthi kumurika mitaratara ya uheani wa ngombo nigetha kumahothiria mirihire na wira wao ugacire. Hiyo kampuni inafai watu waangalie sana, ndio ni biashara. Ngorono ya Wonjoria. Athuthuria na athuthuria mimera kuma ruhonge rwa thirikari rwa urimi rwa Karo ni mathigatitwo gwetha njira cia kugacirithia urimi bururi-ini. Muikarigite wa Karo niwe ndagitari Thuo wa Mathenge ugite ataramu kuma ruhonge ruu ni mambitie kuingira matura-ini gwetha njira makiria cia urimi bururi-ini. All the scientists in Karo today have agreed to move from the laboratory, to move from the test tube and spatula to go to the farmer on the farms. Our private sector and the manufacturers, we are asking them to take up the issue of innovations that we have in Karo and do enough manufacturing so that we can take our products to Kenyans. Ndeto murugamiri munene wa ruhonge ruu ndagitari Patrick TM agute guteithia kuongerera umithio urimi guku bururi-ini. We've already noted that researchers have already conducted and done an excellent job in developing innovations, technologies in the different thematic areas, both in terms in crops and in the livestock systems. But the question that remains is why are these technologies not in the farmer fields? And therefore that was the driving force of this conference. Na mashina matoku mathiire kuma metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Tucokererie muthikiriria na ndakwariria rucini nigetha ngwaririe ndeto njega ciegie uria Shell Advance ikoretwo teithĩtie a Kenya aingĩ na muno makiria aria makoragwo magitwarithia nduthi. Nioya tiwe mutwarithia wa nduthi ni ukoragwo unyitirire na njira nene muno itemi ria kugacirithia na gutwarithia na mbere utonga wa bururi uyu. Ni micii mingi muno irugamagirirwo ni nduthi gwa guikarwo, irio, nguo cia kwihumba, githomo na mabataro mangi maingi ma muturire. Gutiri mundu ungihita oige ati gutiri handu ari akuruhana na atari akuruhana na mutwarithia wa nduthi. Nikio kambuni ya Shell igwiciritie na njira ya mwanya niguo gukuhotithia we mutwarithia wa nduthi kuruta wira waku na njira njega na huthia makiria, tondu ni makureheire wiro wa engine uretwo Shell Advance AX7 iria iyuirwo ni mawega maingi. Shell Advance AX7 imenyagira na igatheria engine yaku na gicunji kia 33 hari igana makiria ma oiro iria ingi. Shell Advance AX7 ikohotithagia gutwarithia nduthi yaku tegutinda ugithie service ihinda iraya gukira oiro iria ingi. Uguo ni kuga ukuruta wira ihinda iraya no honokie mbeca makiria. Shell Advance AX7 iteithagia nduthi yaku kwaga kunywa maguta kwa wingi, no wega kuhonokeria makiria ma ciringi 11,000 o mwaka. Shell Advance tugaga ni Shell Advance AX5 kana tugaga ni Shell Advance AX7 upgrade ya power. Shell Advance AX7 upgrade ya power. Hau niho tungienda muthikiria rucini wambe uguthuke no teithike na njira njega no hote gukorwo ugigitinda wega. Karia kaunti ya Naikuru ruguru ha Excellency Governor Susan Kihika ni ongerere ihinda rĩa wiva ya gicunji kĩigana kuigana harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩ harĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri no kenerere wiva ĩno ya gicunji kĩigana kuigana harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi maku
kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat, gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari, no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjekie ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Arĩ haha nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa atongoria ikĩro ngũrani mathingatĩte honge cia ũgitĩri kũrĩre maitho ateti arĩa mathugundire njũkanĩrĩro kũrĩa mwena wa Kuresoi mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Nĩ nditimũrano ciacũngĩrĩirie andũ atatũ kũhũrwo rithathi thutha wa arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai kũng'ethanĩra na arĩa gavana Susan Kihika na seneta wa Naikuru Tabitha Karanja wa Kiroshe hamwe na mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri maugĩte kũronania mĩena yerĩ yarĩ na mahĩtia ma gũcogera ikundi cia nyanake kana mĩhũni ing'ethanĩre. Robert wa Maina agĩtũmenyithia makĩria kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja wa Kiroshe nĩ agithĩtie kĩene ũhũthĩri wa nyanake na batoni cia ekinaĩ iria ikoretwo ikiuma na thutha na atongoria. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika na arũmĩrĩri ake rita rĩrĩ makĩerekerwo nĩ seneta ũyũ thutha wao kwĩyumĩria na mĩũthĩ ya macembe na gũtharĩkĩra mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kuresoi ya rũgongo ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arahĩtanwo nake ũtukũ na mũthenya nĩ borithi. Rĩu Kiroshe akĩenda ona gavana Kihika gũikio ngono igũrũ rĩa ũhũthĩri wa batoni cia nyanake gũthagathagia thayũ wa mũingĩ. Sasa watoto wengine nasikia they are fighting for their life. Na haijalishi na kama kweli ni empowerment, kwa nini ubebe ma MPs na ma senators ati wamebeba waletwa hapa Nakuru ati wamsaidie kupeana empowerment? Nĩ ndeto yoereirwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri akiuga hũthĩri nyanake ici nĩ atongoria thiriti hakuhĩ na thirikari, noguo thirikari korwo ĩrĩ na wendi wa kũhũrana na thĩna ũyũ ndĩrabatara ũtaaramu gũikia ngono arĩa mombire ikundi ici na arĩa mahũthĩkaga gũcihe mbeca nĩguo igatuthure ngahĩha. Nĩ ũndũ ũrabangĩtwo, ũrona Mutai agĩtonya arohetio gĩti-inĩ na mĩguĩ, arahũrĩtwo ngari yake ĩkĩhũragwo ta kĩndũ kĩngĩ. Ndĩra kũria atĩrĩrĩ, ngari ici iracinagwo mbathirĩ nĩ cia gũkũ Naikuru irakuĩte githĩ anake acio marakuĩtwo amahũraga andũ na makaheo ngũbia matuĩke nĩ UDA. UDA yatuĩkire ya kũhũra andũ na kũraga andũ, acio mararĩ na ngũbia nĩo marahũraga Mutai. Gavana Kihika akoretwo kĩmũrĩ-inĩ kĩa mbunge gũkũ Naikuru kũrĩa arekũĩrwo kũhũthĩra mĩcemanio ya mũingĩ na ũhũri wa njeki wa ikundi kũrũmia mbunge mbara. Wa ica ikuhĩ arĩ mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari na ũrĩa wĩrĩgĩte gũikĩrio nĩnĩmbĩ cia mĩario. Rĩu mũmbunge Alfred Mutai akiuga no nginyagia o mũndũ akue mũrigo wake. Madam Governor, umelete empowerment ambayo ilikuwa ni ya Kuresoi North. Hii mabasi yote yenye umesafirisha watu si watu wa Kuresoi North. What is your agenda, Madam Governor? Hawa vijana wote ndio wenye umelete furugu, wewe mwenyewe unaelewa. Mutai unikome. Nimepigia kila mtu wa IG washike Mutai. Hiyo bunduki ya Mutai anyang'anywe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Atongoria athure kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware nĩ matarĩirio gwati ũrĩa ũkũrĩire maitho mwana wa kahĩ matũra-inĩ ma gĩcigo gĩa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Duncan Maina mathengia roiga ũnyui wa njohi cia ndũgũgio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũtuĩkĩte kĩremithia kĩnene kũrĩ rũciũ rwa ciana cia anake. Aheanĩte ũhoro wĩ gĩikaro-inĩ na atongoria a matũra, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrune wa Kĩeni Njoroge Wainaina kana Cieni ũrĩa nake ororio na mwana wa kairĩtu ndagatige kũnyitwo guoko. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Rware.
Dereti ya Njohi Njũragani ũnyamarania wa kĩmwĩrĩ ũthĩri wa ndawa cia kũrebia no ithiĩte na mbere na kũhiũhia itugĩ bũrũri-inĩ kũrĩa atongoria kuma thirikari-inĩ morĩtio kũgitĩra mwana wa kahĩĩ ona nĩwe ũgũmĩirwo nĩ thĩna makĩria ona gũtuĩka airĩtu amwe onao nĩmeingĩrĩtie mũtondo-inĩ ũyũ. Ile shida tuko nayo ya pombe nationally, tunajua mambo ya pombe Western ndio wako na ile shida kubwa, lakini in terms of madhara ya pombe ni Central tuko nayo. Tukiangalia Central tunaona ya kwamba shida ya pombe ni mambo pia ya counterfeit alcohol ambayo iko kwa wingi. Weka na gakaire tunegekirirwo bidii tene muno na gagisave to niko kendete kura tene no nginyo nako kai na gakaire tu otagakai both of them tondu kuri na early pregnancies na wingi muno at the same time ona gakaire tu ni mundu very endangered ni undu wa nginya ubakaji. Akiaria hindi ya kigomano gia kwaria na atongoria a matura kuma gicigo kia ubunge kia Nyeri Town, mubunge wa guku Duncan Maina akiuga ciiko cia unyamarania wa kimwiri hari ciana no urathi na mbere guku nayo Njohi Njũragani ikiongerereka na macungiririo ni umramari kuongerereka. Mwana wa kahiri thiini wa nati gitaro kia Mount Kenya kana county ni ndirona tari bururi mugima ari hatikaini na maundu meri. Wa mbere ri ni kwaga arume aingi ciana iria ingi nini cia kahiri ingirireria gutukia kana gutuika tao ati kiria aria monaga aria ingiri ni andu maranyua njohi ni andu marahuthira bangi matura-ini andu aria aoigiriki na mitugo miega na wendi mwega ri mwena-ini wa rumeri ni tunyihite na koguo ni tucoke matura-ini. Mathenge akiuga mwana wa kahĩĩ angirorwo wega na akorwo no akumunyite guoko maundu maingi maria marahanika no kuhuka mangihuka na nginyo na irua riria atiri no matuire tondu nie ndi muthuri wa twarire akendira na agituika baba na maundu maria itangiahotire kwaria kana kwirwo kana gutarwo ni baba ri agituika mundari. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ndagĩka ithathatũ rĩu thutha wa thaa igĩrĩ rũcinĩ macio nĩ mohoro na njĩra ya matemo amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega thutha wa ndagĩka ingĩ iroka 54. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wina, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Kuhana atia munene ndukenginyi hashifu ai hau hari ona hinyama nduthine hakwa ndingihota kwambata karima karia gakoragwo hau. Oi sawa we madamu ukatuthie no atiriri jimu kai utari uragia na upgrade ya power rutaroro uri ma customer makurire atirogire upgrade ya power ni iriku ni Shell Advance AX7 10W40. Oh wiro mweru wa Shell Advance AX7 10W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku yongagirira mileage na igasave maguta maingĩ. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 9 na mũthikĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ rĩa ndereti kaingĩ na kaingĩ tũkoragwo tũkĩaria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ. Ndĩkĩitwo mohoro makĩrĩ gũkũ. Benjamin Mũkinyu, karibu sana Benjamin. Mwega muno. Yes. Asante. Korote kũrĩa kwanyu Vatikana ngũrega hahana ta hekari maigũrũ ũguo ona ithuĩ heho ya kũrĩa kwa wa Nyamburarĩ nĩ tũkoraga nĩguo na egoka wega ũngĩona ũrĩa ndĩgetete rĩ ndũĩ mĩaka ya tene tiyo ya rĩu na nĩ wega mũndũ gwĩtĩkagĩra ndũgatinde ũkĩhingana mũno na nature twarana nayo mũiguane rĩu ũkĩona ndĩgetete ũguo rĩ nĩ kũmenya atĩ rĩ kuo na nĩ heho
Riu tutire na mathina maingi twina thayo muingi muno kou thengia no tugitigitwo ni andu matiganite he family imwe ya itura ria gwitu ya gwitwo ya kwa Mahira muthuri Mutigaire mutumia wake toinete nake miaka mingi muno ainete kwa ya kugira tondu akinete makiria aingirire kwa 1972 na ni arahurukire thutha wa ndwari mutumia gwitwo Miri Mahira uguo family yake igie na kumiriria muno tukamuhurukia Wednesday haria Girigiri poleni sana thengia macio ri na ni muturire ri goko kugiriu ndikire na gikeno to ni ndironire football in Africa has matured ikahora ni machuite alako ndi machuite ri then kuria kungi South America na Euro ri mubira rango ragithie thi tondu timu icio ni iremereirwo muno World Cup ni ukaga na surprises yayo ni ukaga na surprises yao Florida Cape Verde ri karagia mundu biu na karagia timu nene umuthi nayo Egypt kana Misri ndire yahota ngucanio ni yahota Mo Salah ni atarwo ithabu-ini aria maraigira na gukura ti kuru ni wakiona tondu kimenye mundu gwitwo goalkeeper wa Cape Verde Forte na miaka iyo na mundu gwitwo CR7 nake ri ena 41 ndu ura ndiraturite njui muno ririkanaga na ndaya ukorwo hindi na gathina ni Roger Milla wa Cameroon ri ari na miaka 40 hindi ria tutaithire tugikinya nangane quarter final itiguo twakinyira quarter final to round of 16 ri ni gutawire ni kwaga ni kwaga kundu guku na tutiekirire hau uguo ri gwiciria ni undu wa makochi na hihi mashabiki no muno makochi kwenda andu anini ri ni mamenagiriria andu aria marathi makiniaraga tondu ni megukiguthuka na ihenya maguru ma mwana wa miaka 20 timo maguru ma mwana wa miaka 40 uguo ndikire na gikeno ungikiona ngihana ta guhwererekera ri umenye ni waraio keno pia mwaka wa 1990 kwari na World Cup kundo gwetagwo Italy Italy 1990 Roger Milla ari na ukuru wa miaka 38 ana that 80 ni ateithirie muno bururi wake wa Cameroon uthi nginya mbetika cia quarter final dakijetie vote na basi naga thutha ucio agithaka kindu gigwitwo Africa Cup of Nations roro riria athaki na miaka 40 Roger Milla tondu mainire kirumbo kimwe githakaga kigambaga wega muno kigeragia muno kiainirwo ni andu a Cameroon na Cameroon ani niguo ni matuinira muno Sam Fan Thomas yes bas dikire na thina ungi Wanyabura nake ni arakurire Wanyabura-ri ni arakurire yarugire atiriri cia mwana uyu ri ni ciigana akarimire kundu kungi kiriti kundu kungi na riu tukumwerithiria mahinda mega tondu kahinda kau turaikarire nake ri ni mwanake mwega ona gutwika riu ni atwikite muthuri na thiite o mundu athiaga oro uguo ni muthuri mwega na tukumwerithiria mahinda mega ku arathie atungatereke gwire wina andu uramenya kundu gutiganite ri nduhana totally kundu ku arathie ndonya ni kundu gwa international na riu ngihitukira hau ni ukuga ati na huku kwi mundu urutaga wira njui kau ni kaundu kega muno niguo Leka hatiri ndungiru kwiragwo nyeki yao nekana ta nduru mwena ori yari hatikire ndungi no gutwara mahiu maku mwena ucio marire mwena ucio akiriguo mahunari we ndukire sawa na hatiri undu ati ukoragwo wi muru vata ni wohe handu ikuria nehune no korwo ni uiganire no korwo ni uraigwa ni wega ugitwara na uguo tondu gwiraga mwandikwo na mwandikanire makoragwo na thiriti imwe
na thiriti iyo ri tiga ni mwandiko rimwe uhingica kana turaragia na muthuri ugwitwo ngigithie kana umwe ri haha ri tiga ni mwandiko eciragia ararutira mwandikani wira niguo eciragia ni ngaririkana he muthuri umwe ugwitwo ithe wa Kamau ritwa riake ni rikuriganira twarutaga ni mundu wa kuya tukandara to subcontract ne njira kanjira atiriri mundu wa Ngari riria ukuhoya ri hoeraga kambuni gakai nigetha riri gakiagirira kona tumawira ri onawe wekatia ugateithia ukagunekira ho uguo mwandiko angimenya ati ona ti mwandikani ateithagia ti mwandiki ateithagia niwe witeithagia tondu thiriti ni imwe mwandikani ni akaiga investment na tondu egikara kuo ri akarehe mundu wa kuruta wira riu inyuothe mugakorwo muracemania haria kiondo-ini uyu akiruta no wakiruta kiria we uhandite riu bururi naguo ni wambiriria gukira nona kundu gugwitwo mwena wa Gikomba na ndaigwa mukiri na muthuri ucio gwitwo Kang'ethe na nima aria mundu ari gukinyia miaka ingi ni uigua uri araria ni aria ciugo cia bata ati ona ni aconoka akwira mundu na riu ni wega ukianagirirwo marendio-ini tondu urikiraga mundu undu umwe ukamwira manjikiri igana ni ciahia na handu hau angadira ndiamenya ati hangikwo no ni hari thina wakimerera uria tungiwa na gikuwandira tondu gutigikinya ati hingo ciothe mwaki woima tukerana ithuothe aria marutaga wira kou na thirikari ya county na thirikari nene tukerana na riu kumia haha mwaki ndugucoka kuonekana na waria marutaga wira kuma kauga atiri hena muito urenda mugunda guku niwe ucinaga thirikari agayuka koiga atiriri ona mugunda guo mwene to no ituri gutiri mundu urenda no nginyagia hacario kihonia kia muthia kumenyeke niki tondu ona kungigiakwo angikorwo aya meku matimenyaga ri na thirikari ndimenyaga ri ni kuga ona gwakwo wega atia oria kurakwo kuri ikaraga gukigiaga tutangicaria kihonia gia gutura na kumenya nu uyu na kungigikinya ni mwaki guo mwene ukiumanaga na maundu maria magicungiria mwaki ta thitima na maundu mangiri hakirorwo wega tondu nima andu acio ona mehinya reke ngwire ati iheaga ukaiwa mundu arauga ati ndirarehete indo cia milioni 10-20 na ciothe ni iraheire mundu ucio wambe menya ati hindi arauga ndirarehete indo cia milioni 10 ungi maita maria maingi bia tondu biacara nigetha igacire ndukoragwo na bia cia kumuhuko uthiaga gwitia kuri aria makombanagira mbeca mundu ucio ni athiaga hathara nene muno na no tumeritheirie kumiriria na metikire ndimere haha mundu angiona mundu andu aria maragiria andu aria metagwo counselors ni wega muno ni mateithagia counselors tondu Jeff ithukia ria muthemba ta ucio ni ithukia inene muno ringicungiriria mundu kurwara ugakoragwo ona ni uroneka ta utari kuo na wikuo na kana wikuo na nduri kuo no anyita tondu hindi yo mundu erutanĩirie kuruta wĩra ũcio ri ukaririkana tinda yake acha ni family andu aria kurihagwo rent ni ecosystem ngima nene na riu andu acio othe magatuika ni makwirwo ni manyitwo ni kieha na acio marakiurirwo ni mioyo ya family ciao na acio andu erima tumere Ngai witu amaririkane tondu tugaga uguo ni gukorwo Jeff tutiri na hinya ungi tutiri tungika ndungihota guthi gukuira mundu ruo rwa muthemba ucio nikio twiraga Ngai atiriri amaririkane tondu nowe tu ungihota gukua ruo rwa muthemba tocio ruo ru ni rukoragwo rwi runene muno Jeff ruo runene ugiciria uhoro ucio na tirimwe ithe igwa auga muno meherirwo kwambia hindi ya Kibaki guoko oguo miaka yo turari horo wa miaka 20 na riu 24 awa kuma hindi ya Kibaki no nginya hakorwo he na gathina kanene na arauga atiriri
hindi no ya Uhuru ni kwaheaheia na hindi no yao ni maheaheirwo werauga akoretwo kuma rĩrĩa ambĩrĩirie biacara yake ndamuigua ambĩrĩirie na 30 years Robert 1996 na atonya kuu 89 akũrĩire kuu rĩu mũndũ ũcio wahũra nĩ mũnyaka mũno tondũ rĩu ũcio gũtirĩ atoĩ na gũtirĩ atonete wa gĩkomba akĩwenja na thĩinĩ ũguo nĩ ũhoro wĩkĩha na ũhoro wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo na gũtuĩrio noigua arauga atĩrĩrĩ kwanja atĩ harĩ na andũ wĩra wao nĩ gweterera gũkũrahia magoka na ibũi na ndiũĩ kana ndĩrakwĩrĩte twĩna mũtugo ũcio wa Ngarĩ mũtugo ũrĩa twĩnaguo rĩ nĩ ndĩrakwĩrĩte haha mũthenya ũngĩ atĩ andũ magathiĩ na gũkũ Magina megũthiĩ mathiko harĩa Kinangofu makagũthana na ngari harĩa Magina andũ arĩa mokaga kũmateithia rĩ matiramarora nĩ gathimũ nĩ kabeti nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩonekana kĩo no igua kũrĩ nĩ kũhĩa kũrahĩa kwĩna andũ angĩ maraiya indo rĩu rĩ hau nĩho mũndũ anagĩrĩra akanĩrĩra akoiga ciugo njũru ta cina cuma ũkanĩrĩra ũkona wauga na kanua nĩ ũkuona ta wauga ũru no ũkauga na ngoro ũkauga mũndũ ta ũcio akorererwo akĩiya rĩ akaringwo ndũ angĩturwo mĩaka yake yothe rĩu nĩ gũthondathũra kumũkania akaringwo kaũndũ ke tondũ mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũte mwega na ndarĩ tha ona ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũra mũndũ ta ũcio tondũ ndangĩkorwo arĩa nĩ kũnũhwo maronũhwo nĩ mũtino nake arahũthĩra ũrimũ wa ũgĩ wake gwĩka naĩ kũnyarira mũndũ ũcio ona korwo gũtirĩ kĩndũ gĩkũhonoka rĩ ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ kuoya atĩ nĩgetha wĩhonokerie kanyamũ wĩgune ona ndũrĩ wagunĩka na mũndũ ũcio ũrageria maũndũ macio rĩ by the way rĩ nĩ kaũndũ ekaga etagĩrĩra oneka ũndũ kamũthemba ũcio na nĩkĩ atarĩ ateithĩka ndika nĩ ũguo nĩkĩo atarĩ ateithĩka tondũ na mĩtino rĩ ndĩũkaga ta ũrĩa we arende bangĩke aca mũtino wĩtagwo mũtino tondũ no kũhanĩka ũhanĩkaga nĩ gwĩkora twĩkoraga no mũndũ ũcio wa gwĩkaguo tondũ ona matũra-inĩ rĩrĩa kũrahĩa nĩ ndanona andũ makĩruta indo gwacoka kwahorera mwaki wahorera rĩ indo iria ikũrutagwo nĩ andũ magĩthara gũteithĩrĩria arĩa marahĩrwo rĩ matiraciona nĩ ithire na mũndũ ũcio rĩthia atĩ akahũthire athia kendie na akorwo kĩndũ thimũ ĩkumaga ciringi no nawe kĩiywo ciria thimũ ya ciringi 200 rĩ athia akendia 5,000 tondũ ona thĩna wake no mũnini na nĩkĩo ũtũraga hau tondũ ndarĩ meciria mangĩ mũndũ ũcio ũguo nĩ ũhoro mũru nĩ ũhoro mũru mũno ũcio wageithio nĩ kĩgo cio wa imĩri mũgeithio mũno ndageithĩka na ndĩkĩrĩ mwena ũyũ nĩ mũthuri mwega thaa 2:22 mũthikĩrĩria na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria tũrore horo ũyũ wĩgiĩ Gunism nĩ mũingĩhire mũno nĩ ũkire wĩ mũingĩ mũno na tũtiramenya nĩ atĩa gũgũthiĩ tondũ o rũcinĩ o hwainĩ tũraikara tũkĩiguaga horo wĩgiĩ Gunism thĩinĩ wa mabũrũri kana bũrũri-inĩ witũ matũra-inĩ maitũ makanitha-inĩ mathukuru mĩta-inĩ itũ na ĩrahanĩka tondũ nĩ tũmĩtĩkĩrĩtie ateti nĩ metĩkĩrire gũkorwo mena anake makoragwo nao maheaga mbeca makamera thiĩ mũthũkie mũcemanio wa ng'ania nake gũkũ nĩ kũmenya nĩ kũrĩ ene 2:23 ithaa rĩa hagaria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM mũciĩ wa tũgĩnotana journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ũreri gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho gũthondekera njiarwa ciake igai rĩrĩa atumia magacĩra mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria ũruta
ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Aikaria Gatero, Oginya Gitero, Gatarakwa, Ginya Mutarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Makerumo Kenya wao Royal wa Ewa Sonyiro Rũriĩ rwa nyamũ rwa All Pajeta Weru wa mũthanga wa Doldol Naru wa Kenaba Thofiri Rumuruti Irima cia All Daiga o nginya na Nyuki gũkũ guothe nĩ Laikipia County moigaga one people one county one destiny no guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM. Maũndũ ma gunism wa Ngari nĩ maingĩ mũno gũkũ gwitũ. Guns nĩ nyingĩ mũno. Kũrire nyamũ yo nĩ kũrera tũrarera. Nĩ ndamathia. Na nĩ ithuĩ tũrarera. Na nĩ tũrĩ ikaya. Mũthenya ũmwe. Tũtikaĩte. Rĩu no tũrakaya thaa ici kwa ihinda rĩrĩ. No tũtikaĩte. Ũguo ronire magĩka kũingĩra kanitha mũthenya. Uguo wanona makĩũrũra gũkũ maraingĩrire thukuru marakora aciari maramahora na maramatunya indo na gũkũ Gĩthumo na gũkũ Kakamega nĩ gũkũra ĩtangĩrengwo mũtwe o rĩu. Nyamũ ĩno ĩna mĩtwe mĩingĩ tondũ ĩreretwo na ĩkaheo irio iria ĩtarĩaga. Tondũ nyamũ ĩno ya mũtwe ũmwe rĩ ĩgũkũra ũrĩa ĩkũraga ũguo he harĩa ũngĩmĩringĩra no rĩu ĩhetwo irio nĩ andũ aingĩ na itiramenyaga kũrĩa irauma ũguo ĩmerete mĩtwe mĩingĩ na hĩa nyingĩ nĩkĩo ũraikaranga ũkaigua kũrĩa yatuthũkĩra. Na tiga ũguo thirikari tondũ nĩyo tũhete wĩigĩrĩrĩki wa kũng'ethanĩra na nyamũ te ori tondu niyo ina hinya. Ni nayo na tungitinda Jeff tukiaria haha nyamũ yo tutiru tungika nayo tutingimitoria in fact tungimikuma muno eigue ta yakumwo igithie wira ri ni gutukora ituria atiriri nanga tukite hariwe na niki uragituria tutigane na ithuĩ no thirikari ingimiona ethierie mutwe wayo ndamathieyo ethire ndire mundu engiuria na ndengiuria thirikari tondu thirikari ne ithondeketwo ya kuringanya muteyo Jeff. Ni uhoro wiki hamuno ati muteti muna twambiririe na horo wa nikio ndakwa nikumirira no horo wa guthondekaga imwana ciganona tugashiga strategically haria na haria na tukamera riu wona Jeff arugamari muhore mahe mukihuaga bubuzera na ikua nake arugamari mumwire chini magiciria ni wega mareka na andu acio tondu makirihagwo mbeca icio ndaigwe ni rongereire kirewe tene marariaga mere ndaigwe roro wirigite kunyita ruga ne ngiri na ngiri magatano icio ni ciingiha icio ni maheo nyingi cia gutunyarira na gutugira ngero nitukirei na kindu kiria thirikari ingimiuria tondu anake aya meho ni undu wa kwaga mawira koroma tari weri ono ngeheo ngiri twendire uthie ugeke bigethie ndungithie haya naguo muthingi ure mundu aikarite ri akorwo ikarite handu harabatara ukorwo wina mbeca na nduri ni cia githomo ni cia kuria ni cia kuriha nyumba na nduri ri ucoke uke wirwo he handu harathio wira na by the way 80% niguo ndira kurire hindi wengi ya guns icio gutiri umenyaga wira urathio ku niguo eragwo rumirira aria rumirira ikua
muthie ona angi mathia magakora tariu acio mathire kuria cathedral ri makiugaga maugaga atiri tutioi ni guku aria moe ri ni aria waigua makiuga tunapitia hapa Sakaja ni kurikana hideo Sakaja tumefanya kazi tumemaliza kazi mena meothe acio ni moi no aya marathia cathedral matiroi ona aria mathiaga witima matioi acha ni gwikora mego atiriri kuna kazi kuna janta gutira gwo batiga wera kare kawore to baheaga makoiga ni kuoneka kaundu na ni kamitiri akoragwo athiete tene na mundu ucio ungimarora andu acio ni andu ona marahuthira indo itejega ta dawa cia kurefia ungimurora uwa hana na nikio arahuthika na ihenya kuna haso ni one niguo kuna haso fulani hapa imetokea tunalinga wera by the way na mahuga kuna wera imetokea mahali kutafuta kiroma riuri magakiroka na nawonaga no macoka gwikira tu video makugati ari herimwe tondu na wale mari hagatene aya maka guthie mundu amenya wira rathio ri aka guthie akiro ri after work na no uria umenyaga ni uria wiritwo mobilize andu acio na ndimenyaga haria marutaga mobilize andu acio no cio niwe ukoragwo na mbeca iria nyingi aya matiui no na ni ngauga atiriri riria uyu ariaga kuvatara andu aya no na no wage kumuvatara tondu ungigituika ni githurano ni giathira ri na gutigwo campaign yo na go wake mavatara ni meguka gukucaria ni meguka gucaria makwira tiriri gitutige kanyamu munene na nona goria munene ucio obagirirwo hindi ria aroka itura andu makaicirira ngari ni tondu ni yo marerete na njira ya iyo ya kumahe no thirikari no ihote kuoya mwene ohoro gaturu mwene ohoro Jeff uri haga uri otumanaga wira na ndagiriga gwiraga thigari citu ni thigari cia bata muno ndagiriga ni oikaine hari ari no riekaga ona hindi iyo arekaga ati aravangaga mivango yake ri no kuwekaine no ruhonge rwa ugaceru no ruhongerwo gacero rukauna rithu rukauga atiriri rwe wira no wagitwikire no wa mwene ni mwene uyu ri na by the way ukuithagio mundu ria we utarenda gukinyira wiragwo ni order from above riu akirigo kana nduri na thimu ya order from above ri ugukihurira u ugakihurira mundu ria wita kanja akakwira akaoneka ku ona undu onake ndaramenya doi tondu nake ari avangire mavangire makuruhanetie nginya andu ake ni undu na no nginyagia tukire na twaga gukira haria turi gurumukira kiroto-ini giki tugukorwo turi ithuothe tugathira twina muthuri gwitwo Ikua ni Ikua mbugua mwitaga Ikua bote na tondu we Ikua bote niwe ukaga ore Ikua wa boshi ni Ikua wa boshi karibu sana asante sana guku nduri wa memerekia bio guku ndiri da memerekia bio no tukirio kambuni-ini imwe ngigithoma mohoro guku kungi na oho ni ngirumbo yanagia na maundu megi mainie no teti uri urakigario ra guku bururi-ini very good na maundu ma day to day maria marakihanika ndako ngimuthikiriria ni ndakigwa mwina ndereti njega na ni wakimenya tukoragwo tugikinyira muikari wi kunene uri urabatara gutegerwo gutu na agabatara haria hekugiririo hakiugiririo na ono kinyitaga ugeni no nyende gucoka thutha handu muthuri arikiria Benjamin uhoro wigie nyana kia ici turagita guns kiumia kihituku ndirari State House na State House kurari muthenya uyu wa kuneana report ino yo iraumire gwe commission ya Kenya National Commission of Human Rights ya kuriha andu aria mahutirio ni ngahiha cia mwaka wa 2024 na 2025 cia gutetia watho wa kigina nio tugitaga finance bill na kuragituika ona andu aya makirihagwo ri ndungihota kuriha mundu wakuire kugo ni kanyamu kanini ga ku compensate
no uhoro wa goons no wahutirio hau na mutongoria wa kiama kia ODM urio kirikuo kwa ihinda riri ugwitwo Gen Z party leader Oburu Odinga ni ugire kiugo kimwe gia bata muno akiuga atiriri Jeff uhoro uyu wa goons no nginya uthire no ni undu urehetwo no ithui ateti tondu turariki kumariha umuthi Benjamin amariha umuthi rucio Jeff ugoka kamariha koguo in the first place tukiaririria uhoro wa andu aya ni andu moikaine ni andu baramenyeka tondu agikorwo party leader ni oitu marihaga umuthi nawe rucio koyo kamariha ni gukiuga ni andu marogotwo na hau kabara mundu akimarogoteri tu oka nao wa mbere nigetha wira to urutike haha tuikarite ri hena mutongoria uri urabanga akamenya thaa cigana ona ni ugakorwo uikarire hau thaa cigana ona ningakorwo njikarire haha na tugakorwo tukiaririria kindu kina agikorwo ndu ucio ni wina mutongoria ri koguo nake ni abangite system yake ni uikaine ni kuga ni kuramenyeka ni kuikaine ni amararuta wira ucio o kiumia giki ri turathie kuria mwena wa Committee Road kwina borithi irahinguragwo kou handu hegwitwo Maziwa ikihingurwo ri IG Kanja ni arari kou na batoni yake yothe na araririria na njira ndito muno uhoro uyu wa goons akiuga ni uguthira no agikorwo ni uguthira no nginya matacukie ikinya reke ngurie umuthi uyu mundu arandika nenda-ini cia ukinyaniria ehithanitie muno akagirwo kuri ari akarutwo nyumba kuri ehithite inake uramurikwo ni kamera inake uramurikwo akoneka ni ng'ania agite gutacukirio niki na tiga kurathukire hihi ndikiwe kana andu ani mangikitio moko tiga turaugiriria makiria matigirikirio moko ngikitio moko tondu na mumavangiri nake ni aregiritania na andu aramenya ndireraga Jeff atiriri kiumia githiru muthigari athia kunyita andu aya akarigwa atiriri ngunyita andu aya ndikore hatikaini tondu nake ti mundu mukigu ni aramenya ikua ni aramenya na riu hau ni thina uria munene twinaguo tungiuga ni tuguthondeka kironda reke twambe turore kamuti karia gagithecire kana twagithondeka twacoka hau ni tukahingwo ringi ni kamuti kau na gatuthecio ringi wa mbere no akorwo kiariririo horo wa wagi wa mawira guku bururi-ini ugatuika riu andu aya wagi wa mawira handu mbeca ici cihuthike wega na indakenire muno ni ciugo cia mubunge wa guku Kiambu town akiuga atongoria ria mekuo na ateti aria mekuo mbeca ici turahuthira kuhe mbeu njithi ni tucihuthire no ndungi wa gwika project cingiteithia anake aya to no akorwo gutire na bathi guku angiandikwo wira no ni hari kaundu mundu ucio angiambiriria kana ni gakawash ngiri icio 200 cigure itangi na macini ya mai handikwo anake atano marirutaga wira no tungituika ni kuonaniriria kiara no nginya twambe twethe kiu kirakuhingire ihiga riu rirakuhingire ri ni rieheretio kana guthondeka kironda giki ningithie hingo ringi na ngiariwa ihiga riri ndirario horo wa atongoria aya metikire responsibility ati nio mararuta wira ucio ni mwariririo horo wa gikomba haha na to gikomba gukoretwo gukihia kundu ta toy market kwana korwo gukihia kiuria ni atiriri na nindoria kiuria kiu Jeff umuthi ndandika kaundu haha nenda-ini onagana njikara Githumo na kuria thiini ndiragirwo nginya hau mutongoria gwitwo mutongoria gwitwo Uhuru wa Kenyatta ni erika kuhingura ceceni guku kwa DCI ha Kiambu Road na macini nyingi muno na maundu maingi muno cia goro cia kiriu cia kuhota gwethana na andu aria mareka maundu matiganite na ngikorwo mundu ni ekwandika na ndikire thimu-ini na agirwo nginya nyumba iria aikarite niki kiragirio ucinire gikomba agirwo niki kiragiria tukorwo tukimenya gikomba ihinda rina nirio rikoragwo rikihia na tukirana kwaria ma aikorwo turakiuga hena mundu urabatara mugunda uyu ri tutikiambe turia ya tatwana marauga no ucio ni ambite kugirwo ucio tureciririria nigetha tukiuge hena omwe munyite ni gukorwo agitwira niki kirathie na mbere koguo ni ona ngimurika umuthi uyu honge iria ciena uigiririki cia thirikari nicio irakomera matu na thirikari go suspect thimu guona ndauma ri ni andu agikomba marahurira ni marenda kwaria to ne gwitite amwe gwitite andu atatu no mo respondire riu ngwiciria ni hindi magiseto uraigwa riu na kuu thutha ni maretha miti boru iria cietagwo tucietaga ante kura gwitu boru
acimenya ikingi bito tucietaga bito ikingi cia mitarakwa na ni kuri bito na ni kuri mabati nicio maretha no tukere nao thaa ithatu pole ugutaragiria ukauga gauga atiriri uhoro wigimaine haria haha ikua arekereria hegie ati mundu agikana na nie njugaga borithi aituri ugi uria mahetwo utwiria-ini ri ndathikiriria ri ni tugaite na njira nene uhoro wa andu megwitwo Israeli na tukagaya andu aitu magaturinwo kundu kuma Ngeretha na rengia yoguo ri riu ithue ni ithue tuturainaga regionally Africa ri gitaru-ini giki ri tubururi tuingire ni tuka guku twina training ya birithi kuria Kiganjo na Embagathi na twina ginya university ya defense haha ni kuga ithue muito wothe ureka nai no tumurute gwake togu aigwa Busia mundu gwitwo mundu wa Busia kiuga uhoro wa mani atiriri thaici ri wewe ndukinaga kariga umagaraga nako ungithie Githumo we uthio ukirie speed hari ori na we Githumo immediately namba yaku igukorwo na ka message we ri umuthio technology yo igukorwo na ka message ati we ni wakiria ihinya riria rikubataranagia no ni murutani akiuga ndirakirite na 11 tu no itiraroragwo 11 iria rwagwa atiriri ni wakiria ukagia message kungikinya thaici twinawe haha ukorwo we na mutore na ndui marua uingire town iyo ma ndungikiria ndagika 15 utemunyite ndagika 15 emunyite ugo muito hothe we na muchinga guku town ri nio ikaine hari ari na gikana ino oikaine na ni aritia koiga atiri ni ndiranda gwikana handu hanae uguo mungigwa na hana ni hagamba mumenye ni ndiho uhoro uyu wa kurutithanagia wira na mitu ni uhoro ugutukora handu hatari hega na toguo ngugite hau kavere thino ria munene na tutihonia na ihenya thino ucio munene ni uhoro wa mawira tutihonia na ihenya indi tugarurire mwiciririe witu tondu atetiaya na tokenism itangiteithia mundu ucio niguo riu murimu uria tungiuga cancer ya giuteti ni tokenism iraheo mwanake bia itangimuteithia gukorwa akiambiriria wira kana kaundu kari na kiguni no araheo cia kuria na kunyua no ni kimundu kiria kiranyithitwa kira hojiagwo ni Citizen TV mundu cirari no mukweri mundu ucio ndai nomo ona aronekana riri o uri arathia agituikaga soba niguo arariga gwatiriri indi korire haha atia no nginyagia tucenjie uhoro ucio wa tokenism no uhoro wa muteti gwiciragia we nowe ungihota kwanja riria uraigwa makiuga atiriri muteti akiuga atiriri tutapambana na wewe ndakoragwo akiuga uhoro wa thirikari tondu ukiuga tutapambana na tani ngikora tutapambana na we yagira gukorwo thiete borithi ngera OCS gwakwa kwahota gukwonera igwa kuri andu maraje kama undu matejega akandehera andu akaiga hau nigetha mamenyere riwe kuu niko kupambana nawe na kupambana kungeninie nawe tungikona twamenana na tutiri na hakiri cirungireire wega tungithie igoti-ini riku niko kupambana no mutetiri rauga tutapambana madakoragwo akiuga thirikari na ndakoragwo akiuga we ni ukorwo ho akoragwo akiuga ndena imundu nguriha igukoregwo akuthire tari mweri 25 ri ni kuri andu mabangite gukarurungana makiririkana Gen Zs riu as we speak ni ndiramenya atiri kuri andu marabangwo ni marabangwo makerwo andu acio matikana kinya guku gukorwo na borithi gukorwo na goons gukorwo na andu aria mararungana gia biu matari na ohinga riu naho hau atia horo wao bashi ni wakorwo kiuga wega na miario yaku wanyita miario ya undu gwitwo munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee gwitwo Fred Matiang'i muthenya wa ira ni kurari na kiririkano kanitha-ini wa Baptist guku mucii wa Nairobi kia andu aria magurarire na aria makuire na atongoria maigana ona mundu gwitwo Fred Matiang'i mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka
mutongoria wa DAPK mundu gwitwo Eugene Wamalwa na PLP leader Martha Karua ni mareyumiritie gatagati ka atongoria ingi Jimmy Wanjigi aria marathiete kuririkana igongona riri he ciugo iraririo ni Matiang'i na ni cicio riu hau woka ni akorirwo akiuga atiriri thirikari ni irehura githuri ikiuga ni tugapambana na aria makaumira aria makarehe fujo na Matiang'i arora andu aya angikorwo ni githuri giki murehura ni kuga mwina mubango ta thirikari wa gukana rehe andu neno ti miario yakwa miario ya Fred Matiang'i na twinayo guku undu tungimirora na tugimithake haha riera-ini ya gukana rehe andu makaumumururuka nigetha marehe amarathoga thayo nigetha thirikari yoe kamweke hau hena mundu gwitwo Kipchumba Murkomen niwe minister wa ugitiri guku bururi-ini akiaria twi kanitha-ini wa AIC muthenya wa kiumia ni akorirwo akiorota akiuga aria marafande andu aya kana andu aria marariha Gen Z aria mararurungana na guthukangia indo cia andu ni megwethanwo nao twi State House o kiumia giki muthenya ucio wa report ino ni aracokeria na arabararota ruhonge rwa ucirithania judiciary akiuga nayo ni ramahitiria tondu uria wanyitwo ararekererio uguo kana akarekio na ngiri 5 uhoro ucio gathira no reke twambe twiyurie kiuria Jeff India Mirurungano wewe ngiri na mbica icio twina cio ni tuonire andu makuite miuthi maumagaritie ngari cia borithi andu acio magirire gukorwo meha manyititwo president akiaria we mwene na twaragia undu uria wiho aikorwo akiuga andu aria megukorwo magithukangia indo cia andu mahurwo rithathi cia maguru iyo ti miario ikua wa boci andu aria maratharikire St Paul All Saints Cathedral makihituka hau hari na borithi aria matengerire kumahura mateke no mari na micinga niwe igana marathirwo maguru ni tucoke kuria mwena wa Nyeri hindi ya mutongoria gwitwo Rigathi Gachagua Witima kanitha gutire gunzo ukoragwo kana nguni ukoragwo na mucinga ati twakionire akihura rithathi maguru andu acio maramba gutongoria ri meha mekitwo atia nigetha twambe tugire aya marariho ciringi ici ngiri kana magana merĩ ri tumagire ri aya maroneka meha na niguo ndori kiuria kihuthu angikorwo ni turanyita mundu wandikite nenda-ini ahithite inake uroneka muthenya wa All Saint Cathedral ri anake acio mokite na nduthi makuanite na interview ria twekire guku Citizen waiguire meritwo makuane andu atatu na ni meguthie makirihagwo ni megubangwo nduthi icio ri cigitwo borithi iriku tondu number plate cikiririe ra-ini ni nyite ni cironeka ri cigitwo borithi iriku nigetha mundu ucio agikinyirwo akihote kuga nie ndabangite uhoro kana nderitwo ni ng'ania koguo hakagia kiuria kia wigiririki ona turorete muthenya wa kana kiuria giki kuririkana ngero icio kuri ona thina tondu gutiri kuramenyeka nima aria makeyumiria ni aria magirire gukorwo makiririkana andu aya kana ni kuri aria magakorwo matumitwo guthoga thayo thank you twabatikiri hanini muthikiriria tuthomerwo maria tuhaririirie ikihanda wega thaa 3 rucine twina Benjamin Wangari na ikua wa Boci o tukirora uria kurathi na mbere tariki 25 ne thikũ 3 ciatigana nigetha tukorwo tukiririkana miaka 2 kuma riria mbeu njithi makorirwo makinyitwo amwe makiuragwo amwe makinyitwo migwate na nginya umuthi uyu miaka 2 Wangari kuria ciari maugaga matiri mona ciana ciao uhoro wikiha miaka 2 years ago miaka 2 aciari matiri mona ciana ciao undu uria ungi ni ati kuri andu matari mona kihoto kiao taruhe kana karathirwo na guku Kiambu makiona TV urikana kana kau kari ga cukuru muciari ucio aiguaga kwagia mirurungano agethithimukwo akaburukwo na andu aingi muno angi mahurirwo Rex family ya Alex Masai na aria angi no riu ri thirikari ikauga ithuĩ twauga ũũ gutikana thukio kirutire undu gwetwo ciendi akiaria andu akabera woi na mutikaneke maundu maria mwekire hindi wengi ona kodu mukarunga nae mutikaneke maundu maria mwekire hindi wengi niki hamuno mundu aiguaga taru Thursday kuhangwo wa corona kithagatha kiuru muno niki mavitha borithi makigitira beho njithi kiumira na wale gimetagwo guns na magiteka advantage reke tobe tuthome maria tuhaririirie kihanda wega thaa 3 rucine ni muhia wa maina mohoro-ini maitu ithaa rikihanda ikihanda wega thaa 3 cia rucine maya ni mutuhaririirio ni muhia wa maina
arĩmi a kahũa kũhinyĩrĩria thirikari marĩhe mathirĩ o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Dr. Ruto aracera Kĩrĩnyaga ũmũthĩ. Thirikari ya Murang'a kwambĩka ũnyitanĩre na aigithia arĩa mahetwo marũa ma kwambĩrĩria iganda mwena wa Makenji na onjoria gũkũ Nairobi kũruta mũkana wa kũng'ethanĩra na ikundi iria ikageria kũiya indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Macio na mangĩ maingĩ nĩwona cihanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Karibu sana muthikire ni twacokereria na no kurikiriria no njugaga atiriri na ndiwe kana ni nie njugaga mundu wethaga goons ri no bagire ni kwamba gwethanwo nake tondu niwe source ethanwo nake anyitwo nyoka twamba kugutha mutwe anyitwo ri riu agitwire ni acio etaga tondu tungikani na source ri tondu mwanake anake maugaga atirana ndaiguire ucio mwakiuga nire tiroge farwa ri ni nguthie ni tondi no ndo utakire wira muthuri we ha murata witu aranjira atiriri gwitwo Wanango mbeca cio marihagwo ri ni marirega wa manengera ri makwire hindi wengi waturihire ciganona tukiona thina riu rehe ici na ndungiuma haha na tondu ni andu nyamurerete ri ni megukugira ngero na marikia gugwitia weri riu ni mekuga riu tutikwenda riu ona tio marithiaga wira matetetwo ni mundu manjie gutunyarira nginya micii itu no nginyagia thirikari tumikuithie murigo ucio na tumere matige uhoro wa gukoragwo ati ni kuruta mikana ndingiteithia in fact mikana kiria ikaga kuri andu aria maravanga gunism kana ona mirirungano matanyite gwika uru ni kumekire mekiraga hinya aria njiguaga thithi hario ni andu aria maravanga mirirungano ya thayo ta muciari wa mwanake ucio uria wirigite kwaria kiuga atiriri rekei ndirikane mwana wakwa na thayo na tabururi tutiagire kuriganirwo ati kuri andu makuire ni undu wa kuregana na bill ya finance bill ya mwaka wa 2024-25 tutiagire kuriganirwo tabururi kiu ni kironda kiagirwo kuhona no kiro magitingithira na gikuhona na njira ya gutwitikiria na njuge hari undu tungiuga uhoro wigie thayo mirurungano ona ithuĩ tubangaga mirurungano na riu turavanga mirurungano yo turavanga na ayuthi ni tuonire ni tariki cigana mokire matek na mai na kiria ni tariki 20 25th na 26 25 mabetie 24th 25th riria mokire na mai na bendera na thimu andu acio matakiri na uru na ni mangiarikirie mururungano wao o wakuga o uguo na gutie mundu ngirurungana thiku ithatu kirumaniririo ni twanone na bangitwo kiutati mundu ni ari noga na ni ari huta ketua example juru tondu ti njega kuria South Africa example ya imundu cihoraia cia South Africa tijega ni tondu ni marathie makera mundu uthame guku uthie biu tutirakwenda guku ucoke kwanyu ni thondeka ngoragwo na maratathi tutirori hora maratathi turori atiriri uthie biu na ndugathikiririe thirikari na ndugathikiririe marema tondu Julius Marema ni mundu ungenetie muno maruga ndugathikiririe marema nona ithu tugutuoka wakirora nduri ni kiheri ki andu ni mutorongo wa andu no andu acio ri matie maraci na nyumba ya mundu andu acio ri matie marang'ethana na birithi undu cikuratha kugia na ikuo ni kwaraniria mararaniria borithi makamera atiriri haha ri munene ri mcokai mwena uyu ui ni tondu andu ni mekwenda gwika atia guthie nakio kimundu kiu tondu ni ndirakio hau kiaria ri kiraria na tumiti kia mutige ko andu makamenya merwo mainame kana maikare thi kana machoke no nduria ngwendaga tuwe mwega ni atiriri andu acio mararurungana magikinyagia ndumiriri yao na matigerete ngero ndihana tere ngi yariho macinaga magitemangaga andu ino ni kururungana ndumiriri na thirikari ya bururi ucio ri ni nginyagia kinya handu ikare thi na andu aya tondu andu aya matiragera ngero no guku gwitu ri twaumira andu aria aige
ni ya mirurungano ya thayo meitu ni menini na meitu yo Jeff no icomorwo gatagati-ini ka muingi ngwenda kuhutia hau ni wakorwo kiario wega uhoro wa kuria kundu gugwitwo South Africa na hau marema ni arakorwo akiuria tondu muingatite andu 300 kuma guku South Africa macoke kwao ri muthondekete mawira maigana ito ni mwaki maingata guku na kuone twafatie kuria akiuria kiurio thirikari tondu gukwite andu aigana ri muriukitie igana tondu gutire muoyo wa mundu wa mwana ungirihika gutire muigana wa besha ungirihika tuthi kundu kuria gugwitwo Nepal thutha wa mirurungana na andu makaingata ginya prime minister agakorwo akieherera gitiri ni andu aigana makuire aige no twakinya guku bururi-ini ri thirikari wa mbere ni irehura githuri ni ramba kumuhe mukana na gatagati ka andu aria 1,000 mararurungana ugakora andu 10 kana andu 20 niyo mbeũ iria njuru iratacukirio ikinya ririku nigetha tukiuge mirurungano eno gugiukwo gukorwo gwikitwo 1 2 3 ni marakiuga wega muno thirikari ikauga nigetha kururungano ri mukorwo murehete marua makuga ni tukarurungana muthenya wa Thursday ino irahitukire kiumia kirahhitukire ni tuonire mundu ugwitwo governor ugwitwo Rengo mundu ta Martha Karua magithi kuria Vigilant House Gitobi Manyara former Willy Mutunga ni tuonire kikosi kiu giothe gigithie na thayo ni undu wa kuga ni marabatara gukorwo magitabania mirurungano no turirikane ona we wi muthigari hena muru wa nyukwa wi hau ithuothe tutingeiganira borithi Jeff guku tungioka na family itu ithuothe tuike amemerekia tutingeiganira niguo koguo riria we uranyita mucinga waku wonereirie mwana wa mundu ndirikana no akorwe muru wa nyukwa hindi we ngihe muthigari waririre muno ni undu wa muru wa nyina kuhurwo rithathi agikwira hau nja wa bunge na undu ucio ni undu wa muturire muno koguo onao makiruta wira ni marute na uigiririki ni tutiga gutua tondu ni nderwo ngahuri andu thie ndimonereirie micinga ndimahurite rithathi ni tugie na uigiririki we nawe wi mbeũ njithi na Jeffrey Kengwire hindi ciothe ungitindikwo muno kinye kona-ini ri taru nyau ngimihingira nyumba umitindike muno he handu ikugarurukaga thirikari ni sirikari na nitwagirire twire nginya nyana ke ici iraruta mitugo eno ya kurihwo cigathie guthuga thayo thirikari he hindi igakinya kona-ini onayo yone ni tindikirwo muno na ni wegeka atia makahurwo aciothe matuitwo ni mikora koguo ni wega mundu akamenya akua ki na orira ki na hihi muturire wake uguo ni gwendaga aciaragwo eki uguo tondu ona ni wega kumariria aya mararuta mitugo eno nigetha ukimurie riria we wagibora ri umuthi wa bora Nairobi tondu mwari wa nyukwa ati wa Nairobi agikoragwo kuria akehuthire gwitu Kiambu iriria Kiambu nao magatabania ao marihwo ri ithe matigagibora mwari wa nyukwa tondu eku ni tukorona uigiririki turi ithuothe na muno atongoria aitu twirire guthie riri Jeff guku Nairobi handu gicagi kingi na guku thiinie na nie ndire ndona uria ndonire andu maboragwo murugamite hau na gutiri undu mungika maitho-ini ma borithi gutiri undu mungika nguririkanie hindi ya kwandikanira 10 point agenda cia gatagati ga thirikari ya Kenya Kwanza na kiama kia ODM kuria KICC haria twari twikarite iguru thutha wa president hau iguru no ni andu maboragwo mbere ya president yona head president orora guku Nairobi guns mathi magiboraga wagweta uhoro wa guns president yakirura ni wega tu orote uria kuri tondu ucio niguo wira witu hindi ya kuhingura ruwi ruru rurahingurirwo rwa haha Baba Dogo ri muberethi ucio wa ugiakitwo wa muhunguru ri ni president wari kuo no aria mamumagaritie ni kwari na guns ingi muno ginya thimu twatigaga ngari-ini na no wi ku ni president koguo Jeff muigwa ukirutwo urutwo na mahira tugitiriha riu hihi kihonia kia mathina maya ma guns ni kiriko mwisho kihonia tu kira tungira thirikari tondu ngucio ni mini yariirio muno horo wigi tondu tukoretwo tukiuga gacira kau turagerera hau niho haiti mambiriirie gacira kau turagerera anake itu no tukumera ata tondu thirikari ntukimerire muno anake na watia anake manyitwo na maherithio tondu bururi uyu twagaga tucokeraga undu ucio ni ndu wa ihera riria riheanagwo tiriega ni ngugwite wagwete horo wa mundu anyitwo judiciary arekagio na mbeca nyinyi ni kuringana na mahitia na watho uria wiho tondu judiciary tigutio magithondekaga watho makamarekia tuge atiriri mwanake anyitwo ri
maheo ihera riria riagiriire ende no nayo thirikari munduria mubangi wa andu aya egirwo ariwe magirwo tondu ti andu anini etia na keitura ni andu mathiaga mawobici na maobici mamwe nĩ ithuĩ tũmandĩkĩte tondũ obici ya gĩũteti-rĩ ithuĩ ti mũingĩ ũkĩandĩkaga andũ acio na tũkamahe mũcara ũguo kĩhonia kĩa mũico nĩ kĩu gĩa kũnyita mũndũ ũcio ũrarĩhana na ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ya gwĩka atĩrĩ nĩ thirikari na borithi matikareke mĩitũ tondũ mĩitũ ndĩkoragwo ĩrĩ ingĩ mĩitũ ĩtuĩke nĩ yathoga mĩrũrũngano ya kũririkana andu aria makuire hindi ya mirurungano ya 2024 borithi aitu mahitane nacio nayo thirikari ihitane na mundu uyu urutaga mbeca kubangira ciana na niho tugire ndamathia niri itagiria nikio mathie mucemanio kiria maheiro makaigwa gitinaigana magathi kuri raia okay kabuso second start second issue 30 wa he Jeffrey ni twambe tuone uthio tofauti thiini wa magoti maitu ni twambe tutige kuona imwana 10 cinyititwo cigitwo handu hamwe reke tuone MP eri reke tuone ahuri biashara eri makinyitio igoti-ini na mahitia ma kuriha mbeu njithi reke twambe tutige kuona na guku rungu reke twambe tuone kuri iguru ni amararuta wira ucio to riria nyanake icio ciikio ngono wira wa ma matiagaga kuga ni ng'ania reke tuone ng'ani uyu atige gwitwo ng'ania reke ng'ani uyu etwo ritwa riake Jeff Kuria reke ng'ani uyu etwo ritwa riake etwo ni Ikua wa Boci reke tumuone tondu twa gwika uguo gutire kihonia turahonia no nginya twambe twethane na the source. Karibu sana na thank you very much ni andikitwo mohoro magithii na mbere na guthathaura maundu maria makiri kuo guns ni nyingi ni turonire na guku kure Soi governor agathie agamubunge akarehe yake turonire na guku Githumo ni turonire na kuria Kakamega guku Nairobi uhoro ucio ni urathie uguo kirehaga githina na twacokera kiundu giki muthenya umwe nigegakinya handu gikorwo nikia ihune ria tegua ithatu cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Arĩmi a kahũa marenda thirikari marĩhĩre mathirĩ marĩa makoretwo makĩrandũrwo nĩ honge cia gũkombithania mbeca rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto aracera kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ ũmũthĩ. Thirikari ya Murang'a nĩ yambĩkĩte ũnyitanĩri na igithia arĩa rĩu mahetwo marũa ma kwambĩrĩria iganda mĩgũnda-inĩ ya thirikari kũrĩa mwena wa Makenji na wonjoria gũkũ Nairobi nĩ manĩrĩire mũkana makiuga matigetĩkĩra indo ciao iborwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Mwena wa Kahĩrĩ nĩ ti gĩtaro kĩa Mount Kenya kana kaunti niĩ ndĩrona tarĩ bũrũri mũgeni arĩ hatĩka-inĩ. Akĩarĩria arĩmi ma kahũa kĩrĩa tũyenda kũigua kĩndũ kĩa mbere nĩ society citũ ininĩrwo mathirĩ na nĩgetha society ikũre. Kĩndũ gĩa kerĩ tũyenda kũigua nĩ ũboro wa guaranteed minimum return. Na nĩ tũrauga na kiugo gĩaku nĩ tũgĩtĩkĩtie wauga ministries nĩ ikũgũra mũcere within 2 weeks matiokire. Minister wa Ngirigaca orwe why when a presidential decree has been made ararega kũmĩbuata ekiona rais arauga acio nĩo maragũithia thirikari. Korwo no metĩkĩre mũthenya ũcio tũkanyitana tũhande mĩtĩ o ũrĩa mũtĩ ũcio ũrakũra ũkaririkanaga hena mwanake werutĩire gũkua akĩenda kana agĩciria nĩ agũthiĩ kũgĩra kĩhoto gĩake ũrĩa magĩkuire na maitire thakame mũthenya ũcio. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ arambĩka icera rĩa kĩwĩra agĩtanywo kĩwanja-inĩ kĩa General Kasam kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ.
nĩ icera rĩrĩa ikari metereire na njĩra nene arĩmi a kahũa makĩra Inooro rũcinĩ atĩ marenda Ruto ateanĩrie mathirĩ marĩa thothaitĩ ciao ikoretwo ikĩrandũrwo nĩ honge cia gũkombithania mbeca. Na arĩmi a mũcere no morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ magũrĩrwo magetha mao marĩa makoretwo makomanĩire thito-inĩ. Rĩrĩ kũrĩ na mũcere ũrarehwo kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ wararũmanĩrĩra na icera rĩu. Kĩrĩa twenda kũigua kĩndũ kĩa mbere nĩ society citũ ininĩrwo mathirĩ na nĩgetha society ikũre. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo thĩinĩ wa kĩvaro kĩa General Kasa mwena wa Kĩanya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kuma mathaa-inĩ ma thaa inya na kũrĩa gũkorwo akĩarĩrĩria megiĩ ũrĩmi wa kahũa kũrĩa mũingĩ wĩna matanya manene gũkũ ũkĩũria mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩninda mathirĩ marĩa makoretwo makĩmagũmĩra gwa kavinda kanene. Tukaninirwo mathirĩ ma society nĩ twanogokegana kwegana na tucoke twĩkĩre ciringi mũbuko tondu kwa nginya atongoria maitũ ma society mang'ang'anaga mũno kũrũa na mathirĩ na kũrũa na mathirĩ acu no bo matũtinangia ciringi imwe iria ingĩtũ benefit gwĩka maũndũ mangĩ. Oka factory ikoretwo na mathirĩ maingĩ biũ na mathirĩ acu ndĩngĩenda atũninĩre nĩ ũndũ nĩ twagaga mbia nĩ ũndũ wa gũtwara tũtinagua rũni. Process ya gũtinia rũni rwa mũrĩmi wa kahũa ikoragwo njĩ mũno tondũ no rĩrĩa endia kahũa agatinua rũni na rĩu rũni rũkoragwo rũciarĩte ti ta mũndũ wa mweri ũrĩa mũndũ wa mweri akoragwo atĩ o mweri na arabata kũrĩva akarĩva rĩrĩa andũ rĩrĩa akanyita mbeca. Koguo mbeca icio igakumĩrĩti nginyagia mũrĩmi wa kahũa agakorwo na mathĩna maingĩ. Mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩnyita ũgeni mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Profesa Kithure Kindiki o vamwe na ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombi wa igũrũ gũkũ mũingĩ ũkiuga no wende ũkorwo ũgĩtengerwo mbei ya kahũa nĩgetha ũtigakoragwo ũgĩthĩnĩka ũrĩa ũkoragwo ũgĩeterera mbei. Nĩgetha tũrori mũno ona mwena wĩgiĩ input nĩ tondũ input ina goro mũno mũndũ areka twarĩgĩrĩrio gũrutanithia mathabu acio gũgakorwo gũtikĩrĩ mũndũ aratigĩrwa. Kĩndũ gĩa kerĩ twenda kũigua nĩ ũboro wa guaranteed minimum return atĩ mũrĩmi wa kahũa akĩingĩra mũgũnda na akĩgũra bataraitha na ndawa na kĩrĩa kĩngĩ akorwo akĩmenya na guaranteed minimum yakora nĩ ya ciringi 150 itakaga na andũ monde nginya arĩa tũrahacũ tũkũra kũu tũrahacũ taũni-inĩ tũcoke mũgũnda tunde. Ivinda rĩrĩ tũrona ũguo tũrarĩvirwo rita rĩrĩ nĩ tũregirwe sama wa ciringi na turamenya ti therũ kahũa kena mbeca. Etha watua kũnyita mbia ũkĩrĩma kahũa gaku ũgakoragwo ũrarĩma ũkĩmenya kĩrĩa ũkagĩa itegwĩkũrũka na ĩtekwambata ĩkoragwo nĩ minimum. Atĩ mũndũ akĩrĩma amenyage wakorwo nĩ kĩndũ ta kahũa ũrarĩma ũkĩmenyaga ndũnyibĩrwo ciringi 150. Mheshimiwa Your Excellency nĩ woka ũkĩaria kahũa ndũkariganĩrwo nĩ mũcere. Wauga ministries nĩ ikũgũra mũcere within 2 weeks matiokire gũtuĩka mũcere kilo ĩmwe yume thiringi 100 of pound rice. Kiriboti nĩ FM kuma Kĩanya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Tũmũrĩke rĩu ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa kana na nĩ atĩ athagania a mĩrũrũngano ĩyo nĩ makinyĩrĩirie atĩ matiracoka na thutha thengia mũkana ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ atongoria nene thirikari-inĩ nĩ mĩrũrũngano ĩthugundĩtwo nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa makũmi ma mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri magĩtetia ndereti ya kĩgĩna kũrĩ tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2024. Ĩrĩ ona kũrĩ ũguo no maroria arĩa makeyumĩria gũthingata thayũ hamwe na gwĩthema na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na wonjoria. Na kũrĩa mwena wa Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands onjoria arĩa manyitaga itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi moigĩte nĩ meharĩirie gũkanegitĩra nĩguo indo ciao itigaborwo kana gũthũkangio. Wainaina wa Kamũkwarĩ na ũhoro ũyũ. And we are saying we shall not relent on this journey to achieving justice that we've been fighting for the longest time. We shall continue. Viva comrades, viva. Viva. Power comrades, power. Rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ithiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mĩrũrũngano ya kũririkana ngero cia mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Atongoria a matũũra gũkũ Nairobi nĩ morĩtie bata wa mĩrũrũngano ya thayũ. Rose Wanja akĩenda thirikari kũhe mbeũ njĩthĩ mũthenya ũcio kũririkana hau nao gũkũ agĩtindĩkĩrĩria bata wa mĩrũrũngano ya thayũ. Na niĩ ona ingĩahoya president witũ korwo nĩ etĩkĩra tondũ nĩ makũrĩ andũ magĩkuire o ũrĩa o njĩra ĩrĩa makuire nayo angĩahe tu anake acio mũthenya ũcio na acokie amere nĩgetha maririkanage endwa ao arĩa makuire mahande mĩtĩ. Na niĩ nĩ ngũria anake a Kangemi na aka Wangware korwo no metĩkĩre mũthenya ũcio tũkanyitana tũhande mĩtĩ o ũrĩa mũtĩ ũcio ũrakũra ũkaririkanaga hena mwanake werutĩire gũkua akĩenda kana
kana agiciria ni aguthie kugera kihoto giake uria magikuire na maitire thakame muthenya ucio. Ni uge onyitetwo mbaru ni ahori a biacara na aria maugitwo na thengia wa kunyita mbaru mirurungano iyo marenda mbuto cia maabitha a borithi kugitira muingi hamwe na indo ciao na kung'ethanira na aria mangigeria guthukangia indo cia muingi ona kana cia andu kiumbe, makiuga matigwetikira uthukangia wa indo ciao. No wathi wathukia biacara ya mundu uguthie unyitwo kana uthie mwene auge ni ekwenda gukuringa kimindo ukorwo we niwe worirwo. Koguo ndamuthaitha June 25 mutigetikira guthie kururungana mirurungano ya guthukia indo ciene. Kwa maritwa njitagwo Lawrence Muceru nie ndita cia mani wa boda boda Kangemi ndirauga mururungano ucio ndiko support tondu taru Kangemi niko gukorwo the worst tuthukangagirio indo citu tondu nake makorwo mumite kuraihu na angi magakorwo mokite guthukia indo citu nginya boda boda citu nginya rimwe ni ciagwo ingi nacio igacino so ndingi support ati ciana citu ciumire barabara tondu ni gucokia bururi na thutha. Ndomereri no yukite riri ruhonge rwa borithi rurutire mukana ikundi cia imwana na iria iri na muoroto wa guthukangia indo makiuga ni makamatacokeria makinya mahio ma kiwatho. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Mũciĩ wa Tugino Tana. Nĩ ngatho Kamukwa, tuthii nginyagia kuria mwena wa Naikuru kuria atongoria ikĩro ngũrani marathingata honge cia ũgitĩri kũrĩra maitho ateti othe aria mathugundire njũkanĩrĩro kuria mwena wa Sirikwa Kuresoi nĩ nditimũrano iria ciacũngĩrĩirie andũ atatũ kũhũrwo rithathi thutha wa arũmĩrĩri a mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo Alfred Mutai kũng'ethanĩra na aria gavana Susan Kĩhĩka. Seneta wa Naikuru Tabitha Karanja wa Kĩroshe hamwe na mũmbunge wa tene wa Bahati Kĩmani wa Ngũnjiri maroiga kuronania mĩena yerĩ nĩ yarĩ na mahĩtia ma gũcogera ikundi cia nyanake kana mĩhũni ng'ethanĩre. Nĩ Robert wa Maina ũratũmenyithia ũhoro ũyũ kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ, seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja wa Kĩroshe nĩ agithĩtie kĩene ũhũthĩri wa nyanake na batoni cia ekinaĩ iria ikoretwo ikiuma na thutha na atongoria. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka na arũmĩrĩri ake rita rĩrĩ makĩerekerwo nĩ seneta ũyũ thutha wao kwĩyumĩria na mĩũthĩ ya macembe na gũtharĩkĩra mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kuresoi ya rũgongo ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arahĩtanwo nake ũtukũ na mũthenya nĩ borithi rĩu kĩro cia kĩenda ona gavana Kĩhĩka gũikio ngono igũrũ rĩa ũhũthĩri wa batoni cia nyanake gũthagathagia thayũ wa mũingĩ. Sasa watoto wengine nasikia they are fighting for their life. Na haijalishi na kama kweli ni empowerment, kwa nini ubebe ma MPs na ma senators ati wamebeba waletwa hapa Nakuru ati wamsaidie kupeana empowerment? Nĩ ndeto yoereirwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kĩmani wa Ngũnjiri akiuga hũthĩri nyanake ici nĩ atongoria a thiriti hakuhĩ na thirikari noguo thirikari korwo ĩrĩ na wendi wa kũhũrana na thĩna ũyũ. Ndĩrabatara ũtaaramu gũikia ngono arĩa mombire ikundi ici na arĩa mahũthĩkaga gũcihe mbeca nĩguo igatuthure ngahĩha. Nĩ ũndũ ũrabangĩtwo, ũrona Mutai agĩtonya arohetio gĩti-inĩ na mĩguĩ arahũrĩtwo ngari yake ĩkĩhũragwo ta kĩndũ kĩngĩ. Ndĩra kũria atĩrĩrĩ, ngari ici iracinagwo mbathirĩ nĩ cia gũkũ Naikuru irakuĩte githĩ anake acio marakuĩtwo mahũraga andũ na makaheo ngũbia matuĩke nĩ UDA yatuĩkire ya kũhũra andũ na kũraga andũ acio mararĩ na ngũbia nĩo marahũraga Mutai. Gavana Kĩhĩka akoretwo kĩmũrĩ-inĩ kĩa mbunge gũkũ Naikuru kũrĩa arekũĩrwo kũhũthĩra mĩcemanio ya mũingĩ na ũhũri wa njeki wa ikundi kũrũmia mbunge mbara. Wa ica ikuhĩ arĩ mũmbunge wa Kuresoi ya rũgongo ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari na ũrĩa wĩrĩgĩte gũikĩrio nĩnĩmbĩ cia mĩario. Rĩu mũmbunge Alfred Mutai akiuga no nginyagia o mũndũ akue mũrigo wake. Madam Governor, umelete empowerment ambayo ilikuwa ni ya Kuresoi. Hii mabasi yote yenye umesafirisha watu si watu wa Kuresoi. What is your agenda, Madam Governor? Hawa vijana wote ndio wenye umelete furugu. Wewe mwenyewe unaelewa. Mutai unikome. Nimepigia kila mtu wa IG washike Mutai. Hiyo bunduki ya Mutai anyang'anywe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tuthii Murang'a kuria aigithia atandatũ marĩkĩtie kũheo marũa ma gũkomborithio mĩgũnda ya thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 99 rungu rwa mũbango ũcio megũkomborithio ĩka 500 kũrĩa mwena wa Makenji Kandara kũrĩa merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria iganda nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata oreiga iganda cia gũthondeka ndawa cia ũrĩmi
na uthuthuria wa maundu maigio urigitani oro hamwe na ithĩnjĩro nĩ imwe ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ikĩambĩrĩrio. Nĩ Joseph Wachira ũratuhinyiria ũhoro ũyũ. Thutha wa kĩgomano kĩnene kĩrĩa gĩatabanirio nĩ kaunti ya Murang'a mwaka ũmwe mũthiru gĩa kũgucĩrĩria igithia gwaka iganda thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 500 harĩ ĩka 1,300 iria cianengeranirwo kũrĩ thirikari ĩno ya Murang'a kuma kũrĩ mũgũnda wa Del Monte. Rĩu gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ atongoretie thirikari yake kũnengera igithia 6 marũa ma kwanjia gwaka iganda thutha wao kũrĩha. Haha gavana Kang'ata akiuga ona igithia ngĩ merekeire kũrĩha kũrĩa gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ĩka icio 500 nĩkĩo kĩrĩkĩtie kuona igithia. Mbere-inĩ twamerĩte makaheo lease ya mĩaka 30 twathi National Lands Commission ikirega igĩtũre no maheire ya mwaka 99. Iyo nĩ benefit nene kũrĩ andũ arĩa mona chance iyo. Our vision nĩ Thika ithame Thika yuka Murang'a. That's our vision. Nairobi CBD ungirora iko hau ni handu hena ĩka 400 kĩimagine ithuĩ tuna mũgũnda ũrĩa ũkũhũthĩka tuge nĩ 500 kana 4. Gũkinyĩria rĩu kũringana na gavana Kang'ata thirikari ya Murang'a nĩ yũnganĩtie ciringi mirioni 240 kumana na marĩhi marĩa marĩhĩtwo nĩ igithia aya iria rauga igũthinga mathenya ngũrani thirikari-inĩ. He kĩrĩko tũrarĩkanĩire na aruti a wĩra arĩa mathomithagia natharĩ no mũhaka twethe mbeca ici nĩgetha tũhingie ũguo tũramapromisire tu. Kwĩna aruti a wĩra arĩa twĩtaga interns arĩa maikarĩte mwaka ũmwe kana 2 arĩa twenda gũ transit maingĩre thĩinĩ wa regular employment na no mwaka nao makonsido. Hamwe na iganda iria iratanywo gwakwo nĩ cia ndawa cia andũ na cia kũhuhĩrĩria kũhiha maguta, iganda cia nyama gatagatĩ kaingĩ aigithia aya magĩtarĩria matanya mao. Tũroka Murang'a mĩena 3 tondũ nĩ tũgũka mwena wa mbegũ kũrĩa tũreka breeding ya new varieties ya seeds. O hau twina research tureka ya seeds cia sunflower nigetha tuhote gukorwo tugiplace our own sunflower oil. Kuiga kiganda twike value addition nigetha at least ni go prop up nyamu ino itu kuma ringi tani 5 nginya 10 nginya ringi tani 20 maybe in a certain period of time. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Laikipia ũteti-inĩ na atongoria kĩama kĩa DCP kĩrĩa kĩgiritanagio na mũtongoria wa kerĩ kana mũnini wa mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ mamũkĩrĩte atongoria kĩhĩria matũra arĩa marathamire kĩama kĩa Jubilee maramũkĩrirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu kana mũrũgamĩrĩri mũnene Hezron Obaga na mwandĩki mũnene wa thirikari ya Laikipia Koinange wa Wahome makĩranĩra gũtheremia ngumo yakĩo matũra-inĩ. Peter Mwangi agĩtũhingira mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩgethete kĩhĩri kĩa atongoria a matũra kuma mwena ũcio wa Laikipia arĩa mathamĩire kĩama-inĩ kĩu. Amemba aya manyitĩtwo ũgeni nĩ mwandĩki mũnene thirikari-inĩ ya kaunti ya Laikipia Koinange wa Wahome marĩ na abithaa mũnene wa kĩama kĩa DCP Hezron Obaga marĩ mwena wa Rumuruti. Nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ ithuĩ taikaria gũkũ na ona ta arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP nĩ twahota kwamũkĩra andũ makĩria maigana rĩmwe arĩa tũtararĩ nao thĩinĩ wa kĩama gitũ na andũ aya maumĩte kona ciothe cia Laikipia harĩ wodi 15 na nĩ twahota kũgĩa na gĩikaro kĩa mũthenya mũgima nao gũkũ na nĩ twacira na nĩ twaiguana na nĩ twarĩkanĩra rĩu kumanagia na ũmũthĩ nĩ majoini kĩama kĩa DCP. Na rĩu tũrĩ thabarĩ ĩmwe na tũrĩ ngari ĩmwe tuthiĩ kona ciothe cia Laikipia ũrĩa tutahotete gũkinyĩra tumukinyĩre. Nimekuja kuhakikisha kupokea hawa wafuasi wenye wamejiunga na chama chetu cha DCP. Tunawakaribisha sana na kuwaashua sisi kama chama tutafanya nominations yenye itakuwa fair, free and fair nominations like we did in Ol Karau. Twauga tunyitane na DCP party umuthi turakoretwo tutakomenya mwena uria turi na twonete mutongoria witu Koinange wa Wahome tugite umuthi niwe tuguthie na mbere na gu support tukuhingura ituri ciothe cia Laikipia tuone ni twendia candidate witu o tugipromote nginya thayu. Laikipia ni county ya makabila mothe na kwoguo tukunyitana othe tuthirukiaragia undu umwe. Tumeingia kwa hiyo gari na tutakuwa kwa hiyo gari mpaka mwisho. Tunaona hiyo gari ndio itatufikisha huko mwisho.
safari tumeanza, na sisi tukiwa wafugaji pia tunataka sehemu ya hiyo serikali, kwa sababu tunaona ndio inaenda kuunda serikali. Atongoria ya maugite mehothete mwiri na thakame gutigirira kiama kia DCP ni kiagia mirituri-ini ciothe cia bururi mwerekere-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite wa 2027. Kahinda-ini rio kau Koinange ni eranire matanya make ma kuhuranira giturwa kia gavana wona githurano kinene gia kuhiriria. Kumanagia na haha guthie na mbere ithuothe ni twatonya nyumba imwe na tuguthi barabara imwe tuhakikisha ati 2027 giti kia gavana ni kionekana kiama kia DCP na Koinange wa Wahome. Asante. We're a new party, tumekaa mwaka mmoja so far, na mahali tunaelekea tunashua supporters wetu na all our aspirants. Sisi tutafanya nomination kwa kila kiti kutoka governor mpaka chini ya MCA. Zote tutafanya nomination na hatuna mtu yoyote ati anaweza sema kuna ticket ya DCP. Girifate Inoro FM ku Marumuruti county ya Laikipia, Gitagwo Peter Mwangi. Inoro Roshine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Murimi, mahiũ makũrũ nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa ha Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa wĩva ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na rĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti-inĩ yaku. Rĩu eherera faini na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũhũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Ino ya Ngai ĩrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ na itonga na nĩ
ene mumatio anagira no ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio no ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio ngai taririkane ciana ciatumia mathina maingi tondu turi ciumbe ciaku Matiendaga mundu tari na nikyo onaga metago ajuakari anokyo onago ikyo etano na ndwitwo arabigetano burikare ona ndwitwo onigetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio onigetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio ngai taririkane ciana ciatumia mathina maingi tondu turi ciumbe ciaku wakinyerwo uchumi waku ugikundera wathakani uri mathegyagira mburi marie ukaheo mara na mathari gokarige nao maikarire thituru makinywa cuba no ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio no ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio ngai taririkane ciana ciatumia mathina maingi tondu turi ciumbe ciaku Ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio no ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio ngai taririkane ciana ciatumia mathina maingi tondu turi ciumbe ciaku Ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio no ningetioro wambaterio gicicio ngai ndambatagia icicio nä thaa ithatå na ndagä mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja ĩno nayo nĩ ceceni hakuhĩ nawe rwĩmbo rwĩtagwo Jabezu rũinĩtwo nĩ JB Maina na rwatũkinyĩria wega mahinda macio ma kũrĩkĩrĩria nĩngwendaga gũcarania na mũthuri wĩ kũrĩa Gĩkomba nĩgetha twĩre ũrĩa kũrathiĩ na mbere rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩ mbere ndaya Kenyambe hinjigĩre kambuni-inĩ ĩhaha na ĩgwĩtwo Avenues na Avenues makoretwo magĩkũnengereria mweke wa gũkorwo ũgĩkinyanĩria biacara yaku we mũhũri wa biacara
nĩ twarĩtie nawe kiumia kĩu kĩrathirire ũrĩa avenues mangĩgũteithia, ũrĩa mangĩtũma biacara yaku ĩkinyanĩre na hote gũkorwo ũkĩgũra stoko na ũgĩka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire we mũhũri wa biacara. Na nĩkĩo tũkwenda oro rĩngĩ mũthikĩrĩria gũkũririkania atĩ kũrĩa kwa avenues nĩ makũrũmbũĩtie. Stoko yaku nĩ gũthire rathira, customers nĩ gũthiĩ marathira, nĩ marĩhi maku mambĩte gũkorwo marũgamĩtio, biacara yaku nĩ ĩrathiĩ kahora kahora. We mũhũri wa biacara ta thikĩrĩria, kuma andũ arĩa makoragwo makĩruta mawĩra ngũrani ngũrani, andũ arĩa makoragwo magĩsupply, nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega. We wĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, avenues nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩbanga kahora, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania mweke ũyũ wa avenues gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩa gũkinyũkia mũthikĩrĩria no harĩa ũkorokaga. Twĩna ciringi 200,000 nginya ciringi 6,000,000 cia kũnyitĩrĩra ahũri aitũ a biacara, na gũkũ kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyeri nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. We ũkoragwo wĩna ũkĩenderia andũ fertilizer, wendagĩria andũ fertilizer, ũkoragwo wĩna agrovet yaku, ũgũragĩra ka arĩmi iria, ũgathiĩ ũkendia harĩa na harĩa Milk ATM mũthikĩrĩria, ũkoragwo ũkĩendia mbegũ, yani o wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta mũthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye nĩ avenues. Na nĩkĩo ingĩenda gũkũririkania atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩega, no hote gũkorwo ũgĩka ũrĩa tũkwaria, na nĩkĩo ngwenda gũkũririkania namba ĩrĩa ũngĩmahũrĩra nayo nĩgetha makorwo magĩkwarĩria. Namba nĩ ĩno 0780931383 0780931383. Ĩno nĩyo namba ya andũ acio metagwo avenues. Ningĩ nĩ hakoragwo na namba ĩngĩ tũkwĩraga hihinya nĩgetha hote gũkorwo kĩaria nao, *789 *89# *789 *89#. Mũthikĩrĩria waingĩra kũrĩa kwa avenues nĩ gũkorwo ũgĩka maũndũ macio ma kũrora biacara yaku, ĩtiga gũkorwo ĩgĩkwama ndagĩka ĩmwe, ĩtiga gũkorwo atĩ ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha suppliers. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkwarĩria rũcinĩ ũhote gũkorwo ũkĩaria nao mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũmũthĩ nĩ Monday, na Monday yoka nĩ ya gũkorera maũndũ maku ũkĩambĩrĩria kiumia ũhote gũkorwo wĩikaire na njĩra ĩrĩa njega. Twambe tũgĩikĩria na tũgĩikagĩria nĩ gwethana na mũthuri ũrĩa ngũkwĩrĩte wĩ kũrĩa mwena wa kũndũ gũgwĩtwo Gĩkomba, na twĩre ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira. Thoko ĩyo ya Gĩkomba nĩ ĩraheire, na wona yahĩa ĩraheire na ĩrarehe kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Rũmbo rũharũ-inĩtwo nĩ Salim Yango gũthakĩra oro rĩu thaa 3:30 ũmũthĩ arĩ Jumatatũ. Reke tũigue makaya ma a Kenya ũrĩa maranegena kũrĩa mwena wa Gĩkomba kana Gĩkomba market thaa 3:30. Salim Yango turina weshiko tukaranetie methemwe we monoronge na ndioyo ukijarĩria ngakira wirorire tu na maigo ne mainge ndirikanaga mainge wananduria ngoro tutanakinya kwendana na neke wonaga remwe tukaga na ngoma ciakwa wandutegotingekera wandere irio ngakianja icece kungai na mania nganja gogota mokugo nikine mwere awatago tushukuru noti baby ora monako ibeka bururi naririkana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini ciko tũnarata kwarũ-inĩ magĩthamĩra mĩtaga narithoni gwĩtũirĩtu ndaikarĩte kanyakinĩ nawe na kazini ciaku mũgĩũka na mĩtũngi natũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwana magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mamĩtaga na marĩtwa nyakinĩ ngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie ndathiaga kanitha ĩmwe agemetio na kĩbiro nawe wathiaga ĩngĩ yairigĩtwo na Kayabau tũkũrugia mwaka gwitũ gũtiarĩ na kĩaca tũkire na ruci wanyui ndingĩrugia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga na ndũ kũingĩha akinya na yuthi kũina ngĩkuona raini ya mbere tũrĩ mũrigaine nake Ngai hinya tendiaririe
Orikyo kioya rwimbo iyo kimwita muine nake Eso chocha Yemoira Uje wanyua rugama Oigire mokane mweru Togeindere twarigainye Nuri kuhota mwagi Igwire kizungu Baibo yale mokongete Nonore we wahuririo Halo. Halo. Wi mwega rucine. Mwega muno. Njitagwo Jeff kuria wa Inoro. We niwe witagwo? Nitagwo Mbugua wa Kibathi. Mbugua wa Kimani. Kibathi. Mbugua wa Kibathi. Very good. Kwero atia Mbugua wa Kibathi? Odai na uru. Guku ni kwega na ni ndramenya kwanyu ti kwega muno. Ni ndramenya mwina mathina. Hihi tatwira na njira nguhi ukoretwo gikomba miaka igana? Sisi siringi miaka 35 huko gikomba. Huko niko diketa kumaya daimire college ndokire gikomba direct. Yes. Na miaka 35. Gikomba urutaga wira uriko wendagia kiko? Ndio twendagia ngui yitagwo njuga. Na hudi yatagwo yekiragwo ni yudi. Twendagia nyamu ingĩ yitagwo sportwear. Icio nĩcio nyendagia. Ta njĩra gũkoretwo gũkĩhĩa gĩkomba. Halo? Cia thimũ yake nĩ ĩrarehe problem. Halo? Nikoretwo akĩendia hoodies, akĩendia nguo kũu gĩkomba mĩaka ĩyo yothe. Katũmwarĩrie tondũ gwĩciria mothe nĩ yugire ĩrehe gĩthĩna. Thaa ithatũ na ndagĩka 34. Halo? Kwana tia Jeff. Ndina ũru? Rĩu akinya mwena wa mũkinyĩ wa mũkinya irake kaĩ akĩroka erwo atĩa? Ketwarie neno. Nĩ akwama? Ketwarie ndagĩka ici cigana ona. Rĩu rĩ? Urauga niki kurathire ira? Ira kuretire rĩ? Kurari kindu thaa kenda ratigite ndagĩka 15. Cio tuko. Niguo ni ndecha ciamani niguo ndirahorirwo thimu ndero thoko ya Gikomba ni anyita mwaki. Na iranyitire handu hetagwo hathamaki. Hasamaki. Kaeria kau hathamaki hau rĩ? Nĩ okora tukamo kisi niguo raimire. Yes. Na wote kile tukorana guku nayo guku thoko rĩ? Kirageria kurwa na mwaki no nirokirana na hamuno ramakira. Rĩu mararemwo nĩ kũwĩka atĩ. Na turakĩhũria thimũ kũrĩ arĩa makĩrutaga wĩra wa gũthima mwaki. Yes. Nairobi County Government nĩ marekirwo na ihenya mũno na ngari na rĩu karĩ rĩrĩa hotire gũkũtonya gũkũ thĩinĩ. Na nĩ marageria kũhoria no nĩ ũraregire. Nĩ marageria mũno na njĩra ciothe. No nĩ ũraremire. Yes. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. No cinaga kana hihi mwaki ũcio mũraigua nĩ kũcinwo kana nĩ thitima kana atĩa kũrathire? Ndagĩka ĩno twĩnayo haha rĩ. Okay, ira thirikari nĩratĩtia gũkũ kũringana na honge cia thirikari iria ciĩkaga ũthuthuria. Yes. Na maratwĩra tondũ tũmahe time tũtige gũkorwo tũkĩheana ũndũ ũtoĩkaine. Yes. Nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ma no tũtirĩ na ma nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No nĩ megũtũhe kĩhumo kĩa mwaki ũcio kũrora-inĩ. No kũringana na ũrĩa tũrakinyĩte gũkũ mathaa ma kĩroko-inĩ rĩ. Yes. Mwaki ũcio kũringana na ũguo ũrahĩte nĩ tũrona hena sabotage. No ũguo tũtingĩtigĩra tũkiuga. Hena sabotage. Hena sabotage. Rĩu thaa ici kũhana atĩa wĩkuo kana rĩu wĩ mwena ũrĩkũ? Kana ta cia wĩkũ? Ndĩkuo rĩu thoko thĩinĩ ngĩtogererwo nĩ ndogo ĩyo. Nĩkuo ndĩ ndagĩka ĩno. Na andũ nĩ tũrameria make. Yes. Na rĩu gwakwa kũrakwa everybody is very very busy kũgũra material. Kuma kĩndũ thira thaa 11 na nuthu nĩmakwanjĩtie kũrehe material. Rĩu rĩ thirikari ĩramwĩrire mũtiga speculate. Thirikari yatĩtũtige gũspeculate. Tweterere nĩgetha tũkorwo information ĩrĩa yagĩrĩire tũtige kũheana ũndũ ũtarĩ ho. Nowe warora ũkauga nĩ sabotage. Ũguo niĩ hakwa nĩ ndĩrona. Na rĩu nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha mĩaki ĩno ĩtige gũkoragwo hingo ciothe ĩkĩmũthũkĩria wĩra? Ta rĩu ũrĩa tũbangĩte rĩ. Gwĩcira kwĩna
gikomba ni kurakwa thoko njeru ya mahiga a permanent solution ni rathondekwo ni thirikari. Yes. Na wona thoko eno njeru wona yako tone ya mahigari. Yes. Ni tugucoka tukorwo twina mikakati yoria thoko eno irarangagirwo. Ni tugucoka tukorwo haha hena nyamu itagwo ya thima mwaki ni twakirwo fire station haha. Ni turoririe ona governor na munini wa Kenya ni turamariirie. Turamera indo iria cibatio korwo thini wa fire station ino irehwo na ihenya turakwahoteka. Tondu korwo nyamu icio guthima mwaki irare hakuhiri. Ucio ni mwaki no ngirahotire kuhuranwo naguo. Yes. Na nyamu na fire station ino ndirakwira ikindo 10% niwe cigarite. Tokothe korwo ekirika. Kĩanjĩrĩria kĩa mwaka mweri 20 of January. President ni erire Sakaja nyamu iria korwo na indo ciothe. No ndari areka ũguo no ni turaririe nake na ranjiro ndu cio no gwikĩkwo na ihenya turakwahoteka. Eki muno, in case of anything no twirora guguthi na mbere. Niko kuonera mathaa mangĩ ndio turakurathiĩ na mbere. Ati thina. Hello? Okay, no problem. Yes, thank you. Asante chairman, ucio ni chairman wa kuria Gikomba. Tukiaria nake mwe kwemwe agutwira uria kurathi na mbere. Marauga ni sabotage mwaki urambiririe kuria thoko-ini ya na kuria gwa thamaki uroko uguo racina urakora andu nginya kuria kwa nguo na riu andu acio othe riu matiuro undu maikaire na tondu Jeremiah Kimani JK ari haha reke tumuhe kanya atuthomere mathako. JK Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako. Anama nĩ ngatho mũno Jeff kuria na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria igarĩ kũndũ mũno gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Tũrambĩrĩria na kũguthũka o nginya kũrĩ iharo-inĩ cia icagi-inĩ na tũrahungura kaunti ya Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi anatwĩra na macambĩki mokaga kĩharo nginya matarĩte makĩenda tu kuona timu yao ĩgĩthaka ona kaba marĩerera no matikahĩtũkwo nĩ mbĩtĩka ona ĩmwe mbĩtĩka iria ikorwo igĩthakĩrwo kũrĩa Kirinyaga Central o ũndũ ũmwe na kũrĩa Mwea. Kaunti ya Kirinyaga no irathire na mbere na guthitimũra na thĩinĩ wa ibaro itiganĩte na thĩinĩ wa kĩbaro gĩa kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Timu ya Gatuto FC nĩ ĩrakorwo ĩkĩmandũra timu ya Kĩangungu na mbao 2-1 huku nayo timu ya Kĩanjege FC ĩkĩambũrwo mbao 3-1 nĩ timu ya Ngaro FC. Chaplin na timu ya Mukindo ĩrakorwo igĩthiĩ kĩbũgũ gwa kĩbũgũ huku nayo timu ya Kĩaga ĩrakorwo ĩkĩingatithia timu ya Kĩrĩmunge na mbao 5-2. Mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa Kĩaga yambagĩrĩria mũbira ũyũ tene. Ona tumia kũu tũrĩaga ranjio kũu tumaga mũciĩ twarĩkia kanitha tũgoka kũu arĩa mumaga thaa 2 magoka thaa 4 ũguo kũringanithia arĩa kanitha rĩrĩa rĩathire koguo na ranji tũrĩaga kũu kĩbaro nĩ kũrĩtie nginya biathara ngĩtie tiriba icio nĩ free na timu nyonaga timu ciothe ciarĩkia gũthaka igũragĩrwo nginya maĩ koguo na kene makeni. Na kujethana kũrĩa mato Antonio Panabiri tatu anaichapa tena kule potelea. Na gũkũ nĩ kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kĩarũkũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa ligi ĩrĩa yũĩkaine ta Honorable Mary Maingi tournament ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Timu ya Nyangate Bonda Bonda na timu ya Mũrindũko nĩ cirakorwo ikĩonania cia mbere kũrĩa timu ya Mũrindũko Bonda Bonda ĩrakorwo ĩkĩambũrania timu ya Nyangate Bonda Bonda na mbao gwa kĩbũgũ. Timu ya Gathigiri Bonda Bonda nayo nĩ ĩrakorwo ĩgĩtandĩka timu ya Tevere Bonda Bonda na mbao 2-1. Nyangate Legend ĩrakorwo ĩgĩtandĩka mbao 1 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Mũrindũko Legend. Nayo timu ya Tevere Legend ĩrakorwo ĩgĩteng'eria timu ya Gathigiri Legend na penalty 5-3. David Mũrĩithi mete wadino ya Tevere no gwitũ nĩ Red Soil kenera muthenya wa mũthĩ tondu timu yakwa nĩ yacinda muthenya wa mũthĩ niĩ nĩ coach wao. Aha marĩtwa makwa nĩ Maina Kadadi kuma itũra rĩa Mũrubara tũndĩ ha Kĩarũkũngũ primary ngĩrorera mũbira tũkoretwo tũgĩthiĩ mĩbira mĩingĩ ya mbeũ njĩthĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ mĩbira ya atumia no mũthĩ twĩ mĩbira ya andũ athuri wazee na andũ a boda boda na ligi ĩno yathira atũrehere ĩngĩ tondũ tũtiganĩtie nĩtũkorwo tũkona fani nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩharo. Inooro FM thako-inĩ kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tukiuma Kirinyaga turakuo nĩ ikari rĩa ng'ombe ho nginya Gĩthũngũri Kiambu kũrĩa mbĩtĩka cia FKF Gĩthũngũri sub county iranyitĩte ta cai wa macani na timu ya Gĩthima na timu ya Kamba arĩa matongoretie thĩinĩ wa group A ũndũ ũmwe na B makĩambata ngathĩ nginya mbĩtĩka-inĩ cia FKF Kiambu County League kĩmera gĩũkĩte na ũndũ ũmwe gũthaka thĩinĩ wa final ya kũmenya nũ mũhotani wa ligi ĩyo. Kainde Karĩa Sugu wa Mwanĩki kuma Karati na Nyandũma aranjĩ na Kita Mayo ĩrĩa ĩtathakĩte ngucanio ĩmwe ta ici ingĩ rĩu ĩna nguo njerũ
njeru o ndumwe na iratu njeru cia guthaka thiini wa County League no nginya mathake ngucanio ya gwetha tigiti ucio riria magacemania na namba 2 wa Pool B haria kana ĩrĩa ĩrarũĩrwo nĩ timu ya Karatina United, Brotherhood, Gewa o ndumwe na timu ya Genia. Thiini wa ngucanio iria irakorirwo igithakwo mũthia-inĩ wa kiumia, timu ya Gĩthima ĩrathucire mũtwe wa timu ya Thũita ũragamba ta Kĩnyagĩ Ũcũrũ na ngũrigĩrwa Kĩbũgũ. Kamba ĩrandungagia timu ya Gewa ta mathugumo ma ngũkũ na ngũrĩmo gwa Kĩbũgũ, gũkũ timu ya Genia ĩrathekaga ĩkono ngura ya rũnyeni rwa Jumamothi nĩ kũrumia timu ya Kĩgumo na ngũrĩmo gwa Kĩbũgũ. Kaindĩ na karĩa timu ya Karatina na timu ya Gathiro-inĩ maromanĩirie ciongo na kuma draw ya ngũru ĩmwe kwa ĩmwe. Na maũndũ ya rũĩ-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Irikanaga mwenge wananduria ngoro itutana kinya kwendana naneke wonaga remwe ntukaga na ngoma ciakwa wanduta igotingekera wandere irio ngaikianja icece kungai na mania nganja gogota mukubo ikine mwere agatagwo itushukuru noti baby ora monako ibeka bururi naririkana hĩndĩ ĩmwe tũtona tũnini ciko tũnarata kwa rũĩ-inĩ magĩthamĩra mĩtaga narithoni gwĩtũ irĩtu ndaikareta kanyaki-inĩ nawe na kazini ciaku mũgĩka na mĩtũngi ndatũrĩtwo mũno ciko mũikara thĩ kwĩrorera mwona magĩcanjamũka mũno ũrĩa mareka wega mametaga na marĩtwa nyeki nĩngĩrutia nditi ndarogire kuota kĩũrai atĩ nĩguo ngũgũcirĩrie ndathiaga kanitha ĩmwe agemetio na kĩbiro nawe wathiaga ĩngĩ yairigĩtwo na Kayabau tukiwakũrũkia mwaka gwitũ gũtiarĩ na kĩaca tũkire na ruci wanyui ndingĩrũgia mwaka toro ndagũcaririe na maitho ngĩkwaga na ndũkũingĩha hakinya na yuthi kũina ngĩkũna raini ya mbere ũrĩ mũrigainie nake ngaye hinya tendiaririe mũrekio kĩhoya rwĩmbo ũkĩmwĩta mũine nake esochocha yemũira mũhunjia wanyu arugama oigire mokane mwerũ tũgeithia ũrĩa twarigainie nũrĩ kũhota mwagi aiguire kĩzunguzungu baibũ yarĩ mokongete ndona ũrĩa we wahuririo ĩno kĩhigo jaketi-inĩ wamũrũmirie na moko mũkĩnja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkũrindu ngĩkĩmũnengera guoko na ndiamenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre ona maitĩ nĩmũira ithuĩ tũrĩ nawe ciko tũikaranĩtie metha ĩmwe we mwena ũrĩa ũngĩnani ũyũ ũkĩnjarĩria ngakira wĩrorire tu na maitho nĩ maingĩ ndirikanaga maingĩ wananduria ngoro tũtanakinya kwendana na nĩkĩ wonaga rĩmwe njũkaga na ngoma ciakwa wanduta igotingekĩra wandere irio ngaikianja icece kungai na mania nganja gũgũta mũkũbo ikine mwĩre agatagwo itushukuru noti baby mũhunjia wanyu arugama oigire mokane mwerũ tũgeithia ũrĩa twarigainie nũrĩ kũhota mwagi aiguire kĩzunguzungu baibũ yarĩ mokongete ndona ũrĩa we wahuririo ĩno kĩhigo jaketi-inĩ wamũrũmirie na moko mũkĩnja kũrĩranĩra natukanĩirwo makĩria ndona ũrĩa twariganĩtie ũyũ nake mũkũrindu ngĩkĩmũnengera guoko na ndiamenyete nĩ ũrĩkũ anjĩrire njiganĩre Sarafina Nena
ni mundu witagwo Salim Young rũbũrĩtagwo cikurera kwamba gũcoka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Avenues, na Avenues nĩ makuhete mweke wa gũkorwo ũgĩkĩra biacara yaku mbeca na ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩra customers aku ũtarĩ na mathĩna oro na hanini. Ndũmĩrĩri ĩno nĩyo njega tũrakwarĩria rũcinĩ mũthikĩrĩria, no nyende gũkũririkania atĩ angĩkorwo wendagĩria arĩmi fertilizer kana hihi ũkoragwo ũkĩruta biacara ya kwendia fertilizer, angĩkorwo ũkoragwo na agrovet, angĩkorwo wendagĩria kana wendagĩria ndũ iria na kwitukira ATM no ũkorwo na ATM ĩmwe igĩrĩ ithatũ, angĩkorwo nĩ ũkoragwo ũkĩendia mbegũ na maũndũ mangĩ ta macio, wĩ mũhũri wa biacara wĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na Laikipia, no wende biacara yaku ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩtegũkwama handũ, stoko ndĩgathire, customers matigathiĩ, wĩna Avenues nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩona mbeca kuma ciringi 200,000 nginya ciringi 6,000,000. Mbeca ici iroka kũrĩ we angĩkorwo nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩnyita njĩra ĩno, na njĩra nĩ we no mũthikĩrĩria, no nyende gũkũririkania ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Namba nĩ we no mahũrĩre oro rĩu, no mere nĩ ndakwĩra ũmahũrĩre. Namba nĩ 0780 93 1383. Okay, jokere rĩngĩ 0780 93 1383. Nĩ tondũ wa kwenda gũkorwo kĩamba kũrĩha customers arĩa ũrutagĩra wĩra kana andũ arĩa ũgũragĩra kĩndũ, wĩna mbeca ici cia kuma kwa Avenues, wĩ mũrũmbũiye, stoko ndĩgathire, customers matigathiĩ, ndũgakorwo wĩna mbeca ikwamĩte, we mũthikĩrĩria wĩna Avenues nĩ wega wĩ Nyeri County na Laikipia ũhote gũkorwo ũkĩaria na Avenues nĩgetha magũthondeke. Namba nĩ 0780 93 1383, 0780 93 1383. Ĩyo nĩyo namba ya Avenues, ta mahũrĩre no wandĩke ĩno ĩngĩ, ĩno nĩ ya kũhihinya *789 *89#. Jokere rĩngĩ *789 *89#. Ĩyo nĩyo namba yao mũthikĩrĩria, na harĩ ĩngĩ tũkoragwo tũgĩkwĩra warie nao mahinda mothe nĩgetha hote gũkorwo ũkĩbacĩrĩra maũndũ megiĩ biacara yaku. Ririkana ikinya nĩ rĩrĩ rĩhũthũ mũno rĩa gũkorwo ũkĩruta biacara ũtarĩ na problem kana ũtarĩ na thĩna oro na hanini, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke wĩra wambĩrĩrie na ũrutĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana atĩ mũhũri wothe wa biacara ahũraga biacara kũringana na harĩa angĩkorwo arĩ, na abataraga mbia, na mbia ici abataraga nĩ kũmũteithĩrĩria gũkorwo agĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ndagĩka ici 10 na kĩndũ Wanja Asali, mtoto wa Kiambu. Itoga sia kwa sia mawega company
Bas ruboro wa mudo gwitwo Wanja Sali na kurigana na direct area yumirite egia abunge gukorwo matekuoneka kuri abunge no gwire abunge aria mathuragwo icigo-ini cia obunge makoragwo mari abunge 290 tugacoka tukamongerera atumia megukinya 147 tugacoka tukamongerera mbeu njithi tukamongerera andu aria mari na mawathe na andu acio othe magoka kindu gigukinya 349 nio tukoragwo twi nao ugithie kuria bunge-ini ya Senate ni andu aria mathuritwo 47 atumia 16 kuma ciama-ini ameba eri magikirugamirira mbeu njithi ameba eri magikorwo makirugamirira andu aria mena mawathe na niguo ikoragwo na mundu mwitagwo ex officio ucio niwe twitaga speaker otore kwina ex officio kuria thiini wa bunge ya iciriro ucio tumwitaga speaker wa gikaro kia bunge akoragwo ari ex officio member ucio kana uguo niguo kuri hindi ria abunge marega gugithie guikia kura ukarigwo ni kumarari na tondu riu ni twarikiriria maundu macio reka tumakinyie hau na kuringana na watho wa Kenya ni kuri ugithie haria article 97 ni guthoma horo wigi membership of the National Assembly Kenya law ni ukuhota gukorwo githoma na wigu ria bunge itu ikoragwe hana karibu sana. Yes. Simeoni kwarotia ni kwega muno na gwi thayu acio tutigire ni tukundiru nao acio matathia kuria twa mathurire maikarage ri umuthi ni megututariria kuria marutaga marari ku rindiria turabatara kurugamirirwo weekend ona tio kama matangia gikoruo maria sagure twirugamagirire twika naguo gutingihoteka tondu tariu kuria kwa nyu Jabini ri kuu ni gicigo kia ubunge gia Kinangofu mutingithinyu othe bunge no nginya mutwethere mundu umwe tariu kuria gwitu gikoyo tutingithi ithuothe tariu kuria Embu matingithi othe majere gwetagwo ni Nyaka Kano ni Kiura kuria gwa Kiura matingithi othe tuma mundu umwe riu na guko kwaya gwetagwo Kiambu Lari constituency matingithi Nyanduma ward riu ni megwitwira kuria makao magithire turabatara maturugamirire tondu gutirugamanagirirwo hindi ciothe mundu abatara gukorwo kuo muthenya umwe wa guikia ku kura mundu no ikia online asha information ifatara lazima na nikuri maikagi ona direct cia fatari ni witikiritio uke na Zoom no korwo we in full legal etagwo legalia korwo wikirite nguire mundu atafatari ndikanaga ende mo speaker wa mundu gwitwo senator wa Nyeri akirwo akorwo properly dressed ona ngoragia nyodo wa Dede Nyoro na kandarari kuo na mutige riri na mutige inywe mutige guthie tige kuongerera mwaki kuria atari aca no no Dede utarari ku aca ni kuria ora wa Dede Nyoro no ngada hetirie mundu ginya wake haru ndumuhetirie niguo ndirada kuria atiri no Dede kurana na andu 186 matirari kuo ithio turona murona omwe one the individual person oguo yes thina tutarira turehira ari kuo yarathiete angako no ni wira wa mubunge by the way mubunge waku gukurugamirira na gutwara interest ciaku kuria county ri ni mubunge wa member of county assembly MCA gukurugamirira nginya ndagika ya muico athondeke mawatho akurepresent na orie akekedu gitagwo oversight anu kwa matigwika uguo wira wa no gukiurari hindi kwina direct cia fatari nikiha muno. Anyway, karibuni sana. Otherwise, happy birthday. Once naona kana ni yagotuanga huyu. Ndio arekadia nayo. Ni akata. Kana ni yagotuanga huyu birthday yo. Ora kafongia kirokire guko hutia mundu munene. We. Ndio birthday ya kambosi. Ora buru waku gutuika. Mundu gutuika gutuikaga. Ni birthday yake. Gweciria Nyui. Ate birthday yako ni agotua. Mwenye gwakinya miaka yo mundu arakinyia ri. Ni ura kunyihia gacukari kidogo. Unakorekeire? Onyihia gacukari, onyihia kahui. Mazoezi kidogo. Mazoezi urekera kenda. Ate birthday ni acha kama. Ina utuaga kidogo.
Ana te Wednesday. Hamurora ri. Eno ni Thursday pio. Arutite wira Monday, Tuesday, Wednesday. Thursday. TBT. Nĩkĩendaga gũkũhe rũtha rĩmwe tondũ nĩmbenyaga. No kinyue tũmaĩ ũguo ka glucose kĩndũ kido no ndakora umia kĩo twakinya rĩ. Sukari ũronaga ũgĩkĩra mũingĩ atĩ ũgekĩra tũciko tũtano. Rĩu nĩ twĩrĩ. Reduce. Ũcoke wĩkĩra nguo cia heho. Andũ akũrũ nĩmanyitwo nĩ homa. Reduce. Everything in moderation. Kira ni Ega sukari wakwa Ezia kĩmenya ũrĩa wĩkĩte weekend. Ezia kwĩroka thĩ handũ kwambatĩra. Sukari wakwa wĩthĩ. Nĩ maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩkĩte. Tiga no marĩa no nginya ingĩoka. Nĩ ũru by the way gũka wĩra ũguo. Atĩ tondũ atĩ no nginya ũngĩoka. Nĩ ũru mũno. Ndũkanoke wĩra ũguo. Anyway, karibu sana team Thiririka arĩ thaa 4 rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aigithia 6 nĩ marĩkĩtie kũheo marũa ma gũkomborithio mĩgũnda ya thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 99 kũrĩa mwena wa Murang'a. Rungu rwa mũbango ũcio megũkomborithio ĩka 500 kũrĩa mwena wa Makenji Kandara kũrĩa merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria iganda nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata ũroiga iganda cia gũthondeka ndawa cia ũrĩmi hamwe na ũthuthuria wa maũndũ megiĩ ũrigitani na nginyagia ithĩnjĩro nĩ imwe ciĩrĩgĩrĩirwo gwakwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a niwe Joseph Wachira. Thutha wa kĩgomano kĩnene kĩrĩa gĩatabanirio nĩ kaunti ya Murang'a mwaka ũmwe mũthiru gĩa kũgucĩrĩria igithia gwaka iganda thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 500 harĩ ĩka 1,300 iria cianengeranirwo kũrĩ thirikari ĩno ya Murang'a kuma kũrĩ mũgũnda wa Del Monte. Rĩu gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ atongoretie thirikari yake kũnengera igithia 6 marũa ma kwanjia gwaka iganda thutha wao kũrĩha. Haha gavana Kang'ata akiuga ona igithia angĩ merekeire kũrĩha kũrĩa gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ĩka icio 500 nĩkĩo kĩrĩkĩtie kuona igithia. Mbere-inĩ twamerĩte makaheo lease ya mĩaka 3 twathi National Lands Commission ikĩrega igĩtũre no maheire ya mwaka 99. Iyo nĩ benefit nene kũrĩ andũ arĩa mona chance iyo. Our vision nĩ Thika ithame Thika yuka Murang'a. That's our vision. Nairobi CBD ũngĩrora iko hau nĩ handũ hena ĩka 500 kĩimagine ithuĩ tũna mũgũnda ũrĩa ũkũhũthĩka tuge nĩ 500 kana 4. Gũkinyĩria rĩu kũringana na gavana Kang'ata, thirikari ya Murang'a nĩ yũnganĩtie ciringi mirioni 240 kumana na marĩhi marĩa marĩhĩtwo nĩ igithia aya iria arauga igũthinga mathenya ngũrani thirikari-inĩ. He kĩrĩko tũrarĩkanĩire na aruti a wĩra arĩa mathomithagia natharĩ no mũhaka twethe mbeca icio nĩgetha tũhingie ũguo tũramapromisire tu. Kwĩna aruti a wĩra arĩa twĩtaga interns arĩa maikarĩte mwaka ũmwe kana 2 arĩa twenda rĩu transit maingĩre thĩinĩ wa regular employment na no mwaka nao makonsido. Hamwe na iganda iria iratanywo gwakwo nĩ cia ndawa cia andũ na cia kũhuhĩrĩria, kũhiha maguta, iganda cia nyama gatagatĩ kaingĩ, aigithia aya magĩtarĩria matanya mao. Tũroka Murang'a mĩena 3 tondũ nĩ tũgũka mwena wa mbegũ kũrĩa tũreka breeding ya new varieties ya seeds. O hau twina research tureka ya seeds cia sunflower nigetha tuhote gukorwo tugiplace our own sunflower oil. Kuiga kiganda twike value addition nigetha at least ni go proper nyamu ino itu kuma ringi tani 5 nginya 10 nginya ringi tani 20 maybe in a certain period of time. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Tuingire oteti-inĩ na kiama kana atongoria kiama kia DCP kuria Laikipia nĩ mamũkĩrĩte atongoria kĩhĩri matura arĩa marathamire kiama kia Jubilee maramũkĩrirwo nĩ abitha mũnene wa DCP Hezron Obaga na mwandĩki mũnene wa thirikari ya Laikipia Koinange wa Ahome makĩranĩra gũtheremia ngumo yakĩo matũra-inĩ torĩa rĩu tũramenyithio nĩ Peter Mwangi. Kiama kia DCP nĩ kĩgethete kĩhĩri kĩa atongoria a matũra kuma mwena ũcio wa Laikipia arĩa mathamĩire kĩama-inĩ kĩu. Amemba aya manyitĩtwo ũgeni nĩ mwandĩki mũnene thirikari-inĩ ya kaunti ya Laikipia Koinange wa Wahome marĩ na abitha mũnene wa kiama kia DCP Hezron Obaga marĩ mwena wa Rumuruti. Nĩ mũthenya mũnene mũno harĩ ithuĩ ta ikaria gũkũ na ona ta arũmĩrĩri a kiama kia DCP nĩ twahota kwamũkĩra andũ makĩria maigana rĩmwe arĩa tũtararĩ nao thĩinĩ wa kiama gitu na andũ aya maumĩte kona ciothe cia Laikipia harĩ wodi 15 na nĩ twahota kũgĩa na gĩikaro kĩa mũthenya mũgima nao gũkũ na nĩ twacira na nĩ twaiguana na nĩ twarĩkanĩra rĩu kumanagia na ũmũthĩ nĩ majoini kiama kia DCP. Na rĩu tũrĩ thabarĩ ĩmwe na tũrĩ ngari ĩmwe tuthiĩ kona ciothe cia Laikipia ũrĩa tutahotete gũkinyĩra tumukinyĩre. Nimekuja kuhakikisha kupokea hawa wafuasi wenye wamejiunga na chama chetu cha DCP. Tunawakaribisha sana na kuwaashua sisi kama chama tutafanya nominations yenye itakuwa fair, free and fair nominations like we did in Ol Karau. Twauga tunyitane na DCP party umuthi turakoretwo tutakomenya mwena uria turi na twonete mutongoria witu Koinange wa Ahome tugite umuthi niwe tuguthie na mbere na gu support tukuhingura ituri ciothe cia Laikipia tuone ni twendia candidate witu o tugipromote nginya thayu. Laikipia ni county ya makabila mothe na kwoguo tukunyitana othe tuthirukiaragia undu umwe. Tumeingia kwa hiyo gari na tutakuwa kwa hiyo gari mpaka mwisho. Tunaona hiyo gari ndio itatufikisha huko mwisho. Safari tumeanza na sisi tukiwa wafugaji pia tunataka sehemu ya hiyo serikali kwa sababu tunaona ndio inaenda kuunda serikali. Atongoria ya mugite mehothete mwiri na thakame gutigira kiama kia DCP ni kiagia mĩritũri-inĩ ciothe cia bũrũri mwerekereinie wa gĩthurano kĩnene kia mwaka ũkĩte wa 2027. Kahinda-inĩ rĩo kau Koinange ni eranĩire matanya make ma kũhũranĩra gĩturwa kia gavana wona gĩthurano kĩnene gĩa kuhĩrĩria. Kumanagia na haha guthie na mbere ithuothe ni twatonya nyumba ĩmwe na tuguthi barabara ĩmwe tuhakikisha ati 2027 giti kia gavana ni kionekana kiama kia DCP na Koinange wa Ahome. Asante. We are a new party, tumekaa mwaka mmoja so far na mahali tunaelekea tunaashua supporters wetu na all our aspirants. Sisi tutafanya nomination kwa kila kiti kutoka governor mpaka chini ya MCA. Zote tutafanya nomination na hatuna mtu yoyote ati anaweza sema kuna ticket ya DCP. Girifate Inoro FM kuma Rumuruti county ya Laikipia, Jetagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi. Riboti ĩyo nĩ gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.